nikio kirajera ate marero gendo-ini matiakomenyaga matiagotaũkirwo no rĩrĩa marĩire mũgate makĩgĩa na ũhoro wa gũgũtaũkwo nĩtwĩrirĩirie tũkĩrĩa mũgate wa kiugo gĩaku tũgĩe na ũtheri wa mwanya wĩini wagĩire nduma rekĩo gĩa ũtheri ũtungata wagĩire nduma rekĩo gĩa na ũtheri ramashakarabaganda rikamaganda rababazia ramashakarabaganda rabozia rikamaganda rababazika rabaganda. My Father, my Father, my Father and my God, have your way, have your way, my Master. Otugata twanaruta gũkagĩa na mũtararĩko ũtarĩ mwega mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke kũgĩe na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kama vile ulivyosema let there be light. Oh Ramashakarabaganda in our ministry, Jehovah God, let there be light, let there be light. Ramashakarabaganda mũndũ ũtarĩ wemenya ũtungata-inĩ wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Number 4 symbolic, the light in our lives. Let there be light, let there be light, let there be light in each and every person who will enter in this gate. Let there be light. Ramashakarabaganda kama vile tunavyoingia ndani ya hekalu hii, ndani ya malango haya, wacha kuwe na mwangaza ndani ya maisha yetu. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuondole ukawaida, tuondole mahali ya ukawaida, tuondole na ututenganishe na hali ya mazoea katika jina la Yesu Kristo. Rikamaganda rababazia rimaganda rabashakarabaganda rababazika rikamaganda rabamazia ribaganda. My Father, my Father, my Father and my God, ninatangaza mchana wa leo, ninatangaza mchana wa leo, ninatangaza mchana wa leo kwenye ibada ya mchana wa leo, hata kanisa la online ninawatangazia mwangaza ndani ya maisha yao, mwangaza ndani ya maisha yao, mwangaza ndani ya maisha yao. Ninatangaza mwangaza ndani ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Rabashakarabaganda rikamaganda rababazia rimaganda. My Father and my God, reke wĩiniũre ino ũtuĩke wa kũhingũra meciria maitũ, reke ihoya rĩrĩhoywo rĩtuĩke rĩa kũhingũra matũ maitũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ithaithana rĩrĩthaithanwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, reke rĩrehe ngũrani, reke rĩrehe ngũrani, reke rĩrehe ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩgongona na mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha ndakũhoya mũtũũra muona mwene hinya ũtungata ũrĩ rũgamio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, reke ũrehe ngũrani, reke ũrehe ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rikamaganda rababazia ribaganda. My Father, my Father, my Father and my God, Rabashakarabaganda rikamaganda rababazia rimashakarabaganda. My God, my God, kũngĩkinyanĩra twanathaithana rĩera riumĩte igũrũ rĩtũmĩire, reke mũthenya wa ũmũthĩ igongona tũrĩrĩruta Ramakanda rababazaya rikamaganda ribashakamaganda ũtungata tũrĩrũgamia, reke ũrehe ngũrani, reke ũrehe tofauti thĩinĩ ũrĩ inũa. Ndagũthaitha kĩgongona reke ũrehe tofauti in the mighty name of Jesus Christ. Ihoya tũrĩrũgamia, reke rĩrehe ngũrani. Oi mũthamaki wa thamaki, tunaomba na tunaomba
reke tugiguthaitha na tugikuhoya kuweko na utofauti ndani ya ibada ya mchana wa leo, kuweko na utofauti ndani ya ibada ya mchana wa leo. Rima shakara baganda rika maganda rababazaya. Roho ya tukoihorio ni roho wako, roho ya tukoihorio ni tha ciaku, roho ya tukoihorererwo ni wega waku muthamaki, roho ya kuihorererwo ni utugi waku mwathani, roho ya kuihorererwo rika maganda rabashakara baganda. My God and my Father, this is our prayer this morning. Roshidirwa muthenya wa umuthi, unapowainua wengine, unapowakumbuka wengine, unapobadilisha hatima za watu wengine, tunaomba Baba yangu usitupite mchana wa leo. In the mighty name of Jesus, Ramashakarabaganda, tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika Roho wako Mtakatifu. In the mighty name of Jesus, Rikamaganda, Rikamashandara babasaya. Oh my God and my Father, my God and my Father, the main purpose ya wewe kufanya siku ya nne kukawa na utofauti wa usiku na mchana ilikuwa ni zaidi, Mfalme. You divided the day from the night and on other, in the mighty name of Jesus. Oh my Father, may you divide everything that have been hindering us to achieve our purpose. May you divide it, tutenganisha Baba yangu na kile ambacho kinazuilia tukafika kwenye hatima zetu. Tutenganishe Baba yangu na kile ambacho kinazuilia tukafika kwenye baraka zetu. Tutenganishe Bwana wa mabwana na kile ambacho kinazuilia tukapokea baraka zilizo zetu mchana wa leo. Tuambie Baba yangu mchana wa leo mpendwa, akutenganishe na chochote kile ambacho kinazuilia ukafika kwenye hatima za baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Simwambie ni tamaa na shauku la moyo wangu nikafika kwenye hatima ya baraka zangu. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kile ambacho kimenizuilia kwa muda mrefu Bwana wa mabwana kufika kwenye baraka zangu mchana wa leo, kama vile unavyotuambia ya kwamba Baba yangu na Mungu wangu, in the book of Genesis chapter number 1 and verse number 14, niwe watwira atiriri Mwathani ati nigwakinyire rita ukiuga nikugie motheri, ndaguthaitha mutura muoyo twina mbaine ya kana Mwathani aria kiugo kimwe na miturire itu nigucenjia toria muthenya wa kana waririe ukiuga nikugie na utheri. Nduthaithe Ngai umwire muthenya wa umuthi twina mbaine ya kana ya mweri wa kana, tumwire ndaguthaitha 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 aria kiugo kimwe Mwathani na muturire wakwa ni uricenjia. Tumwire wĩini-inĩ wa umuthi aria kiugo kimwe wĩini ucenjie. Tumwire ihoya-inĩ rĩa umuthi o ta ũrĩa aririe kĩramba-inĩ ya kana mũthenya-inĩ wa kana akiuga nĩ kũgĩe na ũtheri. Tumwire arie kiugo kimwe na kĩrĩa kĩanagirĩrĩria ũkinye kĩrathimo-inĩ gĩaku.
Ngai witũ nĩ arĩ gĩthekia. O Ramashakabaganda. Thaitha Ngai waku, thaitha Ngai waku. Rumwĩre, this is my prayer, this is my desire. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa. Aria kiugo kĩmwe Mũthamaki, na ũtungata wakwa nĩ ũgũcenjia. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, na ũtungata wakwa nĩ ũgũcenjia. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, na ũtungata wakwa nĩ ũgũcenjia. Ũtungata wakwa nĩ ũgũcenjia. Na ũtungata wa ngoro yakwa nĩ ũgũcenjia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya. O ta ũrĩa ũraririe thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1:14, ũrauga nĩ kũgĩe motheri. Haria kiugo kĩmwe atĩ matu-inĩ igũrũ na nanagia mũthenya na ũtukũ. Ũguo noguo ndahoya ona mũthenya wa ũmũthĩ. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, wĩini witũ ũcenjie. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, ihoya ritũ rĩcenjie. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, ũtungata wa ũmũthĩ ũcenjie na ũgarũrũke. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, kĩrĩa gĩothe ũtũnengereirie na kĩrĩa ũtwĩhokeire getha gĩcenjie na kĩgarũrũke. Ndagũthaitha tuarie kiugo kĩmwe, ndagũthaitha warie kiugo kĩmwe. Ndũmwĩre akarie kiugo kĩmwe nĩgetha akũhũthĩre wĩini-inĩ. Ndũmwĩre arie kiugo kĩmwe arocenjie wĩira wa ngoro yaku. We ũkire ngoro inamĩte, we ũtũire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, we wĩthabĩia online kana wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũmwĩre ndagũthaitha tu Mwathani, haria kiugo kĩmwe Jehova. Ndagũthaitha, ndagũthaitha warie kiugo kĩmwe Mwathani. Ndagũthaitha, ndagũthaitha warie kiugo kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ getha ũtungata wa ngoro yakwa ũcenjie na ũgarũrũke. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, niĩ itarĩ ndathioma na nĩ ngũgĩa na ũhoro wa gũthioma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my God and my Father. Haria kiugo kĩmwe Mwathani, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ arĩ na rĩ ithe witũ atĩ ilifika wakati mmoja in the beautiful gate, ndani ya malango mazuri, Mungu wetu alipokuwa akitembea ili aingie kwenye mji fulani, akapatana na mama mmoja aliyekuwa mama mjane na mtoto wake aliyekuwa ni mtoto pekee, alikuwa amekwisha fariki. Mama aliyejawa na machozi, mama aliyejawa na huzuni, mama matumaini yake alikuwa ameisha. Alipokutana na Mungu wetu Rabashakarabagana, akiaria kiugo kĩmwe, maithori ma mũtumia magĩthira. Tũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, haria kiugo kĩmwe mũtũrĩre waku nĩ ũrĩcenjia. Ndũmwĩre ndagũthaitha, ndagũthaitha warie kiugo kĩmwe in this morning devotion, na ũtungata wa ngoro yakwa nĩ ũgũcenjia. Ndagũthaitha tu Mwathani, ti gũgwatha ndĩragwatha, no nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha nĩgetha wĩini waku ũcenjie. Ndanaina na ũkawaita, ndanakũhoya na ũkawaita, o ta ũrĩa ũratũnganire na mũtumia ũyũ ũrorĩtwo nĩ mwĩhoko, na maita marĩa ũracemanirie nake ũrarũgamia maithori ma mũtumia ũyũ. Thengia gũkorwo umagarĩtio nĩ andũ aingĩ, othe gũtirĩ ũrahotete
kũgiria maithori ma ngoro yake, waneyohithania na andũ matirĩ macenjia mũtũũrĩre waku, wanenyitithania na arata na matiacenjirie ũtungata wa ngoro yaku, waneyohithania na arĩa na arata aku na matirĩ macenjia ũtungata wa ngoro yaku. Twĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, my desire and my prayer nĩ kuohithanio nawe, nĩ kuohithanio nawe. We mũcenjia wa mahinda, we mũgarũri wa mahinda, we Ngai ũgarũranagia the situation cia mũthemba wothe. Ndĩrirĩirie gũkuona, ndĩrirĩirie gũkũmenya, ndĩrirĩirie gũgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũmwĩre ũguo, ndũmwĩre ũguo rũciinĩ rũrũ, ndũmwĩre ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, ndũmwĩre merirĩria ma ngoro yakwa nĩ gũcemania nawe, nĩ gũcemania nawe, nĩ gũcemania nawe. Merirĩria na ihoya rĩa ngoro yakwa mũthamaki, nĩ gũcemania nawe, nĩ gũcemania nawe. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Erirĩirie Mwathani gũcemania nawe, gũcemania nawe. Oh my God, oh my Father. Rabashakabagana, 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 Rikamagana Rababazia. Mighty man of war, my desire and my prayer is to meet you, Jehovah, at the very point of our needs, Jehovah Father. Rabashakabagana, Rabashakabagana. Ate wacemania na hinya wa Ngai, no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai, no mũhaka ũcenjie. Wacemania na hinya wa Ngai, rĩera nĩrĩcenjagia. Wacemania na hinya wa Ngai, maithori makinyaga mũico. Wacemania na hinya wa Ngai, rwĩmbo nĩrũcenjagia. Wacemania na hinya wa Ngai, wĩira nĩũcenjagia. My God, my God, my Father, reke tũcemanie nawe, ruo rwitũ rũkinye mũthia. Twĩrirĩirie gũcemania nawe, maithori maitũ makinye mũthia Mwathani. Reke tũcemanie nawe, kĩeha gitũ gĩkinye mũthia. Oh, Rabashakarabaganda, Rabazakamaganda. Oh, imũthĩnjĩri ũrĩ hinya, wacemania na andũ aku, ona mena gĩko, we nĩ wamatheririe. That is our desire, that is our prayer. Oh, Ramashakabaganda, our desire and our prayer is to meet us, Jehovah God. Oh, Ramaganda Rabozaya, twĩrirĩirie tu Mwathani gũcemania nawe, twĩrirĩirie tu kĩgongona gũcemania nawe, twĩrirĩirie tu mũthamaki gũtũngana nawe. Oh, Ramashakaba, twanacemania na andũ na thĩna witũ ndwathirire. Twanacemania na andũ, maithori maitũ matiathirire. Torĩa mũtumia ũyũ ona athiũrũrũkĩirio nĩ andũ, no athiaga na mbere na kũrĩra. Ona kĩhingo-inĩ gĩthaka, she was at the beautiful gate, bado no arĩ na kĩeha. No ngoro mĩciĩ itũ nĩ mĩega, no ngoro-inĩ citũ irio na ruo, no ngoro mĩciĩ itũ nĩ mĩthaka. Oi mũthamaki, no thĩinĩ wa ngoro citũ no tũrarĩra, no ngoro iria itũ nĩ ega, no ithuĩ no tũracaya.
aciari aitũ nĩega no tũracaya oi mũthamaki no korwo twĩ itũũra-inĩ rĩrĩa rĩega o ta ũrĩa mũtumia ũyũ arĩ thĩinĩ wa the beautiful gate no gĩkuũ no kĩamũkorereire mũthamaki wa thamaki no ũkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa matũũra macio no tũracaya na tũkarĩra twĩ thĩinĩ wa matũũra mathaka no ruo no rũratũkorerera ciana citũ nĩ ithomete no itirĩ irona mawĩra oi athuri aitũ Mwathani kĩo nĩ marĩ na kĩo no matirĩ marona mawĩra ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ reke tũcemanie nawe airĩtu aitũ nĩ athaka na ihinda rĩa kũhika nĩ ikinyu no matirĩ marona athuri a kũmahikia kĩgongona kĩa matu-inĩ we mũhingũri wa njĩra atumia aitũ nĩ ahiku Mwathani no nda ciao itirĩ irahingũka we mũhingũri nĩwe ndĩrathaitha mabiacara maitũ nĩ mega ona nĩ tũcokete no tirona agũri we Ngai wathanagĩra andũ aku nĩwe ndĩrathaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ cemania na ithuĩ mũthamaki cemania na ithuĩ Mwathani cemania na ngoro citũ cemania na merirĩria ma ngoro citũ mũthamaki cemania na merirĩria ma ngoro citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ o ũrĩa kĩrakinyire rita ũrauga nĩ kũgĩa na ũtheri ndagũthaitha aria kiugo kĩmwe Mwathani mĩtũrĩre itũ nĩ gũcenjia ndagũthaitha aria kiugo kĩmwe Mwathani o ũrĩa mũthĩnjĩri ũrĩ hinya mũthenya wa kana ũrakĩire ũrauga nĩ kũgĩa na ũtheri nĩ kũgĩa na kĩrĩa gĩkwamũrania mũthenya na ũtukũ twanarumwo ihinda iraya twanorio Ngai witũ arĩkũ mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha aria kiugo kĩmwe nĩgetha kũgĩe ngũrani nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa tũthathayagia nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa twambararagia nĩgetha kũmenyekane Ngai ũrĩa tũtũgagĩria Numwele tualie kiugo kĩmwe sumwambie tuanane jambo moja na mũrimũ nĩ ũthiraga numwele alie kiugo kĩmwe no tungata nĩ ũcenjagia numwele alie kiugo kĩmwe na wĩini nĩ ũcenjagia numwele alie kiugo kĩmwe Hora mashakara baganda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩrandirikania na gĩkanjĩra ũwega atĩ nĩ gwakĩire mũthenya ramashakara baganda mũndũ woĩkaine na kũrĩithia mũndũ woĩkaine na gũtũra rũru mũndũ woĩkaine harĩ kwa batha-inũ no kũrĩithia ararĩithia igũgĩkia mũthenya ũmwe o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo harĩ we Moses rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩcemania na Ngai ndũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩakwa mũthamaki wa thamaki o ũrĩa Musa aracemanirie na kĩhinga gĩkĩhĩa garũra mũtũrĩre wakwa garũra ũtungata wakwa garũra wĩira wakwa garũra rwĩmbo rwakwa garũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩrirĩirie mũthamaki ramashakara rabosaya rikamaganda rababazikara maganda my Father, my God, my Father,
My Father, my Father. Ramashakarabaganda Rumura Deria Modena Wambo Kehega Kerea Keheaga Regadoga Shechia Motorera wa Musa Reka Kehea Modena Wambo Gedoga Reo Tugata Wako Gedoga Reveira Wakora Yako Gedoga Remotora Muaya Kereave Kereta Delia Wakora Yako Ramashakarabaganda Rikama Maganda Rababasaya Rima Shakarabaganda Rika Maganda Rababasia. My Father, my God, my Father, my God. Oh, Imodenya wa Umode, my desire and my prayer. Ariakiwa kemwa mwadhani kehiga keriorenda kehea negenda negeta ukona nekemenya motorera wako shajia mwadhani Ramashakarabaganda Rikamaganda Rababasaya. My Father, my Father, Rimashakarabaganda Danetogoria Danagaria Kueroera Danagaria Kueareria Danagaria Kigogona Kiamatuine Kueadara Jiramodamaki No Modenya Waomode Rediria Yoyareako Heridia Gotogorio Neva Heridia Koroero Neva Heridia Comenero Neva Heridia Cogitero Neva Heridia Coredio Neva. Nitoloweka imodheba moya nitoa godada ya mwadhani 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 nitoloweka imodheba Nitoloweka iwa mwanya Nitoloweka iwe kala maudo manene Nitoloweka iwe kala maudo mamagegania Roshinero wa modenya wa ombode Udhamaki wa dhamaki Musa ni agirashe manilia na kehiga Na agego geta uko Maitho make mahige kete Ni agironire kendo kirahea Na agego tauko Ni agira iwirio kiaria Tondu arari na mato no age kunyita na gutaukwo niwe hoi nduthaithanirira ngoro yaku wire Ngai muthenya wa umuthi wiririirie muthinjiri uri hinya akuhingure the inner eyes and the inner ears thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wire hingura mato makwa mana thiini wire hingura mato makwa na maitho makwa mana thiini wire hingura mwathani mato makwa mana thiini hingura wira wakwa na thiini nitoloweka imuthemba mwega hingura rwimbo rwakorwo na thiini wa ritwa ria Yesu Kristo no gukorwo wanarĩrio na ndũtaũkwo no gukorwo wanahunjĩrio na ndũmenye kĩrũmĩrĩrio ĩrarĩ yaku ndwĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndwĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya na ndagũthaitha ndahoya na ndagũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtungata wa ũmũthĩ ũgĩe na ngũrani mũthamaki reke wĩirwe mbaro wa ũmũthĩ rũgĩe na ngũrani reke ihoya rĩa ũmũthĩ ũnjarĩrie na mũgambo ũrĩa ndĩtaũkwo ũnjarĩrie na mũgambo ũrĩa ndĩnyita ũnjarĩrie na mũgambo ũrĩa ndĩnyita ũnjarĩrie na mũgambo ũrĩa ndĩrĩũtaũkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega na kĩ Ngai wa magegania nĩ twagũthathaiya nĩ twakũnenehia nĩ twagũtũgĩria wanaina nyĩmbo cia ũkawaida ndenda tu tũgĩe na ihinda rĩu hoi ndenda tu tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kwĩra Mwathani ndanaina nyĩmbo no korwo
korwo nĩ rwĩmbo rũtarĩ rwahutia mũndũ, no korwo nĩ rwĩmbo rũtarĩ rwahutia ngoro yaku, no korwo nĩ rwĩmbo rũtarĩ rwa kũhutia kana kũgucia presence yaku, ndagũthaitha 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 mũthamaki wa thamaki, harũrũkia rwĩmbo rumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa ngoro yakwa, mwĩre tu mũthaithe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩre no korwo wananjĩhokera platform, ũkanengereria microphone nĩgetha njarie kiugo gĩgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ, tokorwo kiugo kĩrĩa ndaririe gĩtiagarũrire meciria, gĩtiagarũrire mũtũrĩre, gĩtiagarũrire, ndiafulfillire the purpose ya kĩrĩa wanengereirie. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre tu because you are a God of a second chance, ndagũthaitha ihinda rĩa kerĩ, ndagũthaitha ihinda rĩa kerĩ, ndagũthaitha ihinda-inĩ rĩa kerĩ, ndanahũra kĩnanda nokorwo mũgambo ũcio wanexpecta ũgarũre meciria ma mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na kĩheo kĩraharũrũkirio thĩinĩ wa Daudi, mahinda marĩa aranyitaga kĩnanda agakĩhũra arũgamĩte mbere ya Saũlũ, kĩrĩa kĩra roho mũũru ũrĩa ũrambararĩte ũgatuĩka wa kũharũrũka, ũgatuĩka wa gũcoka thĩ. Ndĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, help me fulfill the purpose, the very purpose ya kĩrĩa ũnjĩhokeire, reke hingie kĩrĩa ũnengereirie, reke hingie kĩrĩa ũndathimĩire, reke hingie kĩrĩa ũnjĩhokeire mũthamaki. Hĩĩ na ihinda rĩu rĩa gũthaithanĩrĩra ngoro yaku. We are in that mood of morning devotion. We are in that mood of morning devotion. Tũtarĩ tũraingĩra kũinĩ-inĩ, ũhoro-inĩ wa kũina ũrĩa ũrĩtũtongoria na bata gũkũre thaithanĩrĩire, twĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa gwĩthaithanĩrĩra, twĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa we ũratũtongoria na ihoya, ũgĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra. Ndũrũgamie ihoya wĩ mbere ya Ngai, ndũrũgamie ihoya wĩ mbere ya Ngai, ndũmwĩre mũthamaki wa thamaki, moko maya mũthĩnjĩri ũrĩ hinya kĩmambararia mbere ya andũ aku, reke magucie uwepo wako, moko maya ngĩmaigĩrĩra thĩinĩ wa instrument iria ndĩhũra, reke marehe mũgambo mwega, reke magucĩrĩrie kĩndũ kĩu kĩega na gĩthaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rikamaganda rababasaya ramashakarabaganda. How many times Gayana kwĩhokera, oh the altar, wana fulfill the purpose ya kĩrĩa Ngai anakwĩhokera wĩke, wanahingia matanya ma kĩrĩa Ngai akwĩhokeire, nĩ wahingirie matanya ma kĩrĩa Ngai akwĩhokeire wĩke. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire in Genesis chapter number 1 and verse number 14, at the meaning of the number 4, mũthenya wa kana Ngai nĩ gũkĩa kũrakĩire, mũthenya-inĩ wa kana rauga nĩ kũgĩa na ũtheri. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũmwĩre no korwo ndanakorwo hĩndĩ wengĩ ndiahingirie matanya, ndiahingirie ũrĩa wendaga, ndiakinyanĩirie ũrĩa wendaga, no mũthenya wa ũmũthĩ aria kiugo kĩmwe Mwathani, and I will fulfill the desire and the main purpose ya kũnehe kĩgongona-inĩ. Don't take it for granted. Church, don't take it for granted. Yeigana mangĩendire kũroka but matirĩ mararoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, but you are there, you are there, you are here. Ndĩre Ngai mũtũũra muoyo, let me know the very main purpose ya we kũnjarahũra. Nĩ aigana mekwendaga kwarahũka na matinarahũka. Ngai arenda prepare the ground, ũharĩrĩrie the legal ground yake gũka kũrathimana. Tiga kwĩyenda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa gũthaithanĩrĩra, rĩa gũtheria kĩgongona gĩkĩ. Ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa gũthiũngũka
ũgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgĩtherithagia na ũgĩkĩamũraga ũkĩraga Mwathani Hallelujah, hinya wako in each and every corner of this altar. Ninanena nguvu zako, ninanena ukuu wako. Tembea kwenye madhabahu haya, tembea kwenye madhabahu haya. Tiga kwenda kaida na kwarahura ukiwihoere, kaida na kwarahura ukithaithanĩrĩra tu ngoro yako. Hallelujah, kĩrĩa Ngai arenda ũharĩrĩrie thiũngũka kĩgongona-inĩ ũgĩgĩtherithagia na thakame ya Jesu Kristo. Thiũngũka kĩgongona-inĩ ũgĩgĩtherithagia na thakame ya Jesu Kristo. Tangaza ukuu wa Mungu wetu, tangaza ushindi wa Mungu wetu, tangaza baraka za Mungu wetu, tangaza ira Mwathani muthenya wa ũmũthĩ ndatangatha kĩrathimo kona-inĩ ciothe cia ũtungata ũyũ. Musa nĩ akĩronire kĩhinga gĩkĩhĩa na gĩgũtaũkwo. Ũmũthĩ ũtwĩ kĩhinga-inĩ kĩu kĩrahĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩre mũthĩnjĩri ũrĩ hinya tarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, tarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ. Thiĩ ũkĩhutagia itĩ icio, tatheria gĩtĩo gĩothe gĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tarĩria microphone icio, harĩria instrument icio, harĩria internet ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, harĩria rĩera rĩrĩ rĩtangathĩre thakame ya Jesu Kristo. Ramashakabaganda rakabaganda rabosaya. Tutembee kwenye madhabahu hayo, tutembee kwenye madhabahu hayo. Hutia itĩ icio, hutia itĩ icio ciothe, hutia mũrango ũcio. Arĩria rĩikĩrĩro rĩu ĩra wothe ũrĩikĩrĩra rĩikĩrĩro-inĩ rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ akinyĩte mũico, ũkaritũhĩirwo, ũkorĩtwo nĩ hinya. Ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ, ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ruta wĩra ũrĩa Ngai agũtũmire ũrute rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama tu ithenya-inĩ rĩu, rũgama ithenya-inĩ rĩu. Nena damu ya Yesu, nena damu ya Yesu, nena damu ya Yesu. Tangaza ukuu na uwezo, tangaza ukuu na uwezo wa Mungu wetu. Tangaza, tangaza mchana wa leo ya kwamba arĩa marokaga na arĩa marahũka rũcinĩ tene madivaina nĩgetha maritũhie rũgendo rwa andũ arĩa Ngai twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ na hinya, matirĩ na ũhoti, nĩo twaritũhia makinya mao, twaritũhia makinya mao, twaritũhia makinya mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ramashakarabaganda rakamaganda rababasaya rikamaganda rababazikarabaganda. My God and my Father, have mercy on us. Tawala maana wewe ni mwema, tawala maana wewe ni mwaminifu. Rabashakarabaganda rababazika rikamaganda rababazikarabaganda ramashakarabaganda. My Father, my God, my Father, my God, my Father, my God, my Father, my God. Oh, Rabashakarabaganda, Rikamaganda Rababazia, Ramashakarabaganda. Oh, tangaza. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:14 atĩ mũthenya wa kana Jesu Kristo kana Ngai witũ mahinda marĩa arombaga thĩ nĩ kuga araugire mũthenya wa kana nĩ kũgĩe na ũtheri ũrĩa ũkũrehe ngũrani. Ndũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũrahanda na kĩrĩa ũrauga kĩo nĩkĩo kĩratuĩka.
tondu twi thiini wa number 4 hiya ubi wa Ngai araugire let there be. Tangaza mchana wa leo, tangaza mchana wa leo, aria mokaga ngoro cinamite ndatangatha matiko inama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ ũkũmainamũra, mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkaga ndatangatha ĩrohingũka, ndatangatha ĩrohingũka, ndatangatha ĩrohingũka, ndatangatha ĩrohingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njĩra iria ihingĩkaga ndatangatha irohingũka. Tũthiĩ nginya nja, ũthiũngũka nginya nja ĩyo, utangaze ukuu wa Mungu wetu, utangaze ushindi wa Mungu wetu. Rakabaganda, Rabashakabaganda, in that compound. Tangaza let there be, kama vile Mungu wetu ametuamuru ndani ya namba 4 alitangaza kuweko, na ithuĩ reke tũtangathe, reke kũgĩe na thayũ. Nyũmba ĩtarĩ na thayũ twamĩtĩria thayũ, nyũmba ĩtarĩ na hinya twamĩtĩria hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiũngũka, thiũngũka, ũthiũngũke nginya nja ũgĩtangatha hinya wa Ngai witũ, ũgĩtangatha ũhoti wa Ngai witũ. Ũthiũngũke kũu guothe ukitangaza nguvu za Mungu wetu, ukitangaza uwezo wa Mungu wetu, ukitangaza ushindi wa Mungu wetu. Zunguka hadi nje wapendwa. Hiyo ndiyo kibarua ambayo Mungu wetu ametuaminia asubuhi hii ya leo. Kutuamsha kwake, kutuleta kwenye madhabahu haya haikuwa jambo la kawaida, lakini inagharimu mkono wake. Kuna kile ambacho natamani tukakifanya mchana wa leo. Thiũngũka nginya nja ya wa kanitha, tuthiũngũke nginya harĩa nja tũgĩtangathaga hinya wa Ngai witũ harĩa rĩingĩrĩro-inĩ, ũgatangatha ũhoti wa Ngai witũ kũgũrũ guothe kũrĩtonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgereire rĩingĩrĩro rĩa ngĩti ĩyo. Twatangatha hinya, twatangatha ũhoti, twatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Zunguka huko kote ukitangaza damu na uwezo wa Mungu wetu. Rakabagana, Rima shakarabagana, magongona marutĩtwo marĩ kinyume na ibada no tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ marara makĩrutwo rĩera-inĩ. Ona arĩa mathiũngũkĩte nja ĩyo ũtukũ wa ũmũthĩ twathĩra kĩene ũtungata ũrĩa mekũũrutaga ũtarĩ wa Ngai nĩguo twawagĩra kĩene. Twambararia igongona rĩa Ngai witũ hau nja tũraranga na magũrũ maitũ, twatangatha thakame ya Jesu Kristo, twatangatha hinya wa Ngai, twatangatha ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rikabaganda rababazaya, Ramashakarabaganda. Don't be in a hurry, hauharakishi na mtu. Fanya kazi ambayo Mungu wetu amekuleta. Tiga ihenya mũru na mwari wa ithe witũ, ile kazi ambayo Mungu wetu amekuamsha ili uifanye. Ĩtĩkĩra kũruta, ĩtĩkĩra kũwĩka hau nja. Thiũngũka ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo, thiũngũka ũkĩaragia hinya wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rakabaganda rabozaya, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra it is in the number 4 yonyitithanirio mathani-inĩ ma Ngai akĩnyitithania kĩgongona gĩake kana mũthenya wa Thabatũ akĩwohithania na thikũ ya kana kana na namba ya kana. Rakabaganda rabozaya, Rikamaganda rabazaya, Rikamashanda rababazia, Rikamaganda rababazikarabaganda. Tũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe tũrathaitha, nĩwe tũrahoya. O ta ũrĩa mũthĩnjĩri ũrĩ hinya ũrarũgamire ithenya-inĩ ũratangatha nĩkũgĩe na ũtheri, nĩkũgĩe na mũthenya ũrĩa ũngĩ, nĩkũgĩe na nduma na nĩkũgĩe na ũtheri. Twatangatha twĩ nja wa kĩgongona gĩkĩ, ona twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wothe ũrĩũka nĩkũgĩe na ũtheri mũtũrĩre-inĩ wake,
nikugie no theri, nikugie no theri, nikugie no theri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rikamaganda rababazia. My Father, my God, my Father, my God, Riba Shakarabaganda, Rikamaganda, Orama Shakarabaganda, Rikamazanda Rababazaya, Rima Shakarabaganda Rabazia. My Father, my Father, my Father, my Father, Rikabaganda Rababazaya, Rima Shakarabaganda, Riba Shakarabaganda, Rikamaganda Rababazia, Rikamaganda Rababazaya, Rima Shakarabaganda, Rikamaganda Rababazia, Rimaganda. Oh, have your way, mighty man of war. Have your way, have your way. Have your way, have your way. Have your way, have your way. Have your way, mighty man of war. Have your way, Jehovah God. Ramashakarabaganda.
intercessor, tukiwa sisi ni waimbaji, no korogaia na kwihokera kauga niwe arenda kuhuthira wita kindu giake nigetha honokie ngoro ya mundu wini-ini, nigetha honokie ngoro ya mundu through ihoya riria ukurugamia kana ihoya riria ukorwo ukihoya ukurira that platform Ngai akunengera ndumwire muthenya wa umuthi ni undoretu haria mazoea ndani yangu ukareke muthenya wa umuthi kihura ngiteno nimehure na ukawaida, kihura kibodi nimehure na ukawaida, kinyita microphone ngetongoria nyimbo cia guthathaia kareke ine na ukawaida. Mwathani ndaguthaitha tu inengerwo ithenya-inĩ rĩa gutongoria mahoya. Mwathani ndikae kurugama na ukawaida thĩinĩ wakwa, ndahoya tu Ngai mũingĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndahoya Ngai mũingĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. How many times Ngai anatwĩhokera like ũrĩa nengerire David akĩmwĩhokera the instruments nigetha thia cihũre mbere ya mũthamaki Saũlũ, nigetha ahorerie kĩrĩa gĩokagira thĩinĩ wake. Nĩ platform cia gĩthemba kĩigana atĩa Ngai anakũnengera atĩ rĩrĩa ũrĩmĩhũra ũguo the presence ya Ngai ĩkaharũrũka. Ndũmĩre Mwathani nĩndarega gũtuĩka kĩhĩnga, nĩndarega gũtuĩka kĩhĩnga, nĩndarega gũtuĩka kĩhĩnga. Nengerirwo microphone no nduĩkire kĩhĩnga gĩa kũgirĩrĩria rwĩmbo rũinwo, nduĩkire kĩhĩnga gĩa kũgirĩrĩria ihoya rĩhoyo, nduĩkire kĩhĩnga gĩa kũgirĩrĩria rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩirwo kũinwo rũinwo. Wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ hũthĩra tuo ta kĩndũ gĩaku, hũthĩra tuo ta kĩndũ gĩaku, nitumie tu kama chombo chako, nitumie kama chombo chako Mfalme, nitumie kama chombo chako Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Nindagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, nindagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, nindagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ gũkuonekana andũ thĩinĩ witũ arĩa mekũingĩra hingo-inĩ cia Ngai witũ marĩ na rwĩmbo rwa ngatho, marĩ na rwĩmbo rwa kũmwambararia, marĩ na rwĩmbo rwa kũmũgoca, meheretie ũkawaida thĩinĩ wao, meheretie kũmũmenyera thĩinĩ wao. Rikabashanda rababosa, rikamaganda ramayanta rababosa, ribashakarabaganda rabamazia rimaganda. Ngai tuhe ngoro cia kũnyiha, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Simwambie tu asubuhi ya leo, niumbie moyo safi ninapoongoza katika hali ya uimbaji, ninapoongoza katika hali ya uombezi. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu mweza wa yote. Twaliinua, twalitukuza, twaliheshimu jina lako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru maana wewe ni mwema, ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu, ninakushukuru maana wewe ni Mungu pamoja nasi. Uheshimike na utukuke, uabudiwe
Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba na hata pia kuamini. Amen. Na zote kanisa wache tuseme amen. Amen. Genesis chapter number 1 and verse number Genesis chapter 1 and verse number 14. Nikugie imuri mutamburuko-ini ucio wa matu mairu na maiguru cia kwamurania muthenya na utuko. Mwathani arogocwo. Nikugie imuri iroka kurehe uhoro wa kwamurania. Mwathani arogocwo. Uguo kiria ukuhanda na kiria kuga muthenya wa umuthi. Just sit for a minute. Kiria ukwaria na kiria kuga muthenya wa umuthi, kiu nikio gigutuika na gikuhanika. Ritwaraga witu rogocwo. Na gigutuika thiini wa muturire waku. Whatever you are declaring iguru ya muturire waku, kiu nokio ukwigwatira, kiu nokio kwamukira. Mwathani arogocwo. Na kiu nikio gikurehe ngura. Mwathani arogocwo. Ati imuri ici nicio ciokire kwamurania muthenya ona utuko. Kwamurania muthenya na utuko, nacio ituike imenyithia cia maundu na cia mahinda na cia matuko na miaka. Mwathani arogocwo. I wish ungimenya kiria urarathira uhoro wakio rucini rwa umuthi, ati imuri ici ciroka kurehe uhoro wa kwamurania handu hatarari na kuwereweka. Umuthi ni hekugia na msimamo. Mwathani arogocwo. Handu hatarari na uhoro wa gutaukika ino theri wa muthemba muna, tondu harari gatuma. Umuthi Ngai ni gutuma kugie na kindu kingi kieru na kia mwanya. Itwaraga witu rogocwo. Tondu ni Ngai urauga, ti Dani urauga. Asha. Ni Ngai witu reka atia urauga. Itwaraga witu rogocwo. Akauga imuri ici ciroka na ti cia umuthi icoke ivire. Ni cia umuthi na matuko, cikurehe ngurani ya matuko na icoke irehe ngurani ya miaka. Mwathani arogocwo. Ikurehe ngurani ya umuthi, irehe ngurani ya rucio, irehe ngurani ya miaka. Uguo kiria turamukira muthenya wa umuthi ti kindu gigucoka tukiuma
tugitige haria no ni kindu tukugia na rwimbo ni kindu tukugia na wira wate titheru Ngai witu ni ekaga titheru Ngai witu ni ahingagia titheru Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagĩrĩru tondũ ni akinyanagiria mahinda uria magĩrĩire ritwa Ngai witu rũrogoco ira mundu ucio mũriganĩtie rĩrĩ umuthi ni muthenya wa komba kiria ndirenda mũtũrĩre-inĩ ni ndiye nikio guthondeka at one time Ngai akinyita mundu wetirwo Jeremiah akimukua akimutwara thiini wa karumu keho gaturagirwo nyungu Mwathani arogoco akimuiga hau kimuratarugama hau wirorere akona muturi wa nyungu ni amitura ni arika agacoka akamimomora acoka thutha no ndiraikara agacoka akamimomora tiga kunoga Mwathani arogoco tiga kunoga tiga kumaka ni wira uria Ngai witu kana ithe witu akwihokeire tiga guteta ni wira uria wihokeirwo ni ithe witu Mwathani arogoco tiga gutara mageria kana maita maria ugeretie guthondeka kindu ki tiga gutara maita how many times have I fasted for this thing na ndiri yacenjia tiga gutara Mwathani arogoco Jeremiah ari hau akona muturi wa nyungu ni amiaka ni arika agacoka ndina ikara uria ngwendaga ndanogaga o muthondeki ucio akamimomora agacoka akambiriria weru you still have a chance I still have a chance Mwathani arogoco tiga kuona ta hinda riri thiu you still have a chance ya kiri urenda kigie muthenya wa umuthi ya kiri urenda gituike muthenya wa umuthi ruciaro-ini rwaku kiwenda gituike you still have a muciini waku whatever you desire to see you still have a no shereiro ni ndirona mundu shereiro ni ndirona mundu we late we all have a chance we uraigua as long as araugire ni ndi Ngai wa Ibrahimu ndi Ngai wa Isaka ndi Ngai wa Jakubu ni arakireire hau to ni amenyire acio ni andu na mwisho wao ni ugakinya aria magakorwo meho ri ndakinya ya matari ho ri acio magakorwo mari au akiongerera ni tondu waku akiuga na ndi Ngai waria mari muo uguo as long as you are alive ni Ngai waku you still have a Mwathani arogoco turiona kanya ga kwihoka ga gucuthiriria ga kwiguithania ga kwinyitithania na Ngai ni inda ria riri na mundu ucio muriganetie rekereria maundu macio turite ukuite we mwire oguo rekereria macio kuite muni akinyire nyumba-ini ya Ngai na still wakuite mucii maundu maria aragere na wi haria jaura merigo wi hau uria hari uria wauranaga na still no ukuite merigo ni ta wingirire ngari na still kiondo kirioko no ukuite era mundu ucio muriganetie we ko nenda gukua merigo mwire oguo we ko nenda gukua muguthie na mbere gukua merigo nyeka tutire hamwe nawe Mwathani arogoco tondu akua murigo menya ni agukurituhiria riera riri ugithaitha Ngai nake arecire horo wa muci na ni uragutongoria rwimbo nake akiricirio muci ni uratongoria ihoya na akiricirio muci ni uratongoria kiria kingiratongoria na no ahura mathahu mana kuria atigi ndaturituhirio tungata Mwathani arogoco ni hinda ria kwiyaura tamwira ni hinda ria kwiyaura Mwaini mwarubarine ninguyaura nie ninguyaura merigo yothe meritu nigetha hote gutonya Jerusalemu ninguyaura merigo yothe meritu Mwathani arogoco ni hinda ria kwiyaura merigo yothe ki meritu tondu we still have a chance Ngai witu ndari aranogio ni nie Ngai witu ndari aranogio ni we ndari aranogio ni mari urugamitie na mari uramuthaitha Mwathani arogoco he will make a way Ngai ucio wathondekire njira ona umuthi uyu ari oho nigetha guturire njira nikio arakwira agwakinyira muthenya wa kana akiona kundu kwa tondu ndirathondeka kwina nduma mahinda mari mothe ni ndenda kugia na ngurani
Mwathani arogocwo. Ni ndirenda kugie na ngurani. Ndumira Mwathani muthenya wa umuthi reke kugie ngurani muturire-ini wakwa. Ndingitura na kieha ngoro-ini na andu aria matoi Ngai mature na kieha. Mwathani arogocwo. Reke kugie ki ngurani. Ndingitura na ruo na andu aria matoi Ngai nao no maratura na ruo. Ni inde ria kwira Mwathani reke kugie ngura. Reke kugie ngurani muthenya wa umuthi. Tutikugerera ruo na kiugo kia Ngai gitwiraga ati nie ndi Ngai wanyu. Fedha na dhahabu ni ciau na tucoke tuture ruo-ini ni ithu a kuhoya ni ithu a gukomba. Ndumira Mwathani reke kugie ngurani muthenya wa umuthi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Reke kugie ngura uria mundu ucio muriganite na ko nduretikia nye tutire mwe nawe. Mwathani arogocwo. Ni kabai kwihokanga Ngai ucio wikaga na Ngai ucio cenjagia na Ngai ucio garuraga. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku na ni Ngai mutugi maundu-ini mari mothe. Ni ihinda muthenya wa umuthi in number 4 ya kwira Mwathani reke kugie kiria ndiratangatha na kiria ndirauga thiini wa muturire wakwa tondu uguo niguo gutarie na uguo niguo kuhana. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Uguo turaingira ihinda-ini ringi ya tugukorwo Pastor Lucy ni njui ni gutoya direction no cio ngiroya from there na ni njui Ngai wa muoyo ni kumurathima na ni mukumwika maundu mega. Ni ngutongoragia morning devotion kuma rucini rwa thinacara ina thaa 1 na nuthu na ruriro na cirorete na 40 ni njitagwo Pastor Dan na ngakigosha Ngai na ngambararia Ngai. Ngai wa mwenda kimurathime amwende na mwike maundu mega tukiamukira direction kuma kuri our pastor Lucy na ni njui kurathimwa ni Ngai. Thank you so much. Karibu. Hallelujah. Nganyiha muno ndi mbere-ini ya Ngai na ndi mbere-ini yanyu tondu iguru ni riri uria uheanaga direction tondu maruga maitu ti ma mutugo ona kugomana gwitu ti kwa mutugo mothe ni Ngai mutwathi. Rucini ruru rwa umuthi ni rucini tuturite twirireirie na meririria maingi muno matanya tuturite tutanyite na itanya inene muno na ni thengio kwi Ngai ni tondu wa mutungatiri Karanja wa kuria Naikuru ni atutwarithia wega kuringana na uria Roho Mutheru ekwendete. Ona riu ni njui no tuguthie wega ni tondu ni iguru rigwathana na iguru riathana gutire mundu ungiuga ca kana ige uria iguru riathana niguo guthiaga. Meririria maitu na matanya maitu ni kugie na utiganu. Meririria maitu tondu horo ni tuhetwo muingi ndumiriri ni tuhetwo nyingi. Maundu maingi ni twereirwo twi thiini wa njira ya Ngai na nyumba ya Ngai. No muthenya wa umuthi ni guthaitha Ngai tu. Ni mahoya tondu ni mohinya wa theru othe ati hindi ria wainamirira mbere-ini ya Ngai na wa muthaitha na wa muhoya na mana roho ndurimenya kiu uratanya uria giguikara. Koguo ngagoca Ngai ndi mbere-ini yanyu na ndi mbere-ini ya Ngai ngihoya tu ndinyihitie mbere-ini yanyu tukire na iguru tuthie na mbere na mathaithana tuthie na mbere na kugoca Ngai tuthie na mbere na gutugiria Ngai tuthie na mbere na kumwambararia tondu we ni ombire iguru na akiumba thi na akiumba mitamburuko ya matumairo na maundu mothe no ndahotaga kwigoca. We niwe wihokeirwo kumugoca, we niwe wihokeirwo kumuthathaiya, we niwe wihokeirwo kumuhoya. Tukire na iguru tuthie na mbere na mathaithana tuthie na mbere na kugoca Ngai tuthie na mbere na gutugiria Ngai tuthie na mbere na kumwambararia tondu we ni ombire iguru na akiumba thi na akiumba mitamburuko ya matumairo na maundu mothe no ndahotaga kwigoca. We niwe wihokeirwo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuohoka muthamaki wa thamaki na gugikinya hindi ya kuohoka ni gukoragwo na ruo ruingi muthamaki ona ni gukoragwo gutari na mwirigiriro kana mwihoko tondu ni gutura muoyo kana gukua niguo muthenya wa umuthi Jehova Ngai ni tutanyite muthamaki nyathito minene ithe witu muthenya wa umuthi na nigetha kuria twana nyamara baba witikire tunyamaruke kuria tutanahota kuhoya Ngai wetu twitikiria tuhoe baba itikira kuharurukia ituria wega waku kuma matu-ini muthenjeri na ni wega Ngai ni tondu ni wahuthira ndungata yaku muthamaki uria ukwendete kigongona kia matu-ini murathime umuiguire tho muhotanire umuongerere Jehova Ngai nyingi muthamaki uri tha na nigetha kirihokeirwo niwe kigongona kia matu-ini agagikinyia Jehova Ngai kina thayo muthamaki uri tha kiria mwihokeire muthamaki wa thamaki agakurehera Jehova Ngai tondu kiugo giaku nigitwiraga uria Jesu Kristo arekirie kwaria na akiuga ati ni uyu haha mwena aria waheire ndigana guteo na umwe tiga mwana uria wakora rathima Pastor Dan Karanja Ngai mwike maundu mega na motugi muthamaki iurireria ndigitho yake iurireria ruhia rwake mwike maundu mega murore na ritho ria tha tondu ni uri tha nyingi na tha ciaku Ngai uciarukagio ukanengereria uria ukwenda tu thiini wa ritwa riaku ihete muno ni ndungata yaku ya mundu wanja abangimenya ati ndiagĩrĩire gukorwo na ndugamite muthamaki mbere-ini ya roru rwaku ruria warĩrĩirie Ngai ati nigetha thaithane ni tondu wa muthenya wa umuthi nĩnjũĩ muthamaki wa thamaki kwĩ maria wetarĩte nĩnjũĩ kwĩ maria wecirĩtie nĩnjũĩ kwĩ maria ũtuĩte muthamaki igũrũ tu rĩa ũmbi waku muthamaki wa thamaki we nĩwe ũĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo kiria uratune muthamaki wa Israeli aitũ nĩ kũhera mehia kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ mũndũ nĩ wa methahia mũndũ nĩ wa mehia mũndũ nĩ wa kwagana wĩtĩkĩre tu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nginya hau twakinya muthamaki tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia ithuĩ enyewe tũgũtue wa maheni na tũgũtue mwĩtia kĩgongona nĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja muthamaki wa thamaki rucenjoki ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenjeri mũnene nyihĩte mũno Ngai wakwa ngiuga nĩ sori muthamaki wa thamaki nĩ sori Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ sori muthamaki wa thamaki mwathani wakwa na Ngai wakwa kĩrĩa kĩngĩgiria ũnyitane na andũ aku kĩrĩa kĩngĩgiria ona niĩ nyitanĩre na roho waku mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa
ndĩngĩgiria wega waku ũkorwo arĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaku gaitũ. Baba ndaiga nĩ cori kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtheria ngoro yakwa, meciria makwa na roho wakwa. Ithe witũ nĩ tondũ wa arĩa me njĩra-inĩ mokĩte Baba. Ĩtĩkĩra nao kũmatheria tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtikanagĩe kĩndũ ona kĩmwe Ngai wakwa gĩkũgirĩrĩria wega waku wĩonere njĩra. We nĩwe ũtũmaga njĩra Ngai wakwa. Werũ-inĩ mĩkuru-inĩ mũthamaki ũkaria ũtheri. Ona nduma-inĩ Ngai ũkarekereria kĩmũrĩ Jehova Ndisi. O ta ũrĩa maandĩko matwĩra mũthamaki wa thamaki atĩ mũthenya wa kana nĩ waigire kũgĩa na gũkĩgĩa na imũrĩ igĩrĩ mũthamaki. Amũkĩra ũgooci kĩgongona kĩa riri na wamũkĩre gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ ciaku mũthĩnjĩri mũnene. Ithuĩ haitũ no gũgũthaitha tu, wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai, nawe wĩtĩkĩre kũharũrũkia hinya wa ũhotani thĩinĩ wa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre kũharũrũkia hinya wa wĩtĩkio thĩinĩ wa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ twanaga kwĩnyitĩra kĩrĩa twanyitĩirwo nĩ Kristo. Twanaga kwĩnyitĩra kĩrĩa tũtũrĩte twĩrĩirwo nĩ anabii, tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũraria thĩinĩ wa maandĩko ma Hosea 6 wa mũthingu ũkauga Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa andũ manahĩtia Ngai wakwa, atĩ tha nĩ nyingĩ ũiguĩrĩire kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, na nĩkĩo ũramaicũhia na kanua ka mũnabii. Thengio Jehova nĩ gũicũhia kũrĩa tũicũhĩtie na kanua ka mũnabii, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku na maitho-inĩ maku. Mwathani nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ twĩ mbere-inĩ yaku Jehova, no tũtihotete kũmahingia kana gwĩtana twĩ mbere-inĩ yaku. Haitũ no gwĩtana tha nyingĩ kĩgongona kĩa ũmũthĩ, kĩgongona gĩtheru kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũthĩnjĩri ũrĩ tha. We mwene thayũ, mwene hinya na mwene ũhotani, igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, kũrũgama ithenya-inĩ mũthamaki wa thamaki. Kũngĩkinya kwĩ mehia ona tũnini mũno, tũngĩtũma kĩgongona kĩũme Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩmo tũraherana ndungata ciaku. O mũndũ na rita rĩake mũthamaki wa thamaki, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa oĩ, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa atoĩ, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia ma gũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa mangĩkorwo meheirio kĩgongona-inĩ, o mũndũ na rita rĩake nĩ ahere mehia marĩa mangĩkorwo maikĩirio ndungata cia Ngai, na gũtindĩkĩrĩrio mehia marĩa mehithaga na marĩa matamenyekaga, na nĩgetha wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Awa mũthingu, mũthĩnjĩri mũnene, mũthĩnjĩri wa thayũ, wathaga thayũ Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ wa watha nĩ wathĩkaga. Wathaga ũtugi mũthamaki wa muoyo, tondũ watha ũtugi nĩ wathĩkaga. Na ithuĩ ũtugi na thayũ ciatũkinyĩrĩra tũkahoya na ciugo iria njagĩrĩru, tũkaria rwario rũrĩa rwagĩrĩru, nĩgetha igũrũ rĩtũhingũkĩre. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki, we wambararĩte mũno, we ũnenehete mũno, we ũtũgĩrĩte mũno, twakwĩnyihĩria mũno Baba, tũkĩera mehia mũthamaki wa thamaki, ona marĩa twĩhĩtie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ andũ nĩ mehagia na meciria makehia na kuona ona kũigua ona kũhutia mũthamaki wa thamaki. We waririe na ndungata yaku Musa Jehova Ngai, ũkĩmwĩra we mũtheru na ndwenda gĩko na ndwenda nduma, ũraigire ndũngĩtũũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, ũraiguire ndũngĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kũngĩkinya kwĩna gĩkombe kĩa ndaimono mũthamaki wa thamaki gĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we harũrũka tu na wĩtĩkĩre gũtheria Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tondũ we ũnyuanagĩra na gĩkombe gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani ũraigire ndũngĩtũũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, kũngĩkinya kwĩna ũnduĩra thĩinĩ witũ nyũmba-inĩ ici ũtwakĩte, ũgakũmbania ndaka mũthamaki ũkauĩra mĩhũmũ, ũrweheria ũnduĩra wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩkĩo Baba rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũnyitĩte twĩ mbere-inĩ yaku, tũgĩtĩkia ma na tũkĩrĩgĩrĩra ma atĩ nĩwe wĩ wĩra-inĩ Mũrungu,
ona riu nowe ukuruta wira na nowe urauruta muthamaki wa thayo igua thawe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na wĩigue thawe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ mũthamaki wa thayo nĩ ũtwĩhokeire maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe tũrĩkĩtie gwĩka ona kana kũhingia mũthamaki ona ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai nĩkĩo tũratheria mũthamaki wa thamaki njĩra ĩno Baba nĩgetha wone gwa kũgerera mũthamaki na githĩ ti woraria thĩinĩ wa Thaburi 2 mũrĩithi mwega atĩ tũmumunye mũriũ nĩgetha ndakae gũtũninĩra njĩra-inĩ tũkũmumunya mũriũ na ũndũ wa kũmũthaitha ũmumunya mũriũ na ũndũ wa kũgũthathaiya tũkũmumunya mũriũ na ũndũ wa gũgũcokeria ngatho na nĩgetha tũtikae gũthirĩra njĩra-inĩ twakwambararia mũno Jehova Ngai twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũtĩa mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi tũgĩtĩkia nama atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩtĩkia atĩ nama wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki kuma rĩrĩa mũrango ũhingũrirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba ũkoretwo rĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtuonererie wendo waku na wega waku twagũtĩa mũno tũnyiĩte Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo tũrĩ andũ anja tũrĩ arũme tũrĩ anake tũrĩ airĩtu ona tũrĩ ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga nowe tu gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũraiga nowe tu ũtheragia na ũkamũra mũthamaki theria ũru wothe mũthamaki wa thamaki eheria mahĩtia mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ theria njĩra ĩno kĩgongona kĩrĩ riri reke Baba witũ Jehova wotani waku wonekane rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ aba mũthingu nĩ tondũ tu wa ũguni wa mĩoyo itũ Mũrungu twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga gũtirĩ na hinya ũngĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga wega waku nĩ mũingĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga ũũke tu na hinya waku na ũhoti ũka Roho Mũtheru nĩ tũrenda nĩ tũkwenda ũka Roho Mũtheru na hinya waku na ũhoti ũka Roho Mũtheru thĩinĩ wa njĩra ĩno kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ ũke ũtherie maũndũ mothe magĩrĩre mbere-inĩ yaku tũgĩkwĩnyihagĩria mũno mũthamaki wa thamaki tũgĩkũgocaga mũthamaki wa thamaki tũgĩgwĩtaga Ngai nĩgetha wĩkĩre ciugo iria thuranĩre na njagĩrĩru tũnua-inĩ twitũ Baba no tũkũhoe nĩ tondũ maandĩko nĩ maragia makaigaga no tũgũthaithe na no tũkũhoe tũkorwo nĩ inegene tũranegena no kũraga gũtuĩka ũguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũrwaga gũtuĩka ũguo mũthamaki wa thamaki kũrwaga gũtuĩka ũguo mũrĩithi mũnene kũraga gũtuĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ihoya rĩrĩ mũthamaki wa thamaki rĩrogũkinyĩrĩra matũ-inĩ maku Mũrungu ota mũtararĩko mwega wa ũbumba ona kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ tũgĩgwĩtĩkia ma atĩ Ngai nĩwe kĩhoti wa mothe tũgĩgwĩtĩkia Ngai atĩ nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma nĩwe mwĩhokeku na nĩwe mũthingu mũno na nĩwe mũtheru mũno ona ciugo cia gũgũthathaiya nacio tũticiũĩ ona citirahota kuma kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa ũrĩa gũtarĩ ũngĩtiria hinya waku nĩ tondũ wa ũrĩa gũtarĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ wa nyama ũngĩtiria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona kĩa riri kĩgongona kĩa ma we nĩwe ũrĩa mũhoti mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ĩtĩkĩra tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha ĩtĩkĩra tu we kĩhoti mũtheru wa Jakubu ĩtĩkĩra tu ĩtĩkĩra tu ĩtĩkĩra tu ĩtĩkĩra tu ota ũrĩa ũthaithĩtwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nyĩmbo ũkũinĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ cinĩke matu-inĩ na cinĩke gũkũ thĩ ciugo gũthaithwo nacio kĩgongona kĩa matu-inĩ
onakorwo nĩ iria thuranĩre kuma harĩ we mũthamaki wa athamaki. Ũraigire mothe nĩ marathira no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Nakĩo kiugo kĩu gĩa gũtũũra nĩkĩo tũranĩria rũcinĩ rũrũ. Tũrakĩanĩria ta thwari gĩkĩanĩria ithima cia maĩ mega werũ-inĩ. Tũkũnyoteire mũthamaki wa athamaki na mĩto mĩnene mũthĩnjĩri mũnene. Harũrũka tu nĩ twagwĩta. Harũrũka tu nĩ twagwĩta. Harũrũka tu nĩ twagwĩta. Harũrũka tu nĩ twagwĩta. Ona mũrũgu wa Jesu Kristo nĩ mũrũgu ũramũneanire na ararũgamire aroiga awa nĩ njũĩ nĩo njiguaga. Haleluya, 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 haleluya. Araigire awa nĩ njũĩ nĩo njiguaga. Na nema nĩ ũramũiguaga na nĩ ũrahingia ciĩranĩro ciaku. Ona ithuĩ nĩwe tumĩte thutha tũkoya mũtharaba wa kuombĩrwo. Tũkerega mothe tũkeamba mbere-inĩ yaku awa. Awa nĩ njũĩ nĩ ũiguaga mathaithana. Awa nĩ njũĩ nĩ ũiguaga mũkayo wa andũ aku. Awa nĩ njũĩ nĩ ũiguaga kĩrĩro kĩa andũ aku arĩa makũrĩragĩra na manaraho. Awa nĩ ũiguaga. Awa nĩ ũiguaga. Kaĩra Ngai nĩ aiguaga. Tũmũra kanua gaku. Rerera Ngai ũyũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki arigicĩirio. Ũroĩkaire mwena wa ũrĩa ena makũri ya thakame. Wahoya mahoya mabatĩrĩra ta mũtararĩko mwega wa ũbumba. Aminjaminjia thakame wagĩitĩrĩria mahoya. Mũthaitha nĩ aiguaga. Arigicĩirio nĩ makerubi na maserafi. Arigicĩirio nĩ athuri 24. Arigicĩirio nĩ ciũmbe 4 muoyo. Athuri a matũroraga thombe ciao makiugaga Ngai nĩ mũtheru. Haleluya, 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 oh haleluya, oh haleluya. Warejari barara abatarete no inya waku Ngai. Abatarete no thashia kuroshine romone. Abatarete nĩ igũrũ nĩtwarerie Mũrungu. Tũtirĩ twakuona wana tũtirĩ twakũigua. Tũti ũrĩa waragia na tũti ũrĩa wekaga Raba. Tũti ũĩ kĩgongona kĩa matũĩna. Tũtikoĩ ithuĩ Ngai wa muoyo. Hĩndĩ nĩ kũhatĩria twahatagĩria na gwaku. Ũkĩrora ikana wa gũtũiguĩra tha. Na ciaku Mũrungu. Na ciaku Mũrungu. Na ciaku Mũrungu. Wanarekereria maithori ma ndungata morĩre thĩ. Na yoyaine na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Marĩa twĩrireire twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa rĩrĩ. Ndũkanareke maithori maitũ makanyuanĩra rũkũngũ.
Nando nitwiro kuku no kwa mundu acokaga kuraimire. Twaguthaitha tu, twaguthaitha tu, twaguthaitha tu, twaguthaitha tu, twaguthaitha tu, twaguthaitha Mũthamaki wa athamaki. Abana tutarakĩhota gũtira maitho na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũrĩa we mũtheru, nĩ tondũ wa ũrĩa we mũnene, nĩ tondũ wa ũrĩa we kĩhoti. Aba tutarakĩhota gwĩtiria hinya waku. Tũgĩra Mũrungu, tũgĩra reke tũnyie Ngai, tũgĩra reke twagwa Mũthamaki, tũgĩra mũnene wa andũ reke twagwa. Ngai wa Isiraeli, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na githĩ tiwe ũmbĩte Ngai wakwa mũndũ na tĩri na rũkũngũ, ũgacoka ũkamũgwĩrĩria mĩomo. Amũkĩra rũgoco rũcinĩro rwa ũmũthĩ, amũkĩra rũgoco rũcinĩro rwa ũmũthĩ. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Abamothiku Mũthamaki wa athamaki. Ũnene waku ndũngĩtirio nĩ ico. Jehova Ngai nginya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩtingĩtirio nĩ ũndũ. Ambarara, ambarara, ambarara Ngai, igũrũ rĩa igũrũ ambarara, ambarara Mũthamaki, ambarara igũrũ rĩa igũrũ ambarara. Tũgĩra, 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 reke twagwa kĩgongona kĩa riri, getha waigue tha Mũthamaki. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mũthamaki, ihinda ritũ rĩa kuoka nĩrĩkinyire Ngai. Ora bababu, ora riande roborentarimo, ira huririti ara bababu ramashaire miano. Hallelujah, hallelujah. Ainokoretwo Bwana ithuĩ tũkuĩte ihu Jehova Jireh, ũtũgitĩrĩte ũgatũrakĩra Ngai ũgekamana na Jehova Jireh. Hallelujah, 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 hallelujah. Iguana, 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 kaine torago naida iguana, Mũthamaki wa athamaki. Andũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota Mũthamaki, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota Ngai wa ũthingu. Ngũrĩra Mũthamaki, ngũrĩra kĩgongona, ngũrĩra Mũthamaki wa
Ria na tukata ya kumusaraba. Oh, Rama. Oh, Rama. Rawera como igana tu kai ora adera yo labu. Ora guatra kwade diaro sinero. Kwagera na kai wa dikutsira karibo. Kwagera na kagana ra ere boresa yande.
cio mania-inĩ ũyũ Ngai wa igũrũ twagũtĩĩa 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 tu twagũtĩĩa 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 twagũtĩĩa
na inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra.
Nĩtũkũria nĩũgeretie Mwathani nĩ ũrĩa angĩka. No atũrĩkie kĩrĩma we ũgĩciria hatirĩ na njĩra. Nĩma Ngai ũyũ nĩ Ngai tondũ nĩagayaga magai. Wenda twĩtĩkanĩrie hamwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ithaa rĩna ndagĩka ĩno. Tuoe moko maitũ na igũrũ tũthaithe Ngai. Nĩ tondũ wa rĩera rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha tu etĩkĩre kũigua atũrũgamĩrie itu. Ti kwagĩrĩra ona tũtingĩhota kũrũgamia itu. No tha. Nĩgetha ũrĩa we ũharĩrĩirio gũka thĩinĩ wa kĩgongona akagĩa na kĩgwatio nĩ tondũ wa ihonokania. Ambararia moko maku na igũrũ. Sore aku Mwathani na mbura nĩ yaku Ngai. Rĩera rĩa mbura nĩ rĩaku kĩgongona. Na ithuĩ tũrĩ aku Mũthamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ndũgarũrũkaga na ndũhotagwo. Tigo gwatha Mũthamaki, tigo gwatha wa mũthingu, tigo gwatha Jehova Ngai. Tigo gwatha Mũthamaki, tigo gwatha Ngai wa ũtugi. Maandĩko matwĩra thĩinĩ wa Maraki kandi tũkũgeretie tuone ũrĩa ũngĩka. Twĩ mbere-inĩ yaku Ngai tũkĩĩrirĩria ũtũrũgamĩrie itu rĩrĩ Mwathani. Na ũndũ wa tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtikagĩe kĩgwatio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgũikara nja Mũthamaki, gũtikagĩe kĩgwatio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgũka njĩra-inĩ gũtikagĩe kĩgwatio. Tũiguĩre tha Mũthamaki. Tũrũgamĩrie itu rĩrĩ nĩtwagũthaitha. Tegera mĩgambo ya athuri na atumia magĩgũthaitha ũtũrũgamĩrie itu rĩrĩ. Tegera mĩgambo ya anake na airĩtu ona ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Agĩgũkaĩra magĩgũthaitha ũrũgamie itu rĩrĩ Mwathani. Rĩera rĩrĩ rĩagĩrĩra nĩ tondũ nĩ rĩaku Ngai wa matu-inĩ. Baba ũrĩa ikũrĩra mbura ĩno Mũthamaki wa thamaki. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrekereria na tũkinyĩte mĩciĩ-inĩ Mũthamaki. Tigo gwatha nĩgũgũthaitha. Tigo gwatha Mũthamaki nĩgũgũthaitha. Thikĩrĩria mĩgambo ya athuri ũrĩa makũrereire Mũrungu. Igũrũ tu wa rĩera rĩrĩ Mũthamaki. Igua tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua tha Mũthamaki wa thayũ. Igua tha mũnene wa nene. Reke rĩera rĩrĩ ũtũhotithie gũikarania narĩo. Reke rĩera rĩa ũmũthĩ rĩtwagĩrĩra ithuĩ ndungata ciaku. Tũkĩte gũkũmathia na gũgũcaria Mũthamaki. Tuna matanya manene atĩ kwĩna ũhonokanio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiguĩre tha kĩgongona. Tũiguĩre tha Mũthamaki wa
nduhotagwo. Tuthomete maandiko na tugathomerwo kuma unini witio turi anini. Tutire twaigua uhotetwo kigongona kia matu-ini. Tutire twaigua uhotekete muthamaki wa thamaki. We ndui kuhotwo ni taki. Aria marongoria Ngai ng'eni ni mahotagwo. Aria merehuka njira-ini ciaku ni mahotagwo. Uthamaki wa thi ni uhotagwo. Uthamaki wa nduma ni uhotagwo. No we nduhotagwo Ngai witu. Kio twetikia na tweregerera muthamaki wa thamaki. Ni watutegera matu kigongona kia matu-ini. Ni tondu uhotani ugukorwo ri mwena-ini witu. Wahoya wendi waku iguru ria muthenya wa umuthirira muthamaki wikike mutura muoyo. Tigugwatha muthamaki wa thamaki. Ukienda tinde kiura uguo noguo kungiikara. Ukienda uria ukienda uguo noguo kungiikara. Wewe Ngai, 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 wewe Ngai. Turaiga we Ngai na nduhotagwo. Wendo waku wikike muthenya wa umuthi. Twate ritwa riaku tugicokagia ngatho. Tugikwenyihagiria muno ni tondu wi Ngai witu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah, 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 hallelujah. Tugithie na mbere na uini, tugithie na mbere na mathaithana, tuthie na mbere o uria Roho Mũtheru aguthie agitwerekezaga, ni tondu ithuĩ bata witu no kuma Roho wa Ngai thutha. Uria kwenda niguo guguikara. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia, ndakarathima mundu uria eamũrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Mũtumia wa Manoa onire mũgeni, na ndamenyaga nĩ mũraika wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, akarathima mũndũ ũrĩa eamũrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Ngai akenagia mũndũ agũkenia, akarathima mũndũ ũrĩa eamũrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Amanonire mũgeni, na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova. Ihinda rĩrĩ ngwenda tuthi na rwĩmbo rũu, tondu mutumia wa Manoa nĩonire mũgeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Jehova. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wao. Na ithuĩ mũthĩ tũkĩte nĩgetha twĩke atĩa? Tũgĩe mwana, mwana ũrĩa tũtũrĩte tũkuĩte. Tũtũraga tũthiaga kiriniki, tũtũraga tũthiaga twĩnyihĩtie tũgĩthaithanaga. Ihinda nĩrĩkinyire rĩa kuohoka. Ngai atũhe hinya wa kuohoka. Mũraika ũrĩa tũrarekerio nĩ Ngai oke atwĩre nĩ tũkũgĩa mwana.
tukorwo tuharirikite tuthaithane ni tondu wa mugeni ucio Ngai egutumana kuhitukira uthinjiri wake tugithie na mbere na nyimbo Ngai amurathime na mweke maundu mega tugithie na mbere na kuharirika ni tondu wa mugeni Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia ninakorathima mundu uria eamurire Anoa yathimirwo ni Ngai atarĩrĩire Anoa yathimirwo ni Ngai atarĩrĩire Tumia wa manonire mugeni Adamela ni mũraika wa Mwathani Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnathi wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnathi wa Jehova atĩ Samusoni arĩ njamba ethuurĩire Ngai aigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo Nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova mũtumia manonire mũgeni hĩndĩ na ndamenya nĩ mũraika wa Mwathani Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova Ngai amwĩrire ndakae kũnyua ndibei atĩ kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ kĩmũgiro kwa derira na niwe saitani Imano igwara cione thaithire Ngai Yuga nĩekwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai Mũraika agĩũka nĩmũyorome hamwe na mũtumia Mũraika agĩũka nĩmũyorome hamwe na mũtumia Imano igwara cione thaithire Ngai Yuga nĩekwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai Mũraika agĩũka nĩmũyorome hamwe na mũtumia Mũraika agĩũka nĩmũyorome hamwe na mũtumia Nake Samusoni arĩ njamba yamũrĩirwo Ngai hĩndĩ ndaigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo no nĩahenirio nĩ Delila gĩkũrũ maitho nake agĩkua no nĩahenirio nĩ Delila gĩkũrũ maitho nake agĩkua Samusoni arĩ njamba yamũrĩirwo Ngai hĩndĩ ndaigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo no
enirio Gĩtherira ĩkũrwo maitho nake ĩkua Tonia enirio Gĩtherira ĩkũrwo maitho nake ĩkua Korwo ndakena no kenirio nĩ Mwathani Korwo ndĩrarandonĩra ira Ngai Gũtũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai Gũtũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai Gũtũra gwakwa na gũkua gwakwa nawe umithio Ngai Ngai amwathire ndakanyo kĩndũ kĩrũrũ Yeni kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ kĩmũgiro Nĩkũgĩa mwana akũhĩanya roho kĩsiraeli Nĩkũgĩa mwana akũhĩanya roho kĩsiraeli Tumbũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ĩrirĩrie mũgeni ũrĩa Ngai arakũrekeria mũthenya wa ũmũthĩ Hoya kũiguithanio na ũgeni ũrĩa ũrakũgenera mũthenya wa ũmũthĩ Thaithanĩrĩra ũgeni ũrĩa ũrekereirio nĩ Ngai kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri Thaithana na mana roho nĩ tondũ wa ũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ Manoa erwo ũhoro ũcio nĩ mũtumia athaithire Ngai Ngai akĩmũigua na akĩrekereria one mũndũ ũcio wa Ngai na akĩmwĩhera ũhoro mena mũtumia Thaitha Ngai nĩ tondũ wa kũheo ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ Wĩrwo kĩrĩa ũrohoka kana kĩrĩa ũraciara mũthenya wa ũmũthĩ Ĩiguithanie na mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ Ũgĩthaithanagĩrĩra ũgeni ũcio mũthenya wa ũmũthĩ Gũtikae kũgĩa nduma, gũtikae kũgĩa ũru, gũtikae kũgĩa na kũhingĩrĩrio rĩera-inĩ Nĩ tondũ Agalatia ĩratwĩra tũtirarũa na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũrarũa na maroho na mothamaki na mbũtũ Gũtikagĩe kĩndũ kana mũndũ ũkũgirĩrĩria ũgeni ũyũ ũmũkinyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ Rĩrĩra Ngai nĩ tondũ ihinda nĩ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Ũtũrĩte ũtanyĩte na mĩto mĩnene na kwĩrirĩria kũnene Thaitha Ngai Thaitha Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Roho arĩ na maitharia kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku Roho akĩre kwambata Njothereirie kabiro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akĩre kwambata Njothereirie kabiro Karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akĩre kwambata Linda maitharia Kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku Roho akĩre kwambata Njothereirie kabiro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akĩre kwambata Matuko maithirĩro no
kwambata Yekafiro Karathi Morogaro Wagara Sharyadaru Rawaki Yekwambata
Ukanagafiro gakumona makiwanga maki. Ukanagafiro gakura modero. Ukanagafiro gakuwe motoro moya. Ukanagafiro gakuwe mikuru mona. Ukanagafiro gakuwe modero. Ukanagafiro gakuwe kegokona. Ukanagafiro gakutu tanya bine mito. Ukanagafiro gakuwe tuatele. Ukanagafiro gakuwe.
Chozi
rũcinĩ rũrũ. Nĩkĩrĩro tũrakũrĩrĩra twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki. Nĩ igũrũ rĩa ũgeni ũrĩa Baba werekeire gũtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ tondũ tha ciaku nĩ njigũ rũcinĩ rũrũ. Thengiũ tondũ thakame yaku nĩ njigũ rũcinĩ rũrũ ya kũhonokia na gũtuanga macoki mothe ma ndaimono. Thengiũ nĩ tondũ rũirigo rwaku Ngai no rũgũkorwo hamwe na ithuĩ twĩrigĩire. Nĩ tondũ wa makaya na mathaithana Baba marĩa tũrathaithana twĩ mbere-inĩ yaku. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ twĩ nja-inĩ ciaku Mwathani o tiga no gũkwambararia na gũgũthathaiya na gũgũcokeria ngatho, gũkwĩnyihĩria na gũgũtĩĩa makĩria ma mũno. Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku wa rĩĩtwa rĩaku. Amũkĩra rũgoco ruothe mũthamaki. Amũkĩra ngatho ciothe nĩ ciaku mũthamaki. Amũkĩra hinya wothe nĩ waku mũthamaki. Ũhotani wothe nĩ waku kĩgongona kĩa riri. Twakena twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hinya waku. Aba mũthingu kĩrĩro gĩothe ũkũrĩrĩrwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũkĩigue nĩ tondũ nĩ ũiguaga. Ũgĩthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũgĩthikagĩrĩria. Wĩke maũndũ ma kũgegania na ma gũtugana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Ngarĩrĩ na ndeke ĩno twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithanĩrĩra ũthĩnjĩri wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai tũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai tũthaithanĩrĩra Bishop Rachel Wangari. Ngai tũmathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ mbere-inĩ yao. Ririkanai mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ ririkana Joshua ngombo yaku. Ndanaconorithia maguta ma Ngai kũrĩ ndũrĩrĩ. Rĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ. Tũgĩtongoragio rwĩmbo rwarugaga Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ. Tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twaiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Korosia
ciothe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtarĩtwo thĩinĩ witũ ikũrũkĩra ngoro cia thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ ndũkarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ ndũkarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire weyana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia kĩgongona-inĩ kĩa matinĩ kĩiyũrĩtwo thingu tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ ndũkarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani narĩonire ngĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunangwo tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ ndũkarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire weyana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia kĩgongona-inĩ kĩa matinĩ kĩiyũrĩtwo gĩkuũ nĩwe mwĩhoko wa ngoro
ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũturi ireranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke merũ. Niĩ mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire ndeiana waganu na mahĩtia ngathiathere ũnjĩtĩkio kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte nĩnguona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno na rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku kũigua nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno ikũrũkĩra ngoro cia dunia othe na tumia na anake na airĩtu na ciana cia keke wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthaithanĩrĩra wĩna ruo rwa mbarĩ ya Jusufu. Ũthaithanĩrĩra wĩna ruo nĩ tondũ wa irumi iria ũrumĩtwo. Ona ũkĩragwo nĩ wahĩtirie njĩra ĩrĩa njega. Thaithanĩrĩra ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩgwetaga athĩnjĩri na marĩtwa mao. Rĩrĩra Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Imena ũmenetwo nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Rĩrĩra Ngai wĩna ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthĩnjĩri ũcio ũkĩte no tondũ waku kĩũmbe. Rĩrĩra Ngai wĩna ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Abamũthingu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakinya ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku ũrĩa ũrekereirie mũthamaki wa thamaki. Nĩ tuonagwo tũrĩ akĩĩgu hĩndĩ ĩrĩa tũraima ũthĩnjĩri ũyũ thutha. Nĩ tũrumagwo na irumi itangĩgweteka na tũkonwo ta tũrĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũbandĩkĩtwo marĩtwa maingĩ mĩgongo-inĩ ona mathithi-inĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Roma marauga tũtingĩhokokwo igũrũ rĩa njĩra ĩno.
tũtiĩhoka nĩ tondũ wa irumi tũrumĩtwo na tũticoka na thutha. Mũthamaki wa thamaki, ndaithanĩrĩra ũthĩnjĩri wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Agweta ndungata yaku Bishop John Gĩthire na marĩtwa make marĩa ũmwĩtaga wĩ gĩthĩnjĩro-inĩ gĩaku, wĩ ũthamaki-inĩ waku, wĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene. Rikwo nĩ tha mũthamaki wa muoyo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Rikwo nĩ tha igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wake. Rikwo nĩ tha igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ ũmũkuithĩtie agĩtongorie. Ndathaithanĩrĩra ũthĩnjĩri ũcio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngĩririkana marĩtwa make Bishop John Gĩthire, mũrathime na irathimo cia matu-inĩ, mũtigithũkanie na ũru wothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Arĩa manyitire thabarĩ nĩgetha moke mathatie na mathahie ũthĩnjĩri ũyũ, ndagũthaitha ũmaharaganie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Muoroto wothe mũũru ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũwagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Weka ũguo Ngai, nĩ niĩ ũrarathima mũthĩnjĩri mũnene. Ona ndarumwo ndiĩrumĩka, ona ndahũrwo ndiĩhũrĩka, tondũ Ngai nyumĩte rĩtwa rĩaku thutha kũhĩtũkĩra ndungata yaku. Nĩ thengio mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũmũhete mũteithia ta ũrĩa waririe thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ũkĩmũkĩrana na Jesũ Kristo. Mũrĩkie kũmba mũndũ mũhanaine nake, ũgĩcoka ũkĩona ndagĩrĩirwo gũikara arĩ wiki, ũkĩmũrehera mũteithia ũrĩa marĩteithanagio ũthĩnjĩri-inĩ, na nĩwe Bishop Rachel Wangari, mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ndungata ciaku, ĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku, kinyĩria Bishop Rachel wega waku, ũkinyĩrie ũtugi waku wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkinyĩrie ũhoti waku wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthondeke ngoro, meciria nginya mwĩrĩ. Thondeka ũthĩnjĩri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, nĩgetha kĩrĩa kĩrabatarania gĩa gũteithĩrĩria agakorwo arĩ nakĩo. Mũthamaki wa thamaki, mũriĩre mwena na mwena, mbere na thutha, nĩ tondũ nĩwe Ngai na wĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩrĩa Adamu ararorire arakora hena mũndũ mũhana, amenya ndarĩ aragia na nyamũ, araigire ici nĩ nyama cia nyama ciakwa, maya nĩ mahĩndĩ ma mahĩndĩ makwa. Ũguo noguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩkĩte igũrũ rĩa Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari. Ici nĩ nyama cia nyama ciake. Ũyũ nĩ ũteithio wa ũthĩnjĩri. Ũyũ nĩ ũtirĩrĩri igũrũ rĩa ũtirĩrĩri wa ũthĩnjĩri. Tũramarĩrĩra rũcinĩ twĩ mbere-inĩ yaku, nĩ tondũ hinya ũrĩa ũkũmanengereria mũthamaki, nĩ ithuĩ tũkũgunĩka nĩguo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũkĩrekereria Baba, ndũkariganĩrwo nĩo na ciana ciao, ndũkariganĩrwo nĩo na bamĩrĩ ciao, ndũkariganĩrwo nĩo na indo ciao iria mahete, ndũkamariganĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Magũthĩnjĩra ũrĩa ũrenda, Ngai wa matu-inĩ. Metĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro na mathaithana ma ndungata ciaku. Ngai ithe witũ, tũgĩkena nĩ irathimo iria ũkũrekereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkena nĩ ndwari iria cikũhona thĩinĩ witũ, tũgĩkena nĩ ũtugi ũrĩa gũtũtuga mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũmaririkane Baba, ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũrahoya tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mega na motugi wĩkĩte. We wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twakwambararia tũgĩgũtĩaga atĩ ũthĩnjĩri ũcio wothe nĩ wairigĩrwo nĩwe, na ũndũ wa ũhoti waku na wega waku, mũthamaki mwega. Rũirigo rwega Ngai nĩ warwĩkĩra Baba, nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ.
twakwambararia muno na twagutia muno, twagucokeria ngatho muno na twakwenyihiria muno rucini ruru rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti. Kuraya udokolie wathani nyita makinya makwa ingenda kuona kuraya ngua ifule udokolie inaduma Agua que
Hallelujah. Amen. Ta gukira mundu ria muriganitie no murore maitho gatagati no murie wi wa mwena witu wi wa mwena wa thu citu kana wi wa mwena wa ita ria Jehova no wa muria akwira no wa mwena uriku gukiri ndirona matarorania akorwo mari mwena ucio ngi tutiroaga na mwiri Akame isiane atonyire thĩinĩ witũ ayaka mwako mwerũ akĩro turuaga mbara iria ciakĩro. Hallelujah. Amen. Ndirenda mundu wothe ritho gatagatica tutigakorwo no gitira turagutha guku. Hallelujah. Hallelujah. Tutigakorwo no kitureka indo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ nyatonyire thĩinĩ witũ ayaka mwako mwerũ akĩro tũrũaga mbara icio ciakĩro atĩ indo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩre citairũ cia kũra Muria rĩngĩ kana mwena wa thũ citũ kana mwena wa ita rĩa Jehova akorwo mwena wa thũ citũ ejicarimishe tene acarende tene. Hallelujah. Na nĩtũkũheana ndagĩka icio nini uria wi mwena wa thũ citũ acarende tene gutanathuka. Hallelujah. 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 Tugererie Ngai witũ nigetha uria wi mwena wa thũ uria wi mwena
watho citũ tũtiroaga na mwĩrĩ Nathakame Mesia nĩatonyire thĩ-inĩ witũ aya kamwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho indo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩra cikairũ cia kũhũrana Mesikana mapaka na ndotono Uria ndwaria ondokia Sio matiurana namwe Iti tutiruara namwe Nathakame Mesikana kanyira ringitu Aya kamwako Nakiro Uruana mbara iria sekero Uhoro mwega wĩyaro mainyanya ũhari-inĩ wa ithano nginya ithathatũ igwera imũrũmĩrĩra meciria wa mwĩrĩ nĩmarehaga gĩkuũ na meciria ma roho nĩ mamwĩrĩ iti tũtiroaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩ-inĩ witũ aya kamwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho. Haleluya. Amen. Hatirĩ mũndũ eyumĩria Othe nĩ a mwena wa ita rĩa Jehova. aca othe ti a mwena wa ita rĩa Jehova nĩ gwĩtigĩra metigĩra na kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo warega kumĩra ũkireki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru Amen. na gũtirĩ wĩra wa Ngai ũgũthahia Amen. thĩinĩ wa rĩtwa Amen. nginya Jesu akagĩra kanitha. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uhetwo hinya na wathani ngaheo hinya na wathani wa gũkũũrana njemo cia mũcukani ũkamũkũma ta ũrĩa mũraika ũrĩa makaranagĩria mwĩrĩ wa Musa na ũhoreri mwathani arogũka mwathani arogũka we roho ũyũ mũũru mwathani arogũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa hinya. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa gũtoria. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũrĩrĩra Ngai ũtekũrora ũcio ũngĩ. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũthamaki wĩ hinya. Itharĩ na ndagĩka ĩno ndĩrenda tũingĩre twĩtie ũthamaki wa igũrũ ũkorwo ũgĩthamaka ihinda-inĩ rĩrĩ o ũrĩa igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũ
gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ũthamaki waku nĩ ũũke we kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twĩ mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩtie ũthamaki waku. O mũndũ nĩ etie ũthamaki wa Ngai, o mũndũ nĩ arĩrĩre ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa igũrũ ũharũrũke gũkũ tũrĩ ũthamake. Hallelujah.
Twagukenera mwathani rucini ruu rwa umuthi nigukorwo wi hamwe na ithue mathaithana-ini twetikia uthamaki waku ni woka ona kigoco kiria tukugoca ithari na ndagika ino tukugoca twi nawe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio Ngai roho mutheru. Haleluya, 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 haleluya. Na twatua guthie tutitiga kendo gukira mugoci hamwe na indo citu ciothe tuthie tugatungate Ngai witu tugutungata twigombo agĩikumie kwa tharau ira wakĩoya ngoro yake akiuga andũ acio nĩ marekwo mathiĩ magatungate Ngai wao atue twagũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ no tũtikũmũtungata twĩ ngombo atue twagũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ no tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Haya.
ngoro yake akiuga nĩ marekwo mathiĩ mathiĩ matungate Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Todo
imetosha. Nataka tufanye once more. Wapi shangwe na vigerege? Haleluya, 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 haleluya. Nataka tukaribishe bishop wetu kwa makofi mazuri na shangwe. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũiguatha, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũgũtungatwo naguo nĩwe kũgerera Roho Mũtheru, twĩ moko-inĩ maku. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova, twanakwĩrĩgĩrĩra na twanakuona, twanakũhoya twanona ũgĩtũhe, twanakũũria ciũria na ũgatũcokeria, twanagerera ruo-inĩ na ũgatũthengia ruo-inĩ rũu, twanahatĩrĩrio, twanorotwo, twanoigĩrĩrio, no wanakorwo wĩ Ngai igũrũ ritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoigane thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoigane thengio. Twaharagania mbara ciothe iria ciĩ rĩera-inĩ. Tuokĩrĩra mbara ciothe iria ciĩ rĩera-inĩ. Na tuokĩrĩra arĩa marĩ nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Twakiria tũnua twa andũ arĩa mararia mũgarũ na kiugo gĩaku. Twakiria tũnua twa igenyo Ngai kĩgongona kĩa ma. Twakiria tũnua twa njuku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatũigua, wanatũthikĩrĩria. Ti itherũ wĩ Ngai. Guoko gwaku Jehova ti kuonju. Ti itherũ nĩ gũtũhonoketie maũndũ-inĩ maingĩ. Gũtũ gwaku Jehova ti itherũ gũtirĩ njika. Ti itherũ nĩ gũtũiguĩte na gũgatũthikĩrĩria mũno. Ngai witũ nĩ ũtũrutĩte cioho-inĩ cia mawaganu marĩa manatũtigithũkania nawe na manatwamũrania nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ ũrĩ hinya. Na twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo. Ndakundũra ikundo ciothe iria ikundĩkĩtwo nĩ diviners. Mĩario ĩrĩra-inĩ yarĩtio mũgarũ na wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamĩthatĩria tũnua-inĩ twa arĩa marĩtie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai wamũranaga. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũthuranaga. Na njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũhotanaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio mwene ũhoti. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku na wĩre Ngai nĩ thengio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Mũcokerie ngatho mwĩre nĩ Ngai. Thank you Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia.
Thank you, Lord. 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 Ngai wĩ mũhotani, Ngai wĩ mũiguatha. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho arĩ mweri 5 mweri wa kana mwaka-inĩ wa 2024. Thugundo ciothe iria ithugundĩtwo nĩ thũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũkonania Ngai. Na nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Ngai nĩ twetereire kuona guoko gũkũ gwaku kwĩ hinya nĩ tondũ ti kuonju. Nĩ njetereire gũkuona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ njetereire gũkuona igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire gũkuona igũrũ rĩa ndungata ciaku iria ciathĩkagĩra mũgambo waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ coka mũhuko nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Twĩ mweri wa kana na namba 4 nĩ ya Ngai. Ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Na ũrũgame narĩo ũnyitĩte na guoko kuo tũhoe. Namba cia thimũ nĩ mũciĩ wega. Paybill number nĩ 41981 no akaunti ya kanitha. Namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 0722 470 544 0722 470 544 0720 44 34 64 0742 38 38 38 0742 41 41 41.
Ngai witũ amũrathime. Nyitana guoko gwaku. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa rekererio rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Hoera igongona rĩu rĩaku rĩa ngatho no rĩgwetere maũndũ marĩa wĩrirĩirie. Wĩre Ngai, rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho rĩa kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa kana. Namba 4 nĩ ya Ngai. Rĩathani rĩa kana nĩ ririkanaga mũthenya wa thabatũ wa mũrage. Ririkanaga motungata marĩa Ngai tũgũtungatĩte. Ririkana wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matũkũrutĩire. Ũtũrute riri-inĩ ũyũ tũrĩ, ũtũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Hena riri mwerũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na hena riri mwerũ harĩa Ngai arenda gũtũkinyia, na hena handũ harĩa Ngai atũbangĩire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko ma andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mekũhũthĩra thimo citũ Ngai kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mekũhũthĩra paybill number. Ndaria ũtugi wa Ngai. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho twakũrutĩra mathaa matanathiathia. Amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Tuheo rwĩmbo turute magongona ma ngatho na Ngai nĩ egũtũrathima nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na turute na arua mathaa maitũ no mega no nĩ tũkwĩhĩka. Meri
Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Tarora mundu ucio muriganitie umwire karibu sana kigongona-ini kia Ngai mahoya-ini maitu ma o mweri maria tukoragwo tuteithitio ni Ngai na nimo matumite Ngai atutoranirie. Ta muri uri etagwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta muri utuitwo u. Utuitwo kwa nyu no nginya ko hari mundu uri utuitwo. Hallelujah. Akwira tuitwo. Ona korwo tuitwo cuguo na ari murogi, urogi wake ni muthi. Ona korwo tuitwo tataguo na tataguo ari murogi, urogi wake ni muthi. Bwana asifiwe. Ona korwo tuitwo gukaguo na gukaguo ari munyui wa njohi, we ndukunyua ki? Bwana asifiwe sana. Ta mwire na ndinaigua tuitwo. Mwire akuhe maritwa meri. He maritwa maku meri. Ni wamanyita wega. Ni wamanyita wega. Hallelujah. Ni wanyita maritwa meri wega ma murata ucio wa Ngai. Ta mwira murata wa Ngai. Itikia riu. Kuma ndagika-ini no na ithaa riri ni uguthire fo wewe ngi. Ni Ngai urambararia wira wake. Ni Ngai urambararia andu ake. Na tondu ritwa niri gucokagia na thutha. Ni twari kararia. Twoiga ni guthie riu. Ni guthie riu. Tondu turirikanitwo ni Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwire andu akwanyu aria metagirira obacane mere mahingurie maitho tukiamukira kirathimo kuma kwi guka witu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na tondu guka ni mugi. Bwana asifiwe sana. Na ni muteithie ni Ngai. Kiria gukunengera wambe wiigire ugicoka gutwara kuri ki? Wambe uri oho umuthi tirire ndimwiraga muthie mukahu. We Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutumia mugi ndetagwo iruga tondu athiaga na ciana ciake ciothe makaria kuu na akahithira cia. Bwana asifiwe sana. Ucio ni mutumia ki? Okay. Ngai arokigocwo. Ni ndimwendete muno ni tondu wa Mwathani, no ni hari undu umwe ngwenda kumwira. Hallelujah. Mwaka uyu ukiuga ni ukomanire o ta uria twoigire, umuthi tuoka gwikirwo ngia ya kana nigetha tukure biu na tuthie biu. Bwana asifiwe sana. Tutegwika atia? Ucenjie meciria, ucenjie muonere waku wa maundu. Hallelujah. Ona muiguire wiki atia? Ona muonere wiki atia? Bwana asifiwe sana. Ona muonere wiki atia? Ona muiguire wiki atia? Na ni ndihariirie gwika atia? Kadirari muru. Na inyu andu a Ngai kai mukunjiga atia? Bwana asifiwe. Inyu ni inyuoru. Nikio niguthire fo wengi. Mwihurire iruhiri wega na muge Jesu ni Mwathani na ni eguturiithia na ni egututongoria. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Ngai witu ni kwihariirie gutamburuka iguru riaku. Ni kwihariirie gutamburuka iguru riaku. Hallelujah. Na tokuigirirwo guoko tu ona gukugucia ta Petero nduguthinikana ringi na ndukuhwererekera ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Guoko kwa Ngai witu kwi hinya tikuo. Bwana asifiwe sana. Riu gutiraturuta mathina-ini, ni gututongoria gututware haria tureririria guthie na gutigirire ni twakinya.
Bwana asifiwe sana. Na ndukamakio ni undu, ndugetigire undu, na ndugetigire andu a muhahi, ndugetigire andu a njuku, mere ni unengereirio guoko na he haria ororete. Mwathani arogocwo. Na he haria ororete, na he haria wikite atia uroretio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Guku guoko kwa Ngai witu, haleluya, gutikũreka gwe irima, gutikũreka hĩngwo, na andũ makĩhinga nduka ciao, we nĩ ũkararamia mĩrango, tondũ kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrutwo tũrarutwo riri-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũtwarwo riri-inĩ ũcio. Nĩ aigana meharĩirie? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana meharĩirie? Ambarariai moko wega. Haleluya. Nĩ mwĩharĩirie? Kĩanĩrĩre uga guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju. Nĩ kũhonoketie, nĩ kũndutĩte mĩrimũ-inĩ, na nĩ ngũkũhũthĩra ũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkũndwara, nĩ gũkũnginyia, nĩ gũkũngitĩra, na nĩ gũkũndongoria maũndũ-inĩ mothe marĩa ndũraga ndĩriragĩria. Nĩ ndĩharĩirie kuma levo-inĩ ĩrĩa ndĩ, kuma riri-inĩ ũrĩa ndĩ, ndwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ, na negeni manegene, kũnegena nĩ pick-up, he ndege ĩroka, nĩ gũkua mũgũkua mũthire, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndetigithĩria irathimo, na ndetigithĩria gũtwambararia, tondũ nĩ Ngai. No ta mũĩ wega, indo cia thĩ ndũngĩciona, ũtonga wa thĩ ndũngĩwona. Ugai ameni. Haleluya. Na ngwĩraga ngĩkinyũkia ikinya, tũgũthiĩ tumanĩte thutha. Haleluya. Ta rũgendo rwa ngware kururia ciana, tũkanyua maĩ kĩ, na maĩ macio nĩ matheru, marokwagĩrĩra, marogũkenia, marogũtongia, marokũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, tiga kũmaka, tiga kũmaka. Hena maũndũ mangĩ Ngai aharĩrĩirie. Nĩ ndoima levo-inĩ ya bungarũ, rĩu waingĩra levo-inĩ ya flat, nĩ woima levo-inĩ ya nyũmba cia gũkombora, ũingĩre riũri-inĩ wa kwĩikaria, tondũ kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona nĩ woima levo-inĩ ya kadudu, he tũkari twa magũrũ mana twĩtagwo kadudu, rĩu ũingĩra levo-inĩ ya ngari cia thu, iria maingĩra mekĩte atĩa? Ũguo nĩ mũciũĩ. Ciamũkĩrei, ciamũkĩrei, ciamũkĩrei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũkũhunjia tũrĩ atongu mũno, na twĩtigĩrĩte Ngai mũno, tũgĩe indo cia thĩ mũno, tondũ nĩ cia baba witũ. Niĩ cia thoguo mũcukani ndikwenda, no cia dadi nitapokea, na wewe pia upokee katika jina la Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na atirĩ na ihinda rĩaguo. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua we, nĩ waigua we. Ũngĩenda kũmenya Ngai hamwe nawe, nĩ rĩrĩa thũ ciararakwo. Wona thũ ciararakwo, nawe ndũkeyambararie, thiĩ itũũra rĩa maru, wĩre Ngai nĩ ndona harĩ ũndũ wĩkĩte, na no njetereirie ũndũ ũngĩ mwerũ, no njetereirie ũndũ ũngĩ, no njetereirie ũndũ ũngĩ. Haleluya. Na rĩu ũyũ ti wa kũnegenia andũ, nĩ wa kũnegenia ndaimono, tondũ nginya arĩa mohetwo nĩ mekuoho, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mekũhingũre, na ndĩmũgaithĩrie nginya maguta ma gĩkeno mamũkĩrei. Haleluya. Ndĩmũgaithĩrie mangĩ ma kwaga guoya,
amokerai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa worotetwo mũno ũkaga guoya ũgacenjia walking style. Haleluya. Tondũ rama tondũ reka atĩa ĩro ũcio mũriganĩtie ndũkanetigĩre. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kamũira guka witũ agĩkinyĩte mami witũ wa kĩgongona na ndirĩ no ũyũ nĩ aki mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ mũmwĩre karibu mam. Nĩkĩ mũrainama mwĩre karibu mam na nĩtũkwendete. Nĩkĩ ũtarathikĩrĩrio kĩrũ nĩkĩ Pastor Dani ragia wendo. Bwana asifiwe sana. Okĩre. Haleluya. Atũingĩrie mahoya-inĩ nĩgetha abange hau hangĩ. Karibu na kiugo kĩrĩa wĩ nakĩo na andũ a manjĩra nĩ makwendete. Amen. Ndũgĩũke kana ngũgĩre gĩũkĩo haha. Wĩna maiki yaku ũkaga ũikĩtie mũhuko. Ngai arokĩgocwo. Mũtumia mũgĩ nĩkĩ? Mũtumia mũgĩ nĩkĩ? Atĩ nĩ kwĩbanga. Haleluya. Karibu sana. Ũtũingĩrie kĩbindi kĩu kĩngĩ. Kamũira guka witũ egũkinya tondũ ndona no aroka. Rĩu maũndũ nĩ mahũthire. Rĩu twĩ Google Map-inĩ ndona harĩa akinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũingĩrio mahoya-inĩ na word of encouragement ni our Lecho. Karibu. Amen. Wow. Kanua gaku cokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kuona mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 5 mweri naguo nĩ wena. Nicokerie rĩtwa rĩa Ngai. Hatutakaa chini, tutasimama kwa miguu yetu, manake Mungu ametupa miguu ya kusimama, ametuwezesha tu hai asubuhi ya leo. Tumshukuru Mungu, tuliinue jina la Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni kwa sababu yeye ni mkuu. Twakuhe ũgoci wothe, twakwambararia Ngai na twagũthathaiya. Nĩ niĩ Rachel wa Ngai ndoka gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ
Thank you nĩ tondũ wa kũhonokia. Thengio nĩ kũhe mĩhũmũ ya muoyo. Thengio nĩ kũndirikana. Thengio nĩ kũnjiguĩra tha. Thengio nĩ kũndũĩrĩra. Ndambararia rĩtwa rĩaku, ndanenehia rĩtwa rĩaku, ndatũgĩria rĩtwa rĩaku, na ndambararia rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ũgooci nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ũgooci nĩ kĩroko gĩkĩ Ngai. Thengio nĩ mĩhũmũ, thengio nĩ ũhonokio. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũngano ũyũ wa monthly prayers, nĩ gũtũhe kanya ga gũtũngana tũke tũkwĩre nĩ wega, twakũhe ũgooci na twagũtũgĩria, twakwambararia, twagũthathaiya na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno na nĩ twagũtũgĩria. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kĩgongona, gwĩtĩkĩrĩka tu thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwega mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtugi mũno, na nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire gũthathaiyo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio, na nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. Nĩ twakũhe ũgooci, twakwambararia mũno na twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgooci na amũkĩra gĩtĩo, ciothe nĩ ciaku Ngai. Twambararĩtie moko maitũ tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia, nĩ twagũthathaiya, na nĩ twakũhe ũgooci nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twakũhe ũgooci na nĩ twakwambararia. Amũkĩra ũgooci. Thank you nĩ ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu, ciana citũ cianake na cia airĩtu, athuri aitũ, atumia aitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, tuoka kuga nĩ wega, nĩ ũgitĩri, nĩ ũrĩithio, nĩ gũtũmenyerera. Nĩ twakwĩra nĩ wega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Nĩ twakũhe ũgooci, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Ũrogocwo, ũroambarario, ũrotũgĩrio, ũrothathaiyo nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo. Nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega. Tũgĩtumũra tũnua twitũ tũgĩkwĩra wewe Ngai wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Haleluya. Wewe Ngai wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Bararia moko maku, tumũra kanua gaku, mwĩre ciugo icio. Wewe Ngai wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai wĩ mũnene ma
Koguo twoiga rucini rwa umuthi tugikwira ni wega twauga wi Ngai ungano-ini uyu wi Ngai muthenya wa umuthi wi Ngai ngoro citu niwe cietereire ngoro citu niwe inyoteire ngoro citu niwe ciirigireire twetereire utugi waku twetereire tha ciaku twetereire wihokeku waku twahoya tha ciaku itwerekere ni tondu wi Ngai wi mutugi na wi munene gatagata-ini ka wagano gatagata-ini ka wihia wothe turicukirwo rucini rwa umuthi ni kigongona kia matu-ini twaguthaitha turekere ututherie tu ni tondu wi Ngai waganu twaganite na meciria waganu twaganite na maitho waganu twaganite na tunua twitu waganu twaganite na mĩĩrĩ ĩno githĩ wothe ndũkĩrũgamĩte maitho-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki githĩ wothe ndũrakiwona na maitho maku Ngai nĩ ũtũĩ ũrĩa tũtariĩ nĩ ũtũĩ ũrĩa tũhana waganu tũigaganĩte tũkĩendaga na tũtekwenda twahoya tũrekere nĩgetha ũthamakĩre ngoro citũ mĩĩrĩ ĩno nĩ twamĩtherithia tumũra kanua gaku therithia mwĩrĩ waku ciĩga ciaku nĩgetha roho mũtheru agĩthamaka ndakae gũkũhetũka ndakae gũkũhetũka nĩ tondũ wa waganu ndagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangarĩ ndĩrekĩtie na harĩ we waganu wothe wĩ thĩinĩ wakwa mehia na mahĩtia me thĩinĩ wakwa nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ndĩrĩ gũkũ thĩ nĩ njemanĩtie na mawehia na mawaganu thiĩte na magũrũ makwa magakinya kũndũ ũtendete moko maya makwa mahutĩtie indo itagũkenetie meciria makwa mathugundĩte makoima njĩra-inĩ yaku kanua gaka gakwa karĩtie ndeto ikoima wega-inĩ waku ingĩ itanagũkenia Ngai ndagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri ndaneana waganu wakwa na wehia wakwa ndawĩiga thĩ wa mũtharaba nĩgetha tu ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha ũhũthĩre o ũrĩa wĩrirĩirie Ngai ndĩrirĩirie kũhũthĩrwo nĩwe ndĩrirĩirie warie wĩ thĩinĩ wakwa ndĩrirĩirie uge wĩ thĩinĩ wakwa Jehova ndũkae kũhetũka nĩ tondũ wĩ Ngai ndatherithia rĩtwa rĩrĩ rĩakwa Rachel Wangarĩ rĩtigakorwo kũrĩ ũndũ ũrĩa neka kũrĩ ũndũ ũrĩa nagerera igongona rĩa narutwo rĩtanagũkenia Ngai nĩ ndahera nĩgetha ũgĩcerera andũ aku ũgĩthamakĩra andũ aku ndũkae kũhetũka nĩ tondũ wĩ Ngai theria meciria makwa theria ngoro yakwa theria mwĩrĩ ũyũ Ngai nĩ ndahera ndambararia moko makwa niĩ Rachel Wangarĩ ngĩneana na kũrĩ we Ngai ngĩgũthaitha tu ndũkareke wĩhia na waganu wakwa ũndigithũkanie na wega waku ũndigithũkanie na kiugo gĩaku ngwenda gũcererwo nĩwe ngwenda kwarĩrio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru mũno wĩ mũtugi na wĩ mũnene mũno ndatĩĩa rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia nĩ tondũ wĩ Ngai ũrogocwo na ũrombarario nĩ tondũ wĩ Ngai twĩneanĩte harĩ we tũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo thĩinĩ wa our mother church twĩ thĩinĩ wa Theophilus online members nginya kanitha wothe wa online mwena wa Facebook mwena wa YouTube mwena wa TikTok tweneana na kũrĩ we Ngai ona thĩinĩ wa Theophilus television ona thĩinĩ wa My Connect television kanitha ũyũ ũrĩ wothe tweneana na kũrĩ we Ngai eheria mawaganu maitũ eheria mawĩhia maitũ eheria maũndũ mothe matagĩrĩire tũtherie Ngai tũtherie kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtherie gatũrũme karĩ riri tũtherie mũthamaki ũrĩ tha
tutherie Ngai mwene hinya wothe ni tondu wi Ngai wi mwega muno na wi mwihokeku twaguthathagia muno twakwambararia muno na twakunenehia muno ni tondu wi Ngai ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ni inene ni twaguthathagia ndukai gutuhetuka ugicerera andu aku ukiariria andu aku ndugatuhetuke Ngai ni tondu watha ni tondu watha tu ni tondu witha na ni tondu wi mwega eheria ituliothe ria uru iguru ritu weherie marakara iguru ritu ni tondu witha twaguthathaia tu ni tondu wi mwega ni tondu wi mutheru na ni tondu wi munene kahituke moko maku na iguru mwire ndukahetuke cokera ringi umwire twarugama na undu wa kiugo giaku Thaburi 103 Daudi aratumurire kanu no korwo ndariho no ithuĩ tũrĩho na kiugo giaku kĩrĩ muoyo na kĩrĩho kiugo kĩroiga akĩarĩria kore yake akĩmera ngoro yakwa goca Jehova wota kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgoce Jehova akĩra ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwe Ngai anagwĩka agĩcoka akĩririkania ngoro yake akĩmera wa mbere arĩ we ũkuohagĩra waganu wako wothe na nĩwe ũkũhonagia ndwari ciaku ciothe kĩgongona kĩa matũ-inĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca na twakwambararia na twagũthathaiya gũtirĩ ũngĩ wĩ hinya wa kũrekera gũtirĩ ũngĩ wĩ hinya wa kuohera gũtirĩ ũngĩ wĩ hinya wa gũtheria waganu ũroiga na ũndũ wa hinya waku thĩinĩ wa Ezekieli atĩ nake mũndũ mwaganu rĩrĩa tigana na njĩra ciake cia waganu ĩke maũndũ ma ũthingu nĩ gũtũũra agatũũra kĩgongona kĩa matũ-inĩ
Uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku thiini wa ibuku riaku itheru ria Chronicles ati na wandu acio kometanitio na ritwa riakwa ugite uhoro wa kwinyihia na gugwathikira ni ukohanira mawaganu tuigwire tha eheria mawaganu maitu Ngai turekere ni ithuĩ twaganĩte ni ithuĩ twĩhĩte ni ithuĩ tũhũrĩte maraya ni ithuĩ tũtharĩtie ni ithuĩ tũrutĩte mahu ni ithuĩ tũraganĩte githĩ tiwe weheragia mawaganu githĩ tiwe rekagĩra ni ithuĩ tũhenanĩtie ni ithuĩ tũiganĩrĩire igenyo na nĩkĩo ũroiga thĩinĩ wa proverb ni maundu matandatu mathuirwo niwe ona ni mugwanja ngoro yaku yonaga mari magigi rurimi rwa urongo ruria rwaragia urongo githe mawehia maitu matirugamite mbere yaku kigongona kia matu-ini nigetha ndukae gutuhetuka rucini rwa umuthi twaguthaitha uturekere theria rurimi ruru theria meciria maya ni ciana citu ciaganite ni ciana citu cigirite ngai cia mihianano ni ciana citu cionete njaga cia maithe ni ciana citu cionete njaga cia manyina ni ciana citu cionete njaga cia maguka mao ni ciana citu cionete njaga cia macoco mao ni waganu witu waganu wa njiarwa citu waganu wa ciana citu niguo tuoka kuhera rucini rwa umuthi nigetha turirikane tu uroiga ni ugakinyeria ngiri na ngiri tha aria makwendete tuiguire tha muthamaki uri tha tuiguire tha gaturume kari tha tuiguire tha gaturume kari riri twaguthaitha tu waganu wothe Ngai ungituma werekerie ruhiu rwa gutunina urotuthengeria tumura kanua gaku thaithanira ruciaro rwaku magwite na maritwa hera mawehia na mawaganu ma njiarwa ciaku hera mawehia na mawaganu ma muthuri waku hera mawehia na mawaganu ma ithe wa ciana ciaku hera mawehia na mawaganu ma nyina wa ciana ciaku na maciari aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kigongona kia matu-ini twaguthaitha tu nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga githĩ tiwe ũrona itu rĩa waganu thĩinĩ witũ githĩ tiwe ũrona waganu thĩinĩ witũ githĩ tiwe ũrona wehia thĩinĩ witũ tuiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku turekere Ngai ni ndarugama ithenya-inĩ ria kuhera mehia na mawaganu ma family yako nigetha unjiguire tha na undirikane herete mawehia ngahera mawaganu ma family yako ndarugama ithenya-inĩ ria kuhera mehia na mawaganu makwa niĩ rĩtwa wa Ngai ndarugama ithenya-inĩ ria kuhera mehia na mawaganu maciari arĩa manjiarire John Kuria na Margaret Wambui ndahera mehia na mawaganu mao nĩ tondũ wa tha ciaku ndahera mehia na mawaganu ma muthuri wakwa John Githiri ndahera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa ma Johnny ndahera mehia na mawaganu ma John ndahera mehia na mawaganu ma Gladys ndahera mehia na mawaganu ma Benson rogana ruciaro rũrũ rwakwa mawaganu mothe mekĩte nĩ ndahera Ngai nigetha twehererie ũru wothe werekeire na kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wĩ tha ndahera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa cia kĩroho ndahera mehia na mawaganu mao nĩ tondũ ũrĩ tha wĩ tha Ngai ndahera mehia na mawaganu ma Theophilus online members ndahera mehia na mawaganu ma Theophilus television members ndahera mehia na mawaganu ma My Connect television members ndahera mehia na mawaganu ma Theophilus churches na Theophilus servants nĩ tondũ wa tha ciaku wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtugi Ngai
turekere tu nĩ tondũ ũrĩ tha, tũrekere tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru mũno Ngai. Tũtherie Ngai, ĩtĩkĩra kũhingũra igũrũ ũroiga atĩ nĩ ũkahinga matũ na ndũkaigua mathaithana maitũ nĩ tondũ wa mawaganu. Ũkararia gĩthithi gĩaku na kũngĩ na ndũgatũtirĩra gĩthithi gĩa tha. Ũcoke watonya kĩgongona-inĩ, nĩ kũhurunja ũkahurunja, tũiguĩre tha. Waganu ũyũ wothe weherie, nĩgetha tũhingũrĩre ndirica cia matu-inĩ, nĩguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ugĩte nĩ twagũthaitha. Erekeria ũthiũ waku na kũrĩ ithuĩ, nĩ twagũthaitha. Erekeria matũ maitũ na matũ maku na kũrĩ ithuĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ twakũgoca, harũrũka tu, thakame yaku nĩ tũigane. Waririe wĩ thĩinĩ wa kanua ka Malaki, ũkiuga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ ũrĩa ũroka atariĩ ta thabuni ũtheragia. Waragia cia mũrũguo Jesũ Kristo, ũkiuga nĩ mũtheria wa betho na nĩ mũturi. Tũtherie, ndakaĩra thakame ĩ hinya, thakame ĩrĩ ũhoti wa gũtheria. Theria kĩgongona gĩkĩ, kĩgongona kĩama. Gĩtherithie compound ya kĩgongona gĩkĩ, gĩtherithie kĩingĩrĩro kĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ Kristo, thakame ya Jesũ Kristo, thakame ya Jesũ Kristo, thakame ya Jesũ Kristo ĩrotheria tu. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia, ndagũthathaiya tu na ndakũnenehia. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya gatũrũme karĩ riri, ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthathaiya Ngai mwene hinya wothe, ndagũthathaiya tu Ngai mwambi wa igũrũ na thĩ, ndagũthathaiya tu we wa gũtĩĩa. Ngoro citũ nĩ cia gũtĩĩa, ũrogocwo na wambarario. Ndagũthathaiya tu, ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na ndatĩĩa kiugo gĩaku. Wĩ mwĩhokeku mũno, wĩ mwĩhokeku mũno, wĩ mwĩhokeku mũno, wĩ mwĩhokeku mũno, wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndakũgoca, ũrwambarario, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki wothe nĩ waku. Ndagũthathaiya mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakũnenehia mũno, ndakwambararia mũno. Ũkĩrĩte ngai cia mĩhianano, nĩ ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu. Ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 mararuta thũmbĩ ciao, magaciga mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, magĩgũthathaiya tu gatũrũme karĩ riri. Ciũmbe inya irĩ irĩ muoyo, maandĩko maranjĩra ithiaga mbere igacoka thutha, igathiĩ mwena na mwena igĩgũthathaiya tu, we gatũrũme karĩ riri. Ndagũthathaiya, tũkire tu tũgũthathaiye, tũkire tu tũkwambararie, tũkire tu tũkũnenehie, tũgũthikĩrĩrie gĩmũtũũra muoyo. Nĩ twagũthathaiya, twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku. Twagũthathaiya,
twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, wĩ Ngai tu, wĩ Ngai, wĩ Ngai, Ngai mũnene, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, Ngai mwĩhokeku, orogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twatumũra tũnua twitũ, twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ambararia moko maku mwĩre we wĩ Ngai, wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hallelujah, wewe Ngai, wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo twambararie moko maitũ twaiga wewe Ngai, wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twaturia maru maitũ twagũthathaiya, mũndũ aturie maru make tũkĩmwĩra wewe Ngai, wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Ambararia moko maku thathaia gatũrũme mwĩra ciugo icio wewe Ngai, wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hallelujah, wewe Ngai, wĩ mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwĩre we nĩ wombire, ĩndĩ ndwombirwo Ngai, nawe wombire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumũra kanua gaku mũthathaiye, wĩra ndaturie maru makwa ngũthathaiya tu, ndaturie maru makwa ngwambararia tu, ndaturie maru makwa ngũnenaiya tu. Mũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri, ndagũthathaiya mũno tu. Nĩwe ngoro yakwa yainamĩrĩra, nĩwe ngoro yakwa yathathaiya, nĩwe ngoro yakwa yanenaiya, nĩwe ngoro yakwa yambararia, nĩwe ngoro yakwa yatũgĩria. Ndagũthathaiya mũno, ngiuga gũthera wĩ mũtheru, gũthinga wĩ mũthingu, kũneneha wĩ mũnene. Nĩ ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu. Wĩ mũthingu mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũnene mũno Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenaia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngoro yakwa nĩ yakũinamĩrĩra, nĩgetha ngwĩre wĩ mũtheru, nĩgetha ngwĩre wĩ mũnene, nĩgetha ngwĩre wĩ mũtugi. Ndagũthathaiya,
ndaguthathaia tu, ndaguthathaia tu, ndaguthathaia tu. Niwe ndainamirira, niwe ndambararia tu, niwe ndathathaia tu, niwe ndatugeria tu, niwe ndaneragia tu, ni uri andu ngoro-ini yakwa. Ndaguthathaia, ndaguthathaia tu, ndaguthathaia, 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 ndaguthathaia. Wi mutugi tu, niwe tuoka tuthathaia. Ngwire wi munene, ukirite ngai ciothe, ndungiigananio na Ashera, ndungiigananio na Baali, ndungiigananio na Kemoshu, ndungiigananio na Milikomu. We ngai munene, we ngai munene, we ngai munene, we ngai munene, we ngai munene. Ndaguthathaia, ndakuinamirira tu, ni tondu wi mwega, wi munene. Ni ndakunenehia, ni ndakunenehia, ndakunenehia tu. Niwe rwimbo ruria rwi cama, wi maritwa maria mega. Ndaguthathaia, ritwa riri igweta, ritwa riri ngumo, ukayagirwo ni aria hinyiririku, ukamambararia. Ni ndaguthathaia, ni ndakugoca tu, murekerie andu mawĩia na maganu. Ndakugoca ni tondu wi Ngai, wi Ngai, ni tondu wi Ngai. Ni twaguthathaia, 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 twaguthathaia. You are holy, Lord. I bow before you, Lord. I bow before you, King of all the glory. I bow before you, Jehovah, Lord. I bow before you, Jehovah, Lord, Jehovah. I bow before you, the righteous one, oh God. Ndagutia tu, na kuabudu asubuhi ya leo, na kuabudu tu, nina kuabudu tu, nina kuabudu. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai ugutura, we Ngai utuiri uri Ngai. Ndaguthathaia tu, ndaguthathaia Ngai wa ngai ciothe, ndaguthathaia Ngai munene, ndaguthathaia Ngai mutugi, ndaguthathaia. Wi mutugi muno na wi mutheru, ni tondu wi Ngai. Urogocwo, you're holy, you're worthy. We worship you, we worship you, Jehovah.
Nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ twagũthathaiya na twakũgoca mũno na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaiya. Thengio nĩ gũtũhingũrĩra matu-inĩ. Thengio nĩ kwerekeria maitho maku na kũrĩ ithuĩ. Ũrauga ũmerekeirie na kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu, matũ maku magategera mathaithana mao. Thank you nĩ kwerekeria matũ maku na kũrĩ ithuĩ. Thengio nĩ gũtũhingũrĩra itu rĩa kũrĩa matu-inĩ ũgatwerekera. Nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ũrogocwo, ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaiya, twakũgoca, twakũneneia, twagũtũgĩria tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtheru, nĩ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Twakwĩra nĩ wega, nĩ wega tu. We worship you, Jesus. We worship you. We worship. We worship you. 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 We worship. Twagutia na nĩ twakũneneia nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu haya siwezi. Bila wewe Yesu kwangu siwezi. Bila wewe Yesu haya siwezi. Bila nguvu zako Yesu siwezi. Bila nguvu zako haya siwezi. Bila nguvu zako haya siwezi. Bila nguvu zako siwezi. Na msaada wako aya siwezi. Bila msaada wako aya siwezi. Oh, itare nawe Yesu niye Yehova. Itare nawe Yesu tare hamwe nawe Yesu ndiye hata. Itare nawe Yesu
Twatwira nĩ wega na twaraha rĩtwa rĩaku na twarĩnenehia. Thank you nĩ kuoya ithenya rĩaku. Thank you nĩ gũthamakĩra ngoro citũ na gũciarĩria. Twakwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku. Nĩ twĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya tũkona na maitho kwa maitho, tũturie maru maitũ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũtumũre tũnua twitũ tũkĩina rwĩmbo rwerũ rwa Gatũrũme, nĩ tondũ wĩ Ngai, no tondũ nĩ ũtũigĩte gũkũ thĩ twĩ matigari maku, tũgũthathaiye ũrĩa ũrenda, tũkũgocie ũrĩa ũrenda, tũkwambararia ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtue matigari, tũteithie kũrũgama na mana ũthingu, tũtegwĩtigĩra, tũtuĩke njamba ciaku, thigari ũrĩa kwĩhokera wĩra, kũhiũnga thĩ ĩno yothe, kuga gũtarĩ ũthingu, tuge gũtarĩ ũtheru, tuge gũtarĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, tũkũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ twakũgoca na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ tũkagomana harĩ Ngai, ciana cia anabii na ciatũmwo, na ciana cia Roho megoce na Mwathani, guce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Nĩ tũkagomana ithuĩ harĩ Ngai, ciana cia anabii na ciatũmwo, na ciana cia Roho megoce na Mwathani, guce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Tũkagomana harĩ Ngai, ciana cia anabii na ciatũmwo, ciana cia Roho megoce na Mwathani, guce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Rĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ, kĩirĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru, no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa Gatũrũme makainĩra me hamwe, arĩa merambĩte na Mwathani. Twahitha ũtungata ũcio watungatwo nĩ our mom thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa Bishop witũ Bishop Mungai na Bishop Jenga na atungatĩri arĩa angĩ othe marĩ gũkũ na arĩa moka nao. Twacokia ngatho Mwathani wa igũrũ nĩ tondũ wa kũmarehe na kũmakinyia. Nĩtũcoketie ngatho nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa cũcũ wa kĩgongona kũmũrehe na thayũ na kũmũkinyia na thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru.
twanarĩra twoiga wĩ mũtheru Mwathani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia kana nĩwe wakũraya nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie mahiũ. Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mea ũmenyithagie, na rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na wambia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia kana nĩwe wakũraya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mea ũmenyithagie, rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte.
kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Igũrũkĩra Ngoro cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Tha ciaku Thĩnjĩri mũnene na mũtugi, iheanĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke amen. Mutikihũre rũhĩ rwega ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mutigikaribishe guka witũ na makofi mega na mumwĩre karibu guka. Bwana asifiwe sana. Guka etagwo atĩa na Gĩthweri? Mwĩre ni karibu babu. Arĩa makĩũĩ Gĩthũngũ, welcome our glad. Amen. Hallelujah. Hũra rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ mwathani. Amen, amen, amen. Karibu sana my dad. Amen. Thank you Bishop Jenga. Karibuni sana, karibu sana. Amen. My dear wife, ikarĩra haha, gatĩ gaku ke haha. Ndũbatiĩ kweherera gĩtĩ gĩaku. Amen. Ona thamaki acia mwena ũcio ũngĩ mangĩũka, ũbatiĩ gũikara harĩa ũikaraga ũnguhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Karibu sana Bishop na Bishop Jenga. Nĩtwakena nĩ inyuĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Ĩno nĩyo Theophilus, ũkĩnjitĩrĩria maguta gũtiarĩ mũgeka, ũguo wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengi. Bwana asifiwe sana. Ona kamũgeka githĩ to kĩama, githĩ to ũndũ wa kũgocera Ngai. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ nĩgetha ndĩmũtarĩrie ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Bishop witũ Dr. Mungai na nĩwe baba witũ wa kĩroho, na nĩ arutĩte wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai amũteithĩtie. Oimĩtwo thutha nĩ Bishop Jenga. Jenga twendagia nguo nake ngara, tũrĩ anake anyinyi. Ndĩmwĩra nyumĩte kũraihu, katigua brother. No reke we ngĩgĩtĩkĩra hanini. Bwana asifiwe sana. No biashara no ngekĩre ũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Uguo no tũthiũrũrũkangĩte nake kũrĩa Nyayo market, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Tumĩte kũraihu. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kũina rwa Elijah Miller. Tumĩte kũraya. Bwana asifiwe sana. Uguo na ageni arĩa othe matũcereire, atungatĩri arĩa othe matũcereirie makanitha mangĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Cũcũ wa kĩgongona ndĩrona wĩ gũkũ, nĩ ũkũbatiĩ kũheo gatĩ hakuhĩ na mũrata ũyũ waku. Na cũcũ wa kĩgongona angĩaga igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũgwati, tondũ nĩwe my bishop, nĩwe ithe wa kĩroho wa my mother-in-law. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ wa magegania, tondũ maũndũ ma Ngai nĩ ma kũgegania, my bishop agĩũka gũtũitĩrĩria maguta gũkũ, tũtiamenyete na tũtiataũkĩtwo, no nĩ twacokire tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo nĩwe waiyũkirie Reverend Rachel wa mĩeri 3. Ũrĩa muonaga ngĩiyũkia ciana haha, githĩ ndĩmwĩraga kũiyũkia mwana nĩ ũgwati na nĩ kĩrathimo. No ũiyũkie mwana kweherie kĩ? Akorwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai waiyũkia. Rĩu ũcio nĩwe ithe wa kĩroho wa my mother-in-law, na ti mother-in-law andũmĩte gwake, nĩ Ngai wa directly. Gĩcoka gũka andũ nĩ moine. Ngwĩciria Pastor Maina na ũririkane rũgano rũu. Ngai amũrathime mũno. Ngwenda ndagĩka nyinyi brief my bishop
na thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 15, Aroma, Paulo akĩarĩria kanitha wa Aroma, nĩ wĩra mũritũ na nĩguo kanitha ũmwe wa marĩa maritũhagĩra mũndũ gwĩtwo Paulo, no nĩ atoragia nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na ti kũhunjia no gũthoma, tondũ ũmũthĩ twĩna guka witũ na twĩna Bishop Jenga, no nginya ndĩmahe mahinda enough. Githĩ tũtikoretwo na inyuĩ mĩaka mĩingĩ, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra. My bishop congregation ĩno ũrona ti ya Theophilus, nĩ interdenominational. Nĩ tũtukanĩte andũ a makanitha maingĩ na tũkaga o mweri rita rĩmwe Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, na nĩkĩo ndonire nĩ wega ngwari kemwe nĩgetha ũke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ũtũkinyũkithie hau hangĩ. Ndĩrenda kwaria kiugo kĩhũthũ mũno, na ti kwaria no gũthoma, no thikĩrĩrie, tondũ ti niĩ ndĩrahunjia na ti niĩ ndĩ wĩra-inĩ. Ũmũthĩ nĩ baba witũ wĩkuo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, tero ũcio mũriganĩtie no thikĩrĩrie mũno. Romans chapter number 15 verse 13. 1290 namba cia gũtara. Ndĩrenda kuga kiugo gĩkĩ ũgĩthikĩrĩrie mũno na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, Ngai mwene kĩĩrĩgĩrĩro gitũ arotũma mũiyũragwo o kũiyũrwo nĩ gĩkeno o na thayũ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkiragĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Nĩtũratwarana. Bwana asifiwe sana. Laini ya 14. Na atĩrĩrĩ, ariũ a baba, niĩ mwene ona niĩ nĩmenyete o wega ũhoro wanyu, atĩ inyuĩ ona rĩu mũrĩ aiyũre o kũiyũrwo nĩ wega wa ngoro na kũmenya mũkamenya maũndũ mũkaigania. Kana mũtithomete? Mũtimenyete maũndũ mũkaigania? No tũgũthiĩ na mbere na gũtho. Bwana asifiwe sana. Ona mũkahota gũtarana inyuĩ ene. Na nĩkĩo tũkinyĩte ha. Verse 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, hamwe na hamwe nĩ ndamwandĩkĩire itarĩ na guoya ũhoro ũcio ũtuĩke ta wa kũmũririkania maũndũ. Ngeka ũguo nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Maguta marĩa muonaga ngĩtungata namo, kana ũrũme ũrĩa muonaga ndĩ naguo, nĩ wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai kuma harĩ moko ma baba witũ kũgerera maguta marĩa anjitĩrĩirie, na onake ndarĩ guoya. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkoragie gĩthiri atũkĩtie ũũ, ona mwĩrĩ ũcio nĩ ũrona tarĩ wa gwĩtigĩra, ona ũngĩũhuha no ũthiĩ, ona ũngĩũikia ũguo no ũgwe, ũcoke wende niĩ ndĩtigĩre. Ũguo ndakinyĩrĩirwo nĩ hinya wa Ngai na wega wa Ngai, na Paulo nĩ kũrutĩra ararutĩra kanitha wa Aroma ũira. Ndakinyĩirwo nĩ wega wa Ngai kuma moko-inĩ maya. Ngĩrathimĩrwo tonga ũrĩa ũngĩmũnegenia ũmũthĩ. Ngĩrathimĩrwo mĩgũnda ya makanitha. Mĩgũnda ya kanitha nĩ tũkinyirie na tũkanyita taitũ D. Ũguo makanitha no tũgwaka. Mwathani arogocwo. Na ngĩrathimĩrwo ũtungata, na ngĩrwo ndikanongerere kiugo gĩkĩ kana ndute. Na ngĩrwo kiugo-inĩ gĩkĩ, Bwana asifiwe sana, gĩkuĩte indo, kĩna ũtonga wa mĩthemba. Bwana nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania. Verse 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa watũmire nduĩke mũtungatĩri wa Kristo Jesu, ndũmĩtwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ngũtungatagĩre ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, ona ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, ngagĩtũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke ta ihaki rĩa igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka, rĩrĩa rĩtherie nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ andeithĩtie tondũ kũgerera maguta-inĩ motungata ũrĩa nengereirio nĩ baba witũ, na kũgerera maguta-inĩ marĩa njitĩrĩirie, ũthĩnjĩri nĩ ũrũmĩte moko-inĩ wega. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũmĩte wega. Igongona cia Ngai no igũthiĩ na mbere na gũkũra na no ikũrũgama wega. Nĩ mũrathikĩrĩria? Bwana asifiwe sana.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, haleluya, teke tũcokere hanini kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha ũnyite. Ũrĩa watũmire nduĩke mũtungatĩri, ugai ameni, wa Kristo, ndũmĩtwo kũrĩ, ugai na hinya, ngatungatagĩre ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, o ta ndĩ mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ngagĩtũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke ta ihaki rĩrĩa Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrataũkwo? Niĩ ndĩrenda gũ-confirm atĩ wĩra ũrĩa waheire no ndĩraruta, na nĩkĩo ndĩrathoma ibuku rĩu handũ ha gũthoma speech. John Gĩthiri born 1972, gũthoma standard 3. Rĩu niĩ ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndatige, tondũ ndathoma kĩngĩ ndahota kũbutwo wĩra na tiguo nderĩtwo njĩka. Ũguo ndũgeterere rũgano. Biography yakwa nĩ ũmĩũĩ wega, o Gĩthiri wa Nding'ũri na Waithĩ na Wangari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Laini ya 17, na tondũ ũcio rĩ, tondũ wa ũrĩa nyitaine na Kristo Jesu, ndiagĩte ũndũ ingĩrahĩra ha ũhoro wa wĩra wa Ngai. Ũhoro ũrĩa waheire my bishop, ndiagĩte ũndũ ingĩrahĩra. Ngĩũka kũrĩ we nĩ ndaingatĩtwo nĩ atungatĩri aingĩ tondũ ndathiaga na kabilda. Makĩnjĩra matingĩitĩrĩria mũndũ thiaga na filda maguta. No kĩrĩa wandathimĩire ũira wa ma, no ndĩrahe nĩ tondũ wa ũndũ ũcio thiaga na ngari iria athuri maingĩraga marũgamĩte. Mwathani arogocwo. Na kĩu kĩarĩ kĩrathimo kĩambe. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ndĩrahe nĩ tondũ wa wega wa Ngai, tondũ maguta nĩ makinyanĩire, ũtugi wa Ngai nĩ wakinyanĩire, no ũtungata wa Ngai nĩ ũgacĩrĩte. Harĩa ndigĩtie nĩ gũtuĩkania kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa wona mbara yarahũka ũkamenya nĩ thũmbĩ ũrahumbwo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu tũtiramenyekanĩte wega. Rĩrĩa kanitha twakorire nĩ wandirĩjĩstwo, niĩ ũyũ nĩwe ndahũrĩire thimũ akĩra Bishop Jenga, ũcio tũkũmũnyita na moko merĩ, ũcio nĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wona tũkĩhingũra ũkamenya nĩwe. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ njamba ĩrĩ ũrũ, na niĩ nĩkĩo ndĩraria kiugo gĩkĩ, tondũ ũhoro ũrĩa ingĩrahĩra nĩ maguta marĩa ndaitĩrĩirio, nĩ kiugo kĩrĩa ndathirwo, nĩ ũrĩa ndatongoririo na harĩa nginyĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndĩna maũndũ mega ingĩrahĩra Ngai. Ndĩna ngari, ndĩna nyũmba, ndĩna mĩgũnda, na kũrĩ na mĩgũnda ya kanitha. No mĩgũnda ĩno yothe nĩ ĩkũbatara gwakwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ĩkũbatara kũrutĩrwo nĩgetha makanitha mongerereke matũũra-inĩ na ona mabũrũri ma nanja. No kũrĩ andũ tũrehoka, haleluya, kũrĩ maũndũ tũrehoka atĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka, tumagare na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 18. Amu ndingĩeta kũgweta maũndũ mangĩ tiga o marĩa Kristo anatũma mekĩke nĩ ũndũ wakwa. Githĩ rĩu ti rũgano rwega? Haha hatirĩ hinya wa Gĩthiri, hatirĩ hinya wa Wangari, nĩ hinya wa Ngai. Na nĩgetha Daudi agacĩre agereire moko-inĩ ma Samueli. Nĩgetha Daudi athereme agereire maguta-inĩ ma Samueli. Na rĩitĩrĩrio rĩa maguta, kĩrĩa gĩaitĩrĩirie Daudi maguta, aitĩrĩirio maguta na kĩnandũ. Na kĩnandũ nĩkĩo rũhĩa rũrũ. Na ũthamaki wa Saũlũ waitĩrĩirio maguta na kanya. Ũthamaki wa Saũlũ Ngai nĩ arakaririo nĩguo. Maguta marĩa tũitĩrĩirio tũtitĩrĩirio na kabũthũ. Kanya kangĩgwa haha ũthamaki gathire, ũthamaki wako nĩ weka atĩa? Na gatingĩtumĩka. No rũhĩa rũrũ ona ũngĩrũhũrithia mahiga gũtirĩ ũndũ rũngĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ rũngĩka atĩa? Rũhĩa nĩ rwĩtiragia riũa, ugai ameni. Rũhĩa nĩ rwĩtiragia mbara, ugai ameni. Na rũhĩa rũtimakaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa gũitanĩrĩria maguta kĩhana rũhĩa. Mwathani arogocwo. Ũguo ũgĩthingithia wĩra wa Ngai, tuĩria maguta mambĩte gũitanĩrĩrio na kĩ, nĩgetha ũmenye kana nĩ ũgũtoria kana ndũgũto. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenya rũgano rwamo. Haleluya. Na nĩruo rũreka atĩa? Bwana asifiwe sana.
amudingieta kugweta maundu mangi tiga o maria Kristo anatuma mekike ni undu wakwa na gutuma andu a nduriri matuike athiku maria manekika na njira ya uhoro ukiheanwo na ya maundu maria mekirwo. Ugai ameni. Mugiuka guku mwari arakari ugai niguo na nitwarakarukire. Mugiuka guku mwari arumani ugai riu twaragia cia Jesu. Haleluya. Tulia Ngai munene Ngai mu tulia Ngai munene Bwana asifiwe sana. Ndahota kwirahira ngari ni cia guthira, migunda ni ya guthira na nyumba ni cia guthira, no ndirahe ni tondu wa Ngai gukugarura we na ugatuika mutumia mwathiki, ugatuika muthuri mwathiki. Uguo na ingiaga kuga maundu maingi uma ni atiriri my bishop andu ni magarurite meciria ni mahonokete na ni moiburite na makoiga Jesu ni mwathani. Kana muragoira hwai noi inyuwe noi kurari Easter noga mutukanitie muri ona mwathani mutigike ogwo aria mahonoketio ni thakame ya gaturume. Mwathani arogocwo. Uguo no njage maundu maingi. Haleluya. No riri andu a nduriri ni matuikite andu athiki, andu matoi Ngai ni mamenyete Ngai, andu matataukagwo ni kiugo kia Ngai ni tumuthomithitie na mutumia uyu wakwa mwarĩ wa ithe witu na tukamenya kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Kana tiguo kuri hindi mwetigagira guthoma ibuku ria kuguũrĩrio na ngimuinira rwimbo kurathimwo ni aria mari na roho githi mutikuranite. Bwana asifiwe sana. Githi mutigithomete mabuku ma nabii na riu turi thiini wa ibuku ria kuguũrĩrio nigetha tukirikirerie twambiririe ringi. Mwathani arogocwo. Githi to mumenyete maundu. Tareke gucokerera ini ya 18 nyingire ya 19 ndikie. Amudingienda kugweta maundu maingi tiga o maria Kristo anatuma mekike ni undu wakwa na gutuma andu a nduriri matuike athiku maria manekika na njira ya uhoro ukiheanwo na ya maundu maria mekirwo. Nitwanyitanira. Ru ni rugano rwa John Githire. Ni muranyita 19. Tondu wa hinya uria watumaga kuringwo ciama na kuonwo moriru tondu wa hinya wa Roho Mutheru na ni undu wa uguo kwaruma Jerusalem ona kurigicuka kinya iliruko nindikitie gukuyuria uhoro uria mwega wa Kristo na tigukua ndirakwetera ucio muriganitie bishop tiguthia rathi ni hindi arambiriria wi. Bwana asifiwe sana. Guthiuruka ni tuthiururukite na guku kuri andu maringeirwo ciama my bishop kuri andu makomborete nyumba ya 1,000 riu onewe mwe matirihaga ni kurihwo marihagwo magatuika komborithania. Kuri andu mena migunda magaka nyumba ciao kana icio to ciama. Kuri andu matari na mwihoko wa guthomithia ciana na ni mathomithitie ciana. Uguo nie wira uria waheire riu ni gukinjira kandi ndutega alafu na inyu Mwathani arogocwo. Undu uria ungi andu aya twi ndugu. Mwathani arogocwo. Na nitwendanite kiandikie na line ya 20 kou kungi uthi uthome urikie. Na riri uria andu irengeragia gwika ni ndigage kuhunjia kundu kuria ritwa ria Kristo ririkitie kumenyeka. Guku ni murikitie kumenya. Ni mukundekereria thina guku Ithiramu-ini. Ni atia akirio nginya. Bwana asifiwe sana. No nginya waria kirathimo nigetha tumaga. Tariu Pastor Lucy ingimwira atia. Pastor Lucy Jesu ari na arutwo igana. Githi mutiui. Githi mutikire haria mumenyete. Na waria matakimenyete ri mutigitutume na mutumia uyu wakwa mutwira na riu mungiumagara. Ithuĩ no tuke. Mwathani arogocwo. No twathie kuhunjia kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mukiongerere sadaka tondu gutithiagwo na matatu kuu turenda guthii. Mwathani arogocwo.
muongongerere maruta tero cio muriganĩtie wongongerere iruta na nĩ maruta marĩa hunjia mahũragwo na no gũkũ tũkũruta Bwana asifiwe sana. Kwanja mugakinyia tene mukandehagira tene mwathani arogocwo nigetha baitha inyanya ngakondĩkĩtie kwĩba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haya njokerera-inĩ ya 20 na rĩrĩ ũrĩa ndũire ngeragia gwĩka nĩ ndigage kũhunjia kũndũ kũrĩa rĩtwa rĩa Kristo rĩrĩkĩtie kũmenyeka nigetha ndikanatuĩke ta mũndũ ũgwaka nyũmba igũrũ rĩa gĩtina gĩakĩtwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩkĩo ũrona twĩna hunjia ũkamwĩra we thiĩ ũrũgamĩrĩre hau, thiĩ ũrũgamĩrĩre hau, thiĩ ũrũgamĩrĩre hau na ithuĩ tũthiĩ tũrũgamĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Ingĩaga kũheana rũgano rũngĩ rwa kanitha ũyũ nĩ nginyie hau thĩinĩ wa Aroma 15 kwambĩrĩria 13. Nĩ mwaiganĩra? Nĩ mwaiganĩra? Ugai nĩ twaiganĩra. Ũguo nĩguo twĩkĩte, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ mũngenagia nĩ kwĩyũmĩrĩria na kwĩrutanĩria kwanyu. Ndagĩka-inĩ ĩno niĩ no ngakĩrĩ ndĩhũragĩra nguo githĩ hatirĩ ũrĩa hũragĩra nguo. No nginya ndĩmũteithie kwĩ baba witũ nigetha one mũirĩtu no ndore no ngandĩ ndagũkunya gĩũke geithie kanitha ũguo na wĩre our dad karibu nigetha njoke tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ tũtigakĩage gũgĩte taimu mũno. Ndũndũ rwarũgama mbere ya baba wanyu. Mwathani agocwo ndigũikara mũno. Ngai witũ amũrathime. Karibu sana our dad, nĩtũkwendete na Bishop Jenga nĩtũkwendete, Shusho wa Kĩgongona nĩtũkwendete na atungatĩri arĩa angĩ karibuni sana na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Gĩthiri na nĩ ngenete nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime na nĩ ngũrorete wega. Ngai akũrathime na no ngũthiĩ na mbere na gũkũrora tondũ ndĩrenda ũcoke na thutha mĩaka 17 rĩu tũrĩgwĩtaga sweet 17 tondũ no ngũthiĩ na mbere na kũmũrora na tondũ cũcũ wa Kĩgongona nake nĩ okire kĩgongona-inĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai na mũhĩrĩga wa Lawi ndũĩ kũhotwo. Ndũgĩũke our mom ũkĩre baba wanyu wa kĩroho karibu sana nigetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ na matikaraga aya no kũgeithania na kuuga ũguo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa rwagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane na ithuĩ twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩ ũkahuo rĩera-inĩ na ciothe na igũrũ nĩ igakũnjwo ciario ũthiũ-inĩ wa Jehova twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩ ũkahuo rĩera-inĩ na ciothe na igũrũ nĩ igakũnjwo ciario ũthiũ-inĩ wa Jehova nĩagetaga tũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na rĩa theru matete mbara-inĩ nginya ituri cia thĩ. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na rĩa theru
nyamtotane. Thank you, Jesus. Thank you. Agaciuga ingĩaria ndĩ mbere ya baba wakwa na nĩ ndĩraigua aya nĩ marenda kũndunya baba wakwa na ndingĩtĩkĩra. Ũyũ nĩ baba wakwa, ũhoro ũrĩa muonaga wĩ thĩinĩ wakwa, ũhoro ũrĩa muonaga itaretigĩra, ũhoro ũrĩa muonaga ndũgamĩte mbere yanyu, ndĩna hinya wa Ngai ũyũ. Gĩtina kĩa ũhoro ũyũ kiumĩte haha, gĩtina kĩa ũhoro ũyũ kiumĩte haha. Tiga itherũ na ũhonokio, nĩ tondũ ũhonokio nĩ ũrutaga mũndũ kũnene. Ũyũ nĩ baba wakwa, kĩmũhĩmbĩria nĩnjũĩ anarima kutara baburianda. Hanauma na thome nyũmba yakwa gũtarĩ gĩtĩ, mũthenya ũmwe itĩciragia kana no aume rũciaro rwakwa na thome, no Ngai ũyũ nĩ mũnene. Ndĩragambararia Ngai, ndĩratĩĩa Ngai. Ndĩrenda kũrathima ndungata ya Ngai, ana ndathima, ana rathima ingĩ, nĩ ihinda rĩa kũmũrathima. Ngai arokũririkana, Ngai arokũrũmbũiya, Ngai arogwĩka maũndũ mega, Ngai arokuongerera matukũ. Ũhoro ũyũ ũrotuĩka mwerũ harĩ we, nĩgetha ũkinyĩre kũrĩa ndũrĩrĩ Ngai arenda. Tungatwo nĩ Ngai na nyũmba yaku, ririkanwo nĩ Ngai na nyũmba yaku, ririkanwo nĩ Ngai na cukuru waku. Ngai arorwaramia nyũmba yaku, ĩhande na ĩtũgĩrie. Ngai witũ nĩ akũrathime ndungata yake. Ndacokia ngatho mbere yake. Nawe Ngai arokũrathima. Amen. Ngai arokũhe matukũ maingĩ. Amen. Ngai arokũririkana. Amen. Ngai arogĩa mbere yaku nĩguo na thutha. Amen. Na mwena na mwena. Amen. Mĩtino ya ngari na ya ndege, nĩguo mĩtino ya mũrimũ, Amen. Ngai arokwehereria. Irotoma. Ngai arorathima ũciari wa nda yaku. Amen. O kũrĩa makinya, nĩguo tũcũcũ na tũcũcũ, nĩguo Ngai atume wona matukũ maingĩ. Amen. Ndakũrathima na rĩtwa rĩa Ngai. nĩguo Ndũkanahũte, nĩguo ndũkananyote, nĩguo ndũkanone thoni. nĩguo Ngai wa igũrũ atũrania nawe gũkũ thĩ. Amen. Ndirenda kwaria mũno, ingĩaria cia baba witũ itingĩthira, na ũndũ ũrĩa ikiuga ndiakirĩte ndĩcirĩtie mũthenya ũmwe atĩ nĩ agatonya mũrango ta ũyũ nĩ ũndũ wa rũciaro rwa nda yakwa. Ndungata iria mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ndingĩaga kwaria ũguo. Menyai wĩra ũrĩa mũhetwo, mũngĩũtĩĩa, mũngĩwĩtigĩra, mũngĩwĩnyihĩria, nĩ mũkaũrĩra ũkũrũ-inĩ wanyu kũrĩ njiaro cia andũ aya, kũrĩ njiaro cia andũ aya, na mũrĩre matunda ma kĩrathimo. Ũmũthĩ ũyũ ndungata ĩno ya Ngai no ĩrĩre kĩrĩa gĩothe kĩenda igũrũ rĩa rũciaro rwakwa. Ngai witũ aromũrathima. Ndikwenda kwaria. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Atungatĩri akwa mũtikĩrũgame. Atungatĩri akwa arĩa manjathĩkagĩra, ũkai haha. Arĩa matanjathĩkagĩra mũtigatinde mũgĩũka. Hallelujah. Tondũ na twegweta marĩtwa tũtiĩririkanwo ithuothe. Inyuĩ wega nĩ mũmenye guka wanyu nĩ ũrĩkũ. Nĩ mũmũĩ. Mũtikiuge arathimwo nĩ Ngai. Rĩngĩ Amen. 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 Acio nĩ atungatĩri akwa. Ikarai thĩ. Andũ a Ngai hũrĩrai atungatĩri aitũ rũhĩ. Pastor Gladys, rũgama wĩke andũ ũcio nĩ wa kanitha ũngĩ ti wa Theophilus. Nĩkĩo ngwĩrire nĩtũkorwo tũtukanĩte. Na acio angĩ matinoka na no megũgĩũka. Bwana asifiwe sana.
Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Tutirenda guikaria. Githe mutiu ni turoraga matha. No umuthi tutigukimarora muno. Mwathani arogocwo. Ndirenda gukiria Bishop Jenga nigetha nake eke andu ake introduction acoke atwitire our dad athie na mbere na utungata o ndagika nyinyi tondu riu niwe okire ho. Mic. 1 2 1 2 Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ndio tukenete ni gukinya guku. Na kuma hindi tukire guku turathimite muno. Giki ni kigongona itere gititakio. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Henry Jenga, na nĩ nyendete Kristo na mũhonokia wa ngoro yakwa, na ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na kĩmwana kĩmwe kĩigana kani. Na ũtingĩhotire gũka nao nĩ maheire ngeithi, nĩ mwaciamũkĩra. Gwitũ twĩkaga ũguo, twaciamũkĩra. Nĩ tũgũkĩte na ndungata cia Ngai na Apostle Mũrĩgi. Eka kanitha ũguo. Twĩna Apostle ũngĩ wĩtagwo Bwana Kĩregi na kĩrĩa Mwathani agocwo. Rĩu tondũ nĩ tũkwenda gũtungatĩrwo nĩ Ngai, nĩ njuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha hatiarĩ mũgeka. Rĩu hena mũgeka. Na atĩ ici tũikarĩra itiarĩ ho na rĩu ciĩ ho. Kwĩna development. Na tũrĩa twa plastic. Na ndakena mũno nĩ kũmuona inyuothe mũhano Jesũ mũrĩ agemu ĩ. Rora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩra ũikarĩte ta Jesũ. Bishop wanyu Bishop Gĩthirĩ tũyaine nake mĩaka 27. Na heka yonde kwendete gũthondeka no nĩndamũthondeka. Tondũ ndĩ mbere yake kũraihu mũno. No reke ngwĩre mwĩna ndungata ya Ngai. Bishop Gĩthirĩ na mũtumia wake Reverend Rachel nĩ andũ njũĩ mũno. Na nĩmendete Ngai, na nĩmendanĩte, na nĩmendete family ciao, na nĩmendete ũndũ ũrĩa mendete mũno njũĩ, nĩmendete kũhoya. Nĩmendete kũhoya Ngai. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mokire gwitũ makĩamũkĩrwo nĩ baba, ithuĩ tũkĩmenda makĩria. Niona nĩ magĩũka nĩgetha moke kũhoya kwa mũrũri. Ndiamenyete nĩ amaroka. Hĩndĩ mokire ngiuga haya karĩ ũyũ. Rĩu koguo Ngai mũndũ mwĩre twĩna bishop mwega mũno na reverend mwega mũno, andũ mendete Ngai. Ona hĩndĩ ya baba witũ akĩroho Bishop Dr. Mũngai anjĩrire aya maingĩra thĩna-inĩ tũkũrũgama nao. Niĩ ndiĩ ndacoka na thutha. Twarĩkanire ũguo nĩguo tũgwĩka. Rĩu ũmũthĩ tũkire kũrehe baba witũ akĩroho Bishop Dr. Patrick Mũngai nĩ anderete mĩaka 34. Na mũngĩndora ũguo na mũmũrore no mũciĩ ndĩ biological son. Ithe ti ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma. Mũtikĩhũrĩre Jesũ rũĩ.
na unie ne jone to kurathimo na tonde ndire tetwo hindi ngete na nie ndiriuka ri ahe rutha ni ndiriuka umuthe ni muthenya wa baba ni muthenya wau na igwa mwero mumwite u no ni ndamurehera baba na nderete miaka igana kiu aheaga ngaiga no uri ithe ti wega muhe riu Bishop Dr. Patrick Mungai niwe our general overseer thĩinĩ wa Gospel Evangelistic Church of Kenya na twina makanitha makiria ma 400 thĩinĩ wa Kenya na Theophilus ni atwikire itu in fact ndiguko ndi mucie nikio murona hana uguo riu no nyende turugame nigetha twikire moko maitu hamwe turehe baba witu wa kiroho na guka wanyu Bishop Dr. Patrick Marai wa Mungai oke atutungatire kuma haha na twende thĩinĩ wa rĩtwa. Thank you so much, Dad. Thank you. God bless you. Thank you so much. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Lekai tuikare thĩ. Thank you muno. Mwathani arogocwo. Ngai arotugira. Ndirigite kuhunjia na Gikuyu na ndi Mugikuyu. Na tikwiruta ndirutite Gikuyu. Ndi Mugikuyu yitagwo Marai wa Mungai. Gwitu ni Nyanduma. Waima Kaguo thie Nyanduma. Kuu ni kuo nderutĩire ũhoro wa Ngai tondũ nĩ kuo ndamenyeire kanitha wa Catholic na nĩ ndakena mũno. Bishop Njenga nĩ thengiũ nĩ kwĩga atĩ ũhana tani na ũhoro wa ma nĩguo. Bishop Githiri na Reverend Rachel na cũcũ wa kĩgongona Ngai amũrathime. Kwĩkorwo gwĩ kĩndũ mwatunyirwo either gĩatunyirwo aciari na kĩarĩ kĩao na nĩ kĩanyu mũreherwo in Jesus name. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai atũre amwendete kĩrĩa ngũmũthaithĩra no kĩmwe atĩ kĩu gĩtũmĩte Ngai akorwo akĩmwĩkĩra maũndũ manene mũkĩmenyerere. Nĩ mwanjigua ndaiga kĩrĩa kĩu itoeni ũrĩa gĩtagwo gĩtũmaga Ngai agwĩke maũndũ manene. Bishop mwena Rachel cũcũ agakena ũguo na kanitha na ciana igakena. Kĩu gĩatũrataga Ngai mũkĩmenyerere ũkĩo. Take your seats. Thank you. Rĩu njĩrĩtwo hunjia na Gikuyu ndiagĩkena mũno. Ona nĩ ndeciria tondũ nĩ njarĩtie Gĩthũngũ mĩaka mĩingĩ nĩ ngwetha kanitha wa Gĩkũyũ. I'm serious. Rĩu niĩ ndahota gũkaga gũkũ. Mũtigathi kwĩra athũngũ acio maragia Gĩthũngũ mũno tarĩ kĩo Jesu. Niĩ ndĩciragia Ngai nĩ Mũgĩkũyũ. I'm sorry. No ti tondũ Ngai nĩ Mũgĩkũyũ. Acha. Ngai nĩ aigua Gĩturũkana, Gĩthũngũ, Gĩthweri, Kĩ-Greek. No nĩ teka maũndũ ta Mũgĩkũyũ. Ngai arorathima Kenya. Ngai arorathima Afrika. Itanamwĩra scripture ĩrĩa tũgũthoma nĩ ngwenda mwandĩke nĩ 3:30. Tondũ ndahota kũhunjia ndagĩka 30 Ngai anairwo ro rũcinĩ ndũngĩũka kwaria maheni kanitha-inĩ ndaneo 3:30 ũguo nĩ kuuga nĩ 3:30 tandĩka 3:30 please. The very important nĩgetha andũ arĩa megũcũnga ndĩkĩmere mwagĩcũnga rĩu ndokĩra 3:30. Rĩrĩa ndĩrirwo nĩ Bishop John atĩ nĩ ngũka na ngoga kũhunjĩria andũ ake na angĩ na ingĩ
ndiamenyire uhoro uria ngihunjirio andu ake na ingi no ni ndeciria guka kwaririo andu a Ngai o haria umite ni ukurathimwo mwetikira kuga mena mumiuge na bunjo na cio irathimo igoka na bunjo amen nie ndaonokire ndi kamwana kanini ndiahonokire ndi na hinya ta Bishop Jenga ndahonokire abe arahonokire ari na hinya no nie ndahonokire ndi mwana kwa miaka 18 it was 10 years na mwaka ucio ngitwatonyire ngithie ngira baba witu na mamu witu na kwari March 29th 1967 na kwari Wednesday ngithie ngira baba na maitu nie ne gutuika muhunjia na ni thengio ure mundu muthuri utukire nake etwo apostle ni Bishop Jenga ni horo wanyu ogoro kamera ni yakuo no gitwo pastor nowe ni mundu wa Ngai na ni mundu wa Ngai kuna na ni deacon thiini wa Nairobi Calvary Temple no angituika apostle tukuhingura makanitha mangi gwiciria Bishop Jenga kaingi akoragwo munabii niguo kimenyero gwika na unabii ucio na ria ndathire kwi baba na maitu ngimera nie ne ngutuika ndungata ya Ngai baba witu ndacokirie kiuria na mami ndaririe makindora no he mundu ndathiete nake the late David DJ yakuma magina ni okite naka honoka nake ngikimwira oka to ni ndenda kwira baba ndakae kukanjuria kiuria kana uria ni ki ndireka I want to report to my father ngithie ngera baba mweri 29th March 1967 dinachara cia hwaini kwari Wednesday ngira baba nie negotuika ndungata ya Ngai baba ndajokeirie na ndajokeirie no David DJ here akenjira ciugo ici akenjira Patrick ndukae gutuika muhunjia ndukagerie tondu watuika muhunjia ndukona murango wa bengi ni amakiria ndukona murango wake wa bengi ngimwira David nie ndirokie ndina mehia na ndinathie bengi nigetha honokio ndirathire kwi Jesu ngimwira Jesu ucio ndire na TB na ni arahonirie nie ndare na TB iria nene ati ngioigire no gutua thakame ni ndu wa lungs na ndare na namba yakwa ya Nyandarua ya arwaru namba 59 ya arwaru anya nie ndai 59 ndemeririkanaga tole nderirikanaga na ngimwira Jesu ni arahonirie TB ona riu Jesu no arahonania na nejitikitie in what we call medical science nejitikitie horo wa dawa nejitikitie Jesu no ahuthire dawa no ahuthire kirio kuria kana kuria uri kana ungithama tondu ikoro uranyitwo ni asthmatic ni undu wayo uthie girigiri ne kwinina eto ni heho irakuria na nejitikitie ningi ko ni irio tararia njega riu gutie na calcium gutie na vitamin C gutie na D ungiamberia kuria wega Ngai no ahuthire irio ikonie na Ngai no ahuthire mahoya makuhonie na Ngai no ahuthire kiugo gikuhenie na Ngai no ahuthire dawa Ngai one Ngai mugi nie gikira baba oguo na ngikiumagara no njihia ni anjuririe atiriri Patrick wa ungigathie Githumo tondu hindi yo 1967 Githumo kwari United Kingdom Githumo kwari kundu kuraihu na Mugikuyu makinjuri ungigathie Githumo ri ukari aki wathie Githumo ngimwira Daudi ingigathie Githumo kuhunjia ngamahunjiria Jesu mwega tha thita ya kinya ngathie rui ndietiri uria muhuthu njoke thoko-ini ngere andu Ngai ni mwega na ngimena tunginya Ngai ahebia kana ki nigetha njuge ni mwega atahete kindu na ni mwega angihe kindu
thutha ũcio andũ magĩtuĩta wa mathĩna. Na ndĩrani ũguo kũikorwo kũrĩ anake anyinyi na irĩtu mamaigua ũhoro ũyũ. Ongorwo wĩna mĩaka 25 gũcoka na thitanjĩka ũguo 25. Oi Ngai, good. And in the audience, niĩ Ngai agĩtũma inyuĩ atatũ mũnjigue, thĩ nĩĩkamenya mwarĩ kuo. Na ndamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Niĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ kũhonoka ti kũraihia nguo na nguo ndaihu nĩ njega. Ti kwenja nderu na ona njĩraga andũ meciria ndirĩ ndamera nderu. Ndĩronire anake aingĩ mena nderu na Ngai mwaciruta kũ ici. Na niĩ ngĩgĩta ona toyo rĩu na twake. Ngĩgeria Ngai mũrutaga nderu kũ. No nĩ njũĩ nĩ kwenja nyenjaga ndikora kũmũhenia. Nĩngoragwo ndĩna kĩ? Nĩnacio. Now niĩ ngwenda kũmwĩra kũhonoka. Na nĩngwenda ndĩmwĩre na ngoro yakwa yothe. Kũhonoka. Tũtirĩ twamenya exactly kũhonoka nĩ kuuga atĩa. Tondũ rĩmwe twĩciragia kũhonoka nĩ gũthiĩ kanitha ĩngĩ njerũ. Nĩ gũthiĩ kwĩ mũhunjia ũngĩ mwerũ. Acha. Kũhonoka rĩ, nĩ ũgathiĩ ũkarũgama mbere ya Ngai. Mathĩna ma ngoro, ma meciria, ma mwĩrĩ, ma mũtũrĩre, ma gĩikaro, mathĩna ma ira, mathĩna ma ũmũthĩ, mathĩna ma rũciũ, mothe hamwe na mehia ũkahonokio. Rĩu ũcio mũtarahũra rũhĩ nĩ ũhoro wanyu. Ndoiga ũcio mũtarahũra rũhĩ nĩ ũhoro wanyu. Gũtirĩ mbara, ona gũtirĩ bata wa borithi ĩtũikarie. Bishop John andũ aya ũguo mahana kĩrathimo. In fact mahana kĩrathimo. Mũhana kwendwo nĩ Ngai. Mũhana kũhonio. Mũhana gũtũũrio. Na ngoro Ngai ekuo nĩ egũka ũmũthĩ. Na maũndũ marĩa watunyirwo nĩ megũcokio. Mahinda marĩa maiyirwo nĩ megũcokio. In Jesus name. Ngai tũikare thĩ. Kũhonokio arĩa moĩ kĩhonoko. Kĩhonoko ti kwĩthamba. Acha. Tarĩ mũndũ akorwo na ndoro ethambe ndoro. No arĩkĩgĩa na ndoro ĩngĩ. Kũhonokio nĩ Yesu woigire thĩinĩ wa Injili ya Johana 1 mũiro wa 13. John Gospel chapter 1:13. And to those who believed him, he gave them power to become children of God. Niĩ ndaciarwo baba ndiahoyaga rũtha tũrĩanĩre. Ndaciarwo ndioragia rũtha rwa kũhutia baba. Ndaciarwo ũcio mũthuri ndonire agĩtonya meciria makwa na ngoro-inĩ yakwa. Rĩu oka nĩ ndamenyaga baba nĩ oka. Mũndũ ahonokio atuĩkaga wa Ngai na ndangĩringĩrĩrio kwenda Ngai. Na ndangĩririkanio ithe. Ũngĩona mũndũ aririkanio ithe ndarĩ na tombo mwega, nĩ mũthũku, ena kĩndũ atarĩ. Mũndũ aciarwo nĩ amenya ithe. Na ithe oka ateng'eraga na atekũhota agakumbatĩria ithe. Mwatũra mũringagĩrĩrio thoguo nĩkĩ? Something is there wrong. Watũra ũkiumia ũkaririkanio thoguo. Ũkaririkanio thoguo. Ũkaririkanio mũhonokia. Kaĩ ũhana atĩa? God of heaven. Ngai arotonya ngoro-inĩ citũ. Ngai aroeheria ũmwe wa ngoro. Aromthengia wara wothe. Mehia na mahĩtia. Ndwari na mĩrimũ. Kĩrumi na kĩnyarirĩko. Nĩ ndamũorithia na rĩtwa rĩa Ngai. Hakuna Mungu mwingine kama huyu. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ta ũyũ. Niĩ ndikwenda ũikare ũkĩnjĩraga thoguo nĩ ũrĩa. Nĩ ndĩmũĩ. Niĩ ndikwenda ũkĩtindĩkana nĩ ũrarika ũyũ. Acha nĩ njũĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Njĩtagwo Maraĩ wa Mũngai. If the Son sets you free, you are free indeed.
angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai ũkũruta wĩra ekũruta ũthire. Kuonoka nĩ gũciarwo rĩngĩ. Born again. Come on, born again. Wale mũru ũraciarwo wĩ mwega na ndũngĩciarwo rĩngĩ. Mawaciarwo nĩ waciarwo. Nĩ kwambĩrĩria gũkũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Meciria mega, ciĩko njega, mũndũ mwega, wĩka wega. Hallelujah. Ona ngo ndũrĩ mũhonoki nĩ wahonoka rĩu. Arĩa mũragwĩta nĩ muokĩra. Rĩu kũmũhunjĩria kĩ? Tũgũthoma ibuku rĩtagwo Chronicles. Chronicles kuwa tana ikoyo. First Chronicles chapter 4 verse number 10. Nĩ mathomo na ikoyo. Nĩ mathomo nĩ hagie mũthomia nĩo microphone. Na igwa hakuhĩ ndagweta agathoma. First Chronicles 4:10. Thomai. Na nĩo microphone. Ona mehia marĩa mamatura makũremete mambĩrĩrie gũtoweka. Seriously. Ona thĩna ũrĩa warĩ meciria maku wanjĩrie gũgĩthira. Ona mĩrimũ ĩyo ĩtũgwatĩte ĩkĩambĩrĩrie gũitĩka. Kwĩna Ngai wĩra-inĩ nyũmba ĩno. Tũtiũkire concert. Tũkire gũtũngana na Ngai. Rĩrĩa mũkũinaga na Gĩkũyũ. Mwaina nyĩmbo icio cia ndonya. Niona itangĩrĩ mũhonoku no ingĩhonoka. Nĩguo mũinire ndaigua ngoro nĩ irahutio ngoro nĩ ũngĩigua ngoro yahutio na thĩinĩ ona mwĩrĩ nĩ mũhutie. First Chronicles 4. Na kĩo ikoiga nake Jebuzi nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, he narĩ korwo wandathima okũndathima. Amen. Na ũneneherie mĩhaka yes. wa bũrũri wakwa. Yes. Na guoko gwaku gũikare hamwe nani. Noguo. Na ũngitĩre ũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. The Canaan thomena gĩthũngũ. And Jabez called on the name of God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he required. Amen. Kwario horo munene handu haha. Aria mwandika mabuku rĩrĩ mwandike. Ndĩrenda kũmuonia atĩ kwĩ mĩrango ĩhingũkĩte mbere yaku. Ngai ũrĩa ũtũũraga ũhoyaga amĩhingũrire tena. Open doors for settlement, enlargement and establishment. Ona mũndũ wĩciragia nĩ mũthĩni mane wa thĩnũkwo. Na ndũrĩ wa kambuni arĩa athĩni. Wĩ ũtũũraga wĩciragia wĩka mũndũ kanini Ngai nĩ akũpromote. Nĩgetha ndĩcitaũranĩrie ci hamwe. Nĩtũthome Isaiah 52 verse 2. Isaiah 54 verse number 2. Enlarge the place. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtains of your dwelling. Do not despair. Enlarge your cords and strengthen your stake. Wĩaramĩrie handũ ha hema yaku na ũtambũrũkithie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjurĩte na
ndukamacaire raihia mihindo ya hema yaku onacio higi ciayo ucikindire makiria ni undu ni ukahurunjukira mwena wake wa urio ona wa umotho naruo ruciaro rwaku rukegwatira nduriri ituike ciaruo namo matura maria matigitwo utheri rutume maturwo ni andu menya witigire ni undu ndugaconoka ona kana uigue thoni ni gukorwo nduri hingo ugaconorithio ni undu ni ukariganirwo ni thoni cia uria waconokire unyinyine waku ona ruo rumena ruria wamenetwo riri Go ahead. ona ruo rumena ruria wamenetwo riria waikarite wi wa ndigwa ndugacoka kururirikana ringi ona ri ikara there utaguthaitha ngai wina handu randika we muthomi na ngondure ni ngukwe karatathi winako ndikienda gwatuika noyo tarathimirwo tondu ndakwenda uhotete guthoma na ikuyu wa Nairobi ri ona we na hakiri nyingi now uria ngwenda uinuke ukiugaga na uria ngwenda wiciria mwaka uyu Bishop Githire unjitikirie njire andu askigo giki no thikiririe muno ti mubango wa Ngai we gukorwo hana gathuya ti mubango wa Ngai gukorwo utekurugaruga waigua Ngai agwetwo ti mubango wa Ngai gukuhinyiriria thini wa hau twathoma Isaya ri ni tugucoka Chronicles iroiga atiriri enlarge the place of your tent ugienda kwamba hema ya biti 200 kwa 300 na kawanja karia wi nako ni ka biti 50 by 80 by 100 ndungiamba kiria gigugwitikiria kwamba hema urenda kwamba ni uthondeke haria hema ikwambwo na ngoro kwamba hema ya biti 200 ma 300 200 by 300 na wina kea ka 50 by 100 iyo hema ndo kwamba nigukunja uiga ikumbi thini wa muturire wa mundu kuri undu Ngai oigire riria akumbaga oigire ciugo ici tukumba mundu wana ta ithui riu riria ureka mitugo itahana ya ngengero ati uyu ni wa mubirio riu uyu ni wa uyu riria mundu athuka gikuyu-ini na tiriu na akoneka atari na mitugo mwega andu maiga atiriri uyu no ngokire na nyina ti ndi muciarite tondu aria ngiciarite ni ndi mekaga tau alia maciaritwo muci ucio mekaga ta muci ucio metagwa muci ucio matura muci ucio makenagira muci ucio mathie rugendo makainuka muci ucio nake Isaya akiandika anamiai enlarge the place anamiai haria mukwamba hema abo tigene na hema abo thondeke haria ukumiamba maundu mari urenda ni mekwamukirwo ni mekuhinga no nginya uharirie haria ukumaiga enlarge the place of your tent your territory leo thikiririai he kindu gitagwo na githungu smallness toigai smallness haya ona githungu ni muraria you speak good English ugai smallness ithimuti amya smallness ni kanyamuki kanini ona haria wakaigathi na mbere gwika atia kunyiha smallness ugai greatness come on say greatness greatness na ikone kuga atia undu munene matanya mane greatness now listen
Smallness is a condition. Smallness is a condition. Githori kiuga ni hali. Now greatness is a virtue. Greatness is a virtue. Virtue ni kuatiriri, ni kuona expecto. The good thing is always the good thing. The right thing is always the right thing. So greatness is a virtue. Greatness mutugo wa kuiguana gwika na gutura wina greatness. Iyo ni expectation ya iguru. Andu aria manyuete bangi na ngoro hari we guku ni ekuhona ri na manyuete thigara muno ri ni matuikaga ngombo cia njohi na thigara na bengi na bangi thutha ucio ri matorio ri matwanagwo thibitari Mathare na rehab iria ingi nigetha atuike rehabilitated acokio uria abatie ni gukorwo ahana tondu smallness is a condition. Na toguo mundu agiaga na mutugo wa gukorwo arenda kurio arenda kuiya arenda kuhenania is a behavior agakorwo is a condition. Umuthi uyu ni kuri andu aitu mena condition ya gwiciragia uria mari anyinyi uria meguthira kuria mari kwira. Nayo Biblia kuiga atiriri, if the Son set you free, ogoro ni muru wa Ngai ukamukura mugakurwo kuna. Ogoro ni muru wa Ngai ukamukura mugakurwo kuna. Ogoro ni muru wa Ngai ukamukura mugakurwo kuna. No yura kuhonokirie instrumentally. Isigo. No yura kuhonokirie honokio wa roni. Uri hago mweri. O muthenya o hwaini o sadi uhonoka na installment riu na ndramenya ukinyete ha tondu ona kiria ningi urarihite ni urarihio ona ni kurari interest ya kiria utararihite riu ndumenyaga ukarikia ri wina condition ya smallness ndoiga na ritwa ria Ngai ndoiga na ritwa ria Ngai ukombo na kuhinyiririo na kuonerwo ni twaciruma na ritwa ria Ngai. Amen. Jesus name. Na hatire mundu munyinyi neguo hatire ki twiga smallness is what? It's a condition. Smallness is what? It's a condition. Ni hali ona andu mamakaga niwe muno twiciragia ugikinyia riu wakorwo wi mundu wa bata muno we twiciragia riu gwikinya miaka 10 kuma riria wahikire mwena muthuriguo na mukaguo mukorwo riu ona ciana ciambiririe kumenya mani ciaciarirwo ni ndati no thio ti ukinyihaga kuhonio gwaku ni umuthi in the name of God. In Jesus name. Greatness is a virtue. Yes. Na meciria maukorwo wi munyinyi tariwo watakura tene mundu hi thutio ni njega haiya ino ni ya gikomba no wakuria ni yaku wa ask kiria kirario ti kuria wamerutire ni uri hana. Yes mundu cio murugamite nake reke ngwire angiara hokatige toro ino ni giant. Na giant riu ni igukira in the name of God. In the name of God. By the blood of Jesus. Amen. By the blood of Jesus. Amen. We'll be set free. Amen. If the Son set you free, you are free indeed. Dule honokagia o Jumatano, o Jumaine, o Jumapili. Acha ukaitoinire Ngai. Yeah. Nitwarega thina. Na thina murango ria ukagira nitwahinga na gikuo kia Jesu. Jesus name. Kurigwo haria gukagira nitwakuhinga in Jesus name. Na nie ndiraria nigetha ndimuhake ndiraria tuthie iko ndina ngari yako na ina ngari yako twatua guthie ri ona no andu matuhoire ngari riu kuri andu amechiragia matingitwarithia ngari magari ni cia nene
Acha Ngai nĩ cia andũ a Ngai. Yes, in Jesus' name. Ngari nĩ cia andũ a Ngai. Amen. Gũtirĩ mũndũ wateithirie Ngai kũmba thĩ ĩno. Acha. Nĩ Ngai wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Ndĩna ibuku nyandĩkĩte na ndinamũrehera tondũ ndikwenda kwendia mabuku gũkĩte ndĩmũhunjĩrie. Nĩ ndĩreha bishop. Riugĩte atĩrĩrĩ, God's agenda is man. Agenda ya Ngai nĩ mũndũ. Ũngĩeheria mũndũ, Ngai ndarĩ na agenda. Nĩguo. Tũrani oro waku. We ũngĩkorwo ũrĩ ho, ma Ngai ndarĩ wĩra. Ũngĩkorwo ũtarĩ ho, Ngai ndarĩ wĩra. No menye nĩguo rĩ, rĩrĩa mũndũ atuĩkire nĩ anyitwo nĩ Shaitani, Ngai oigire resources ciothe ciharĩrio gũthio mbara nĩgetha mũndũ ũrĩa akohorwo. Nĩkĩo John wa mbere 3 kamũraini kainage kuga, for this purpose the Son of God was manifested that he might destroy the works of the devil. Igũrũ rĩgĩũka mbara, the heavens ĩgĩũka mbara. Jesu akiuga, I am the way, the truth and the life, and no one comes to the Father except by me. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwa Ngai atagereire harĩ niĩ. Na arĩa moka nĩ ndĩmaikaragia, nĩ ndĩmamenyagĩrĩra, nĩ marĩrĩaga, nĩ marĩnyuaga, nĩ mekũmenywo nĩ a mũciĩ ũyũ. Ngai nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. This is the God. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse number 5 ndũtinda ũgĩthoma, ĩkuga atĩrĩrĩ, akai mĩciĩ na mũmĩikare, akai mĩciĩ na mũmĩikare, akai kanitha na mũikare kuo, abai ai. Wow. Akai mĩciĩ. Inyuĩ mũtirĩ arĩa mahũrĩtwo mbara nĩ metagwo atĩa? Arĩa maheagwo hema metagwo atĩa? What? IDP. Nĩguo. IDP. Hatirĩ IDP. Gũtirĩ refugees. Inyuĩ refugees arĩa mũgũkĩte kuma ũmũthĩ nĩ mũkũgĩa na nyũmba, mũgĩe na mĩgũnda, mũgĩe na ithaka, mũgĩe na biashara na ciana cianyu ithome. Akai mĩciĩ na mũmĩtũre. This year is a great year. Mwaka nĩ mwaka mwega. 2024 nĩ mwaka witũ wa gũcetwo. Ithuĩ tũtigũtuĩka refugee. Acha. Niĩ tũtikũheo irio. Ithuĩ nĩthuĩ tũrĩheanaga irio. Oh. Narĩ konire ndaĩ na hinya ma Ngai. Ndĩnaguo ma. Tũthiĩ na mbere. Ngai. Jabez agĩthiĩ kwĩ Ngai. Akiuga Ngai, tondũ Jabez rĩrĩa aciaragwo nyina nĩ arũmirwo kũrĩ ũrĩa arũmagwo ciana icio ingĩ. Haha nĩ mũtumia warũmirwo na kana gũkĩra tũu tũngĩ. Am I right? Niĩ ndaciara nĩ inyuĩ mũĩ. No ũhoro ũcio nĩ wa ma nĩguo. Ngai teithia atumia. Amen. Ngai teithia atumia. Ngai teithia atumia. Ongo ĩ mũtumia uga amen. Ngai teithia atumia. Ngai teithia atumia. Reke ndĩmwĩre. Jabez rĩrĩa atuĩkire mũndũ mwanake na andũ mamwĩtaga ruo nĩ woka. O harĩa athiĩ ruo nĩ wakinya. Etagwo nginya nake akĩigua Ngai. Kĩũndũ kĩhana atĩa? Nĩkĩbatiĩ kĩgarũrũke. Niĩ 1970 rĩrĩa Kenya Assemblies of God twambĩrĩirie kũrĩa Gĩthumo. Tondũ kwa Kenya Assemblies of God yaciarĩirwo. Tondũ mbere ĩyo twarĩ Kenya District Council ya America. Nĩ atũtuĩke Kenya Assemblies of God. Gũgĩũka hunjia atatũ kuma America. Na niĩ ndakorwo ndĩ mũtabuta gũtabutĩra hamwe. Rĩu rĩ makahunjia atĩrĩrĩ atĩ maũna wainũka mũciĩ nĩ ũkũririkana kĩrĩa gĩkwĩragwo. Makaria ũhoro wa Isaya aciarĩtwo hĩndĩ ĩno na hĩndĩ ĩrĩa andĩkire neno. Ujumbe wakiandika
kwa hanagona no jumbe uria heanaga ni uyu na ujumbe uyu no tuteithirie u the relevancy nie ndamarikiriria ndio kai aya ni marahunjia kindu kiega we ni wiriga guthie kanitha worio kiria muhunjiri kwa we githomo kiba kinene muno ukora gwatia we kiba kinene tondu mandori undu urarikana we kiuma kiega nie ndamwira nie ngira Ngai nie no nyende guthoma hunjagia uhoro ndio igwete ndio menyete ndio tabarire niria ahunjirie muhunjio cio na no ahunjia theri mari mucemanio cio akiuga ukai mundu wothe wina bata nie ngithi haria mbere ngituria maru na hunjia ngimagiuka tukio o muni ahore bata wake riu mwe otaini nie nderire Ngai ndaguthaitha Ngai ugai Ngai na 1973 ndaguthaitha Ngai kaburi yakwa ndigathikwo mundu tari na githomo ndonire bata wa githomo ngira Ngai kaburi ya marai ndigathikwo mundu tari ki muthomu nie ndugamite mbere ya Ngai ni acokirie mahoya ni acokirie ki ne thiete university icio cigana ne thomeire kundu gwetagwo Southwestern Assemblies of God University ne thie ko ne Texas ne thiete kundu gwetagwo Cleveland Tennessee ne Tennessee town ne Cleveland ne ko university ikoragwo ri ko ni ko da graduate ire degree ya mbere ndoi maugithie o Robert University ngeka masters na tigani mwalimu mwe waheire B ndakoragwo na A na ndathire ngemuria atiriri B ni wereka atia transcript ni yakwa akejira na nyitire ngemura no sir I'm a student me am a student no B no nego ikara hau tono mekirite but I tell you from my heart I'm not a B student ni the AK student they dokire Kenya holiday ngemugurira iheo ngemugurira ruhio rwa kimathai na njuma na mutirima oe ndathie bara ndathie obici tie kule Robert ngemurehera ngemwira kuma ri wewe muthuri we no atuika ki ni ndakuhe muti uyu ni wa muthuri na njuma ni ya muthuri na ruhio ni rwa kugitira family we ki ni amaya ndiramwira ati next time maka kiranio kia mundu ti no thiore wake na kiria kite ngemwira hende ya ku graduate transcript ino ndakona na BG tiga no wekira na ngeinuka ngitiga nake no ndo amenya ndiagagaya no ndangecejia riria twa graduataga no bio ya thini wa transcript yakwa aria moe GPA da ikoragwo 4.0 ni enene ya ni da na 3.997 dekere githumo dekere ki ngira Ngai kaburi yakwa ndikanathikwo mundu tari na githomo nie ndino akumugira horo ate ngathikwo tondu na PhD na PhD yakwa ndaheirwo Kenyatta University no wale kuo da graduate na arumia acio ange na atumia ngikiwoko nanie ngicokeria Ngai ngatho na nie degree certificate ciakwa gutire one mwe njurite ruthingo-ini to ndiathomaga ndionanie ndathomaga ndikanakue itari na githomo na thikiriria thutha ucio ngicoka ndathie kuhunjia toguo ndiramuhunjiria ngira Ngai let us amend ugai amend let us amend ni mweko amend ni undu muguthondekete ukongererwo no gacenjanio ngira Ngai mahoya maria ndahoire ati kaburi yakwa ndikanakomeki mundu utari muthomu ni ndirenda Ngai tugarure mahoya macio twamendi twikirikanira ngimengeithia Ngai ni twarikanie kaburi yakwa ndigatonya ki muthini riu ona kaburi oyo ndigatonya mundu utari muthomu niguo no riu ni tuongerera ona kaburi ndikanakome mundu muthini ene muraigua na keja bezi agithia kira Ngai ndaguthaitha let us amend my name leke tugarure kidogo
na Ngai agitikira etagwo ruo riu etagwo gikeno etagwo muhotani etagwo mundu wa Ngai etagwo murata wa Ngai etagwo wa Ngai tene na tene. Ndungata cia Ngai cia thuri na atumia aria mwe nyumba ino, we have to amend our prayers. Kwi maundu mwatigire, kwi maundu mwariganirwo, we have to amend. No gaku uri orenda, just amend the program. Ene murajigwa aria marajigwa tekai uguo ithuothe ona aria matanoka merei Ngai riu nietikirite. Let us amend our prayers, our plans. Kirio gwika ni giaku tondu we gwika no ria Ngai egwika ni egwika tondu oguo weka. Ngai aigagirira kiria wa muhoya hau mahoya mekumaga. Alright. Twikane ndi muteire turi hamwe ati ndahoire kaburi yakwa ndikanakome ki mundu utari muthomu. Ngai agicokia niguo ndarikane haya no guthoma acha guthoma ti kuiganu na inyu ni mutunganite na andu mena githomo athini muno. Ni mutunganite na andu mena PhD maikaraga Mathare Korogoco matire kuo inyue ni twaiguithania. Jabesi wa keria guku akira Ngai reke tugarure ndiretagwo ruo amen twaige ndiretagwo ruo ndiretagwo mutheni ndiretagwo muhoi wewe wa Ngai Ngai muheani ni egukuhe ni akuheanaga amen amen. Nyumba ino ndiri mutheni kuma riu na reke ngwire ndironire andu amwe maigua ni tukuhera andu magiakiraga nie ndiendaga gutonga tondu watonga uri thinagio ni andu na nirerage atiri indo ciothe Ngai na reke moke na nie ndithuraga uria nguhe. Riu agitua ndice ati Ngai tiga kuwe ni mari thinagia Ngai na ndiga Ngai rehe Ngai retu no matume ni ndithuraga uria batine kuheo no ndi nacio ni mungiaurira Ngai ruhi. Hallelujah amen. Ini ni ndithuraga no we nacio ni awe na ki amen tariu ingikora Bishop Githiri barabara-ini aje kiunye ni Githiri simama leo nini ajuga hali uria tukurugamira ona niki ngari yakwa yathukana hana ndimana dereva ingia hapa tukathi twethe spare tondu ndamuthura niwe ngutungatira. Yes. Leo ni ndio kana ndekete kihujio ni toberia Ngai ni point number 1 turoiga atiriri 2024 is the year of settlement. Na leo through settlement we enlarge and we shall be established. Gotire mundu wanyu andu mariragia uria no uria wikaga ni ukwariria kana wina ikemwe we ogutuika tajiri ugitumia ugithondeka avocado kana passion kana nguku Ngai arituma nguku ciaku irekagie matumbi meri o muthenya tondu we urari ruo no riu nduri ruo. Ni kuri andu aingi muno metagwo ruo na amwe ni megukite githomo we ruo ke ngwire ha hari andu metagwo ruo ha mutikamarwe tondu mahota kwanjiria kurira na hindi ya kurira riu ni thiru ni hindi ya gutharwo na kwerekezwa ongoro wi mwanake tia gutuika ruo kwanyu. Ndirathire Nyandarua muthenya umwe
na twana na nderebe gwitwo Emmanueli ngiona ndakinya karunga kiruta mundu ukomete mutaro ngimwira rugama ria twarugamire ngiona ni mwanake muthaka muraihu mwega akomete ni thaa 3 cia rucini ni njohi aria kinywa njohi riu we ni anyitirwo ni tona akoma acoka thamia kanua gothe na ciongi tondu itinahunira kioro igioka kuria pudding nacio tondu anywire njohi ya mutu riu ni okire ni akoma mutaro riu nacio ngi ni kugetha iragetha nie mangirugama ngirwa mwanake ucio ngeigwatha ngirakara ngiuga Ngai ko ni nie cibona itura riri ingieta thigari ciakwa ciganona anake ta monganio maigwo gwakwa moigio marehere gya kuria maikare thiku 21 behavior ya mathire tondu ri mwathani mwanake ukomete mutaro oneruo niguo oima ba athia gwitia nyina gya kuria tondu ndari na muka akomaga rungu rwa riri tondu angihota kuhaica riri tiruo Jabez akira Ngai ni njititwo ruo matuko maingi ni ndaguthaitha ndigatuike ruo ringi ha he mutumia he muthuri he mwanake he mundu na magicunje kinene gwaku we wiruo no muthenya wa umuthi ruo ndarahurwo na mahiga no kugarwa ndu gucoka gwitwo ruo wire Ngai extend my territory he ugi he omenyo he kugwitikira he kio leke njukire ta ithu athuri ti wega mutumia okagere rucini ati agutiga oriri riu ni ruo riu niki muthuri gutiga mutumia gutigwo uriri ni mutumia ucio riu ni ruo mundu murume no akorirwo ndigukiuga ti muruwe no nie ndatigana nake mundu murume Ngai mundu murume twana tugokira tugathie thukuru uri otoro niki uraciara na toro ucio ithe we nduri ruo o ni ruo arume okirai utire mundu me ucoka gwitwo ruo bururi uyu amen in Jesus name Ngai ati mutumia akaruga cai agutigira hau wokira onywe to ni athi wira ruo ndukire ruo thieta Jabez uge ni ndetikira njitagwo ruo na ndigacoka gwitwo ruo ukira mundu mume angitangata gwa githie riri ciria ni rukaga no mundu ukomete ni akomete ona ngo we muhunjia tia gutigwo to ni muthimi ati ni ura meditate kiki ura meditate ngi utigwo theri ona ndramia mani hutiria ruti ati kanitho nginyihia maruta kana covid yoke mawena othire kunyihithia thurwari ciaku irari cia 32 yoke 26 tondu kanitha yahingwo weruo ni ukuona uru wow Ngai atohonokia ithui ndeheririe natural ability kwina kindu gitagwo natural ability ati ona ngondu athire thukuru ni kuri na kindu ngika na wathie thukuru ni kunorwo kinoragwo no kaya skills no natural ability kuri undu mundu ahetwo ni Ngai wa kumuteithia na guteithia nyumba yake no thamaki wa Ngai gutire mundu muthini meciria ni motonga waku I hope ni makajitekera njuke ringi guku nie ndingitikira kuhaka ihwa mahiga maguta ihwane kuhinywo rihinyagwo yes ihoha ti maguta rihakagwo
Rieru hane wekatia. Niko hihinyo. Wahinywa kana ni uguthuria. Kana ni mbuoku. Ori orika. No ni rikuhinyo. Ni rikuhinyo we. Ori okwenda gwikeka. No riri. Mani tukore hihinya. Tugetwo ni ngeruo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Uria waciarirwo. Kiheo kiu wahirwo ni Ngai. Ukira utungatire atumia na thuri na anake na iretu. Ukira ndugwitwo ruo ringi. Ati sadaka igitio kanitha-ini ni umenyaga mundu awitagia sadaka arugama ukamenya ni sadaka ukanyitwo ni guthi gwiteithia kioro. Mutumia mugima tawe muthuri mundurume tawe ukora kinya mbere iteithie na ni muhothi worira handu uge atiriri handu atir extend come on extend yes na kiria urutagira Ngai nega kwariria. Amen. Wow. Kiria urutagira Ngai gigetwo kia Ngai rimwe ni ugeka moko guo gikwariria. Amen. Etekera ungira kumenya mundu ni munyinyi meciria Bishop Githire ungiona mutumia kana muthuri utare wamenya kuhe Ngai kindu ucio abati ukorwe mathare neguo tondu riri ta wici haya neguo abati ne guthie mathare niki ta wicirie mundu akira Ngai atiriri ndigukore sadaka unjikira kunjika na ni Ngai ureka munajo ti muguruki Ngai sawa. Haya Ngai yako gatiriri ndeherai muhothi na cia ikumi muonekana muathikiria ni maraki ithatu muraini wa ikumi bring all your the ibugu ya 10 na mwamirehe muonekana ndikuhingura ndirisha cia matu-ini indo imurire murigo mugwika atia Ngai na riria Ngai aroigwo na ukoya atiri ndigoka mundu ucio ndabatie thibitari mundu urakanitha na muhothi Ngai nikirikira Bishop nikikira tana mundu uyu ndarorera muici kana mukora arorera Ngai acoke akinya muciere andu ake ni tuhoei ithe tutigire Ngai hari oima guthina ti virtue ni ndamuthaitha na rimwe muhunjagirwo na muhunjia na thuti njega teno yakwa ukani ngona tari uri aretia dia ciarirwo na thuti ino ma ino na ndiokete nayo Nairobi thikiriria gutire nyamu njuru ya kuiga mucii ta thina tondu amenya ndwitikagirwo Kenyatta murimu ucio nduthiagwo India ona South Africa ona watonyo thiini wa MRI igwetagwo ona thiini wa skani ni wa ngoma ndumenyekaga ndu macini tiranyita mirimo ya shaitani Ngai ugathie miaka 10 we kanitha-ini ukirangago hari oturaga Ngai ndikumuhe ng'ano nyingi noro ni ngumuhe twathire kuhunjia kundu gwetagwo thogoto ni Kenya twathiire twaceria muthuri wetagwo Willy Kago nierega gukua na ni wari mutongoria wa kanitha witu wa apostolic ndio riria twa ninia mucemanio ri tukiwa tuthie hau gataoni ka gaku gathogoto tukanywe ki cai tugithie tutana kinya ri hari mundu waceraga hau uguo no hindi yo ni akoretwo akindiria ndari handu aguthie agiciona kenya aguthie ki mukawa kunywa cai akianjiria kuwa ndathie mukawa tugithie mukawa tukinywa cai na tukiriha tukimukoro hau akiuga ndathie mukawa
ndathie mukawa tukimenya one muguruki uyu Ngai mundu waturiga ndathie kwa Ngai na tukuma hau muhothi wetu ukamba ukora ugacoka ningi ugoka ndathie kwa Ngai ndathie kwa Ngai ke Yohana atadagata. This is too much. Hindi mwe muthi wetagwo na Hashon sona ni kumugweta no wega ni agithie kwa mwathani mena mundu ungi ni maceire baba bitu kamwe hindi ndari America riu magicerera baba bitu ri baba bitu kiruhi kiari kinene akimathinjira the best mburi ria ari mucio cio kiruhi magithinjirwo riria nyama irauga makiuga atiriri no indo cia mugai ni iria gwo kimandi ni maiga wega aria muige Gikuyu ri mundu angera muciari waku ati mwana waku indo ciake iria gwo kimandi thira mena ni mwamuruma baba akigwa uru na nyama ciiriko ko ndathinjite madangia thinjire ati wa guthinjirwo mburi no ni akeheire makiria kiria mekuriaga mathie ko magithie kioro ni mariganirwo cio ndwagithira ndio ni America baba kijia ni wengania na ngania marari haha turamathinjira no ni marandakaririe tondu maroigire indo ciaku muri akimandi na andu nake mami akimucokeria atiriri ni wega tondu moiga ni mutana matina mwita muici andu acio matiarogirwo no matituire ni makuire tondu ni moi kuria kimandi andu akimandi ni meguthie andu aria muka kuria indo cia Ngai kimandi ni indo iria tu we orute giki ucio arute tucine nyama no inyue tondu muri ogi moke mukue baraka cia Ngai mukari. Wow. Ninde yakure kurikia githomo giki na niona nike makirie towe omakite ona iranyo hande mumaku beke no gayaro igatiriri. There are open doors for settlement and enlargement and establishment. Gutire mundu wanyu haha dirona ona ngoma igitana wira igithukio ria Ngai areka thiini waku riu ugitire oikarie na umenyerere. Amen. Tiga kuruta muhothi tondu andu ni mararuta uma mucio ni ukuruta muhothi tondu kuri andu mamenya ni mekuruta watuika kwi muhothi tomati koi na andu amwe ni marahotha maratathi na ithasi na madukaini tondu change ria aracokeirio arekira haha thirwari-ini riu akadira sadaka itirio akogwo tondu arenda kumenyeke akuaga change iyo na rethiti ria aracokeirio ciothe akatha kanitha-ini nikuwa we ona ndunarora ona nduma thiini wa muhothi ucio ndamuthaitha na ritwa ria Ngai witu ena indo nyingi gukira iria murenda. Amen. Ngai witu ena migunda ena nyumba ena biashara ena githomo ena mirango na kuma riu wendu ritagwo ruo to mirango ni kuhinguka. Amen. Na ni twa amend mahoya maitu nderire Ngai mbere yakwa ndikana tonyo ni mundu utari na githomo ndaikara niguo ndathire ngiririkana Jabezi ni athire kwa Med uria kwahanaga ukigaruka no nginya witikire nago ni uiganiire hari uri uguthirira hau tondu Ngai ni munene kuri uguo reciria kiriria kumuma thutha na reciria ringirira ngorire atiriri turoiga tereka ture gicunji gia 10 we ni wendu na gicunji gia 10 handu wa wandike offering ri ukandika tithe no mena we hengesha Ngai ndangirutithania wira na tondu kwi mathabu
Ũngĩtua andũ arĩa mathomire makĩgwa ti Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ Ngai. Na haha nĩ harĩa andũ matoe gĩcunjĩ nĩkĩ. Ona tarĩ mũiguire kĩrũngũrĩra tiga mũtangĩnyita mũndanuke mwandanduka. No rĩu rĩ njenga kĩrĩa na Bishop Gĩthirĩ na Ndarecho rĩ nĩ moĩ karate nĩ matirĩ mamwĩra. Matirĩ mamwĩra nĩ moĩ kĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũngĩmenya. Mũndũ aringwo agathiĩ akĩinaga nyĩmbo njerũ. Nĩ njangĩte o kũraya. Nĩ ndĩmwendete. No nĩ ngwenda ũinũke ũyũ. You are not entertained. A message has been communicated. Amen. Smallness is a condition. Na watu wana meciria manyinyi ũrehagwo tũndũ tũnini. Wanjĩria gwĩciria ta Ngai waku. Ngai wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Na mũndũ nĩwe agenda ya Ngai. Jesu oimire igũrũ nĩ ũndũ waku. We nĩwe agenda. Agĩkua mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ waku. Agĩcoka igũrũ akiuga it is finished. Ũrĩa wagwĩkwo nĩgetha mahonoke nĩ mwĩke. Nĩkĩo mũtũmwo. Kaige ibuku rĩndige kũrĩona. Nĩ mega. Now, Ngai. Tathikĩrĩriai. Mwandĩki wa ibuku rĩa Job oigĩte atĩrĩrĩ. Job 32. Verse number 8. Na hau nĩ ũkũmathomera. But there is a spirit in man, and the breath of the Almighty gives him understanding. Tuomere ndugu yangu. 32 verse 8, please. Na ũngĩagwĩragie Gĩkũyũ, Proverbs 20 verse 12. Tũrĩkie gĩthomo gĩkĩ. Tũthoma kĩa mwaka mũgima. 32 verse 8. Yes. No rĩrĩ, thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho mĩheho ya mwene hinya, mĩheho ya mwene hinya nĩyo ĩtũmaga andũ matuĩke mataũke, arĩa akũrũ to ogĩ, ona to athuri moĩ gũtua ũhoro. Tigĩra hau rĩu. Taruga mũndũ aruga ukirutaga Proverb 20 verse 12. Na ndarĩkia hawa nĩ kũrĩkia. Taruga Bishop. Ngai aroiga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ tathikĩrĩria ya please. Thĩinĩ wa mũndũ teka ũguo. Ogo wĩ mũndũ. Thĩinĩ wao. Nĩ kũrĩ roho Ngai ekagĩra mĩhũmũ yake akagĩa na ũmenyo. Thĩinĩ wa mũndũ onarega kwĩ mĩhũmũ ĩkagĩrwo ngoro-inĩ, tondũ Ngai ũrĩa wekĩrire mĩhũmũ ĩyo waragia nayo nĩ atigirwo na mĩhũmũ ĩngĩ, nĩ akinyagĩria andũ ake ũmenyo. Thiĩ Proverb 20 verse 12. Itebebia Proverbs. Thimo. Thimo 20 verse 12. Verse 12. Yeah. Hoiga atĩ na gĩthũka mwĩro kũhanyita. Gũtũ kwa kũigua rĩ. Go ahead. Gũtũ gwa kũigua ona ritho rĩa kuona cierĩ no Jehova waciũmbire. Rĩu rĩ, anga ndũ kũiguaga rĩ, tiwe oragire kũigua. Rĩu ndetĩkĩrio. Thikĩrĩria, gũtũ gwa kũigua ithe ti cingiura. Gũtũ kũrĩa kũiguaga na ritho rĩrĩa rĩonaga. Gũtũ kũrĩa kũiguaga ũrĩa Ngai aroiga na ritho rĩrĩa rĩonaga ũrĩa Ngai arona. Mũndũ nĩ kũhewa heagwo. No ũtũre kanitha wĩ gĩtumumu na wĩ gĩtaigua. No ũtũre kanitha tondũ ĩna gũtũ kũiguaga na ndwĩna ritho rĩrĩa rĩonaga. Biblia ĩroiga gũtũ kũrĩa kũiguaga na ritho rĩrĩa rĩonaga nĩ Ngai ũheanaga. Nĩkĩo tũkaga kanitha teno
tuoga kanitha teno tuiyurite gugakorwo kwi mundu utanaigua ndu na ndanona undu tondu ndanaheo kuigua gutukuria kuiguaga na ritho riria rionaga ni Ngai uheanaga. Nikio tuthia kanitha tugatwara icunji gutuku ni kuiguite ritho ru ni rionete ndiwe oregete ni Ngai muranitwo ukoretwo wi mutenja ukoretwo wi mutenja nie ndiramuthaitha na undu wa Ngai 2024 ni mwaka ukaririkania ciana ciaku ati niguo mwaka uria Ngai okire na ukimweru agiuka na utheri toi ona kuria oimire ndioi no inde ni akinyire nie ta muciari wanyu ngeadjust mahoya makwa na ngeadjust uria nyonaga na ngeadjust meciria makwa tareke indimurie thini wa Corinthians 3 1 Corinthians yuga atiriri maundu matare mono na matare maiguo na matare mecirio ni mo Ngai akahe andu aria atheru. Riu aiko mugate ndurona ri thikiriria maundu matare mono maundu matare maiguo maundu matare mecirio ni mathondeketwo tukaheo maundu na rutare twari horo wamo tutire tweciria tutire matonya meciini maitu angikorwo ni githeri ri na mugate ri na ngwaci ri no taciguite riu gakiuria atirira ni ndeyuria marai angikorwo Ngai no akuhikire utari wona ona meciria maku matiena capacity ya gwiciria ona nduri wa meciria nduri wa mona nduri wa mai angikorwo niguo Ngai athondekete ukangegia ri githeri gikwaga niki matharu meha terere no kura githaka-ini no nginya giki kirite ngoro yaku gikaria muturire gikaiya gikeno gikaiya wihokeku no nginya githikwo muthi tuinuke tukiuga haleluya. Nie bishop reke hige buku ino nigetha hote kwa kumiona to ndamiona ndirona kuhunjake reke inde murekeria riu ni mutiona ndaria Biblia no mutineheria marai thikiriai 1973 the Eldoret tugithie ngendo cia kuhunjia twatwatwiragwo tongorioi kanitha yakora tongo ni kwa riwe wa Ngai ni horo waku ithuĩ nĩ twamenyerete tongorio nĩ mangiatwĩire maũndũ macio mangĩ mothe no gũtiarĩ mbia cia rũgendo ndoimaga gwitũ Kamũyũ thaa 11 na thaa 11 na nuthu rũcinĩ ngahĩtũka Nandi Hills na ndĩthiĩ Savani ngakinya thaa 2 na nuthu na ndina kĩndũ gĩa kũrĩa no gĩkabũ na cuka na Bible no kũrĩ ũndũ tuonete kũrĩ twaiguĩte 1973 ngĩthoma Maraki 3 mũrani wa 10 atĩ ngeriai test me in this na Ngai ndoigĩte kaingĩ mũgerie na nĩoigĩte ndakagerio but test me in this aya hope nĩ mũraigua oigĩte ndũkagerie ũ Jehova Ngai waku no akiuga in this nĩ ndamũhe rũtha test me in this test me in this rehe icunjĩ cia 10 na mĩhothi na inyuĩ muone kana ndikuria irathimo kuma matu-inĩ mwage ha gũciga. Amen. Nĩguo ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ angĩkorwo tũrathĩnĩka ta ndore matarĩ honokire ona andũ ahonoku nĩguo maroneka makĩna mbia kũrĩ honokire na ũkahana kanitha-inĩ Ngai ta wacokanĩria athĩni kiumia rĩ nĩ mũcemanio wake wa thĩni rĩrĩ Ngai niĩ no nyende Ngai niĩ nĩ ndĩramaka tondũ ũngĩenda harĩa athĩni macemanĩtie aingĩ nĩ kanitha-inĩ
Riu Ngai ngakĩũria atĩrĩrĩ, Ngai nowe Ngai na andũ aya nĩo Ngai, na ici nĩ mahotete kũiya enough, nowe Ngai ndũrĩ ũrahe andũ aku enough, nĩguo nderirwo ũhoro wa maandĩko maya, try me in this. Niĩ ndathire ngĩhoya nyina wa Sera mũtumia wakwa, kamũkebe karĩa twanyuĩte miro, nĩ mũĩ miro, kamũkebe karĩa twanyuĩte miro gathira, ngĩra nyina wa Sera, in the name of God, tondie na mbia cia gũtwara bengi, gĩcunjĩ gĩakwa 10 kĩrĩkoragwo haha, ũguo nĩ tuga mũtingĩruta mbia haha, ngĩmwĩra nĩ gaka, ndona ciringi ngoka ngekĩra 10, ngona ciringi 10 ngekĩra ciringi, ngĩka ũguo 1970, na mbeca icio kamũkebe kau nĩ koyo nĩ nyina wa Sera, ti kwa ngĩruta mbia cia maguta ma tawa, icio itingĩruta, ona ndangĩruta mbia cia ndawa, nĩyo bengi yakwa, kiumia ngatwara kanitha-inĩ. Rekei ndĩmwĩre, mwaka ũcio ũgĩthira, ngĩhingũra account ya mbere Barclays Bank, Moi Avenue, Eldoret. Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkĩte ndĩ thũ yanyu, na kaingĩ mũnabii ti mũrata wa arĩa akora. Wow. Thĩna nĩ riu, ona ũtonga nĩ riu, no ũtonga wĩ kĩrĩa kĩwĩtĩtaga, na thĩna wĩ kĩrĩa kĩwĩtĩtaga. Ũngĩtuĩka mũrũi na Ngai, angĩkorwo ndũngĩruta mboga ĩmwe tware kanitha-inĩ rĩ, na ndũngĩtwara itumbĩ rĩmwe mwakinya 10 rĩ, na ndũngĩtwara ngũkũ ĩmwe rĩ, na ndũngĩtwara ng'ondu rĩ, andũ othe mehokete njĩra cia thĩ, we ugĩte wĩhokete matu-inĩ, nĩkĩo ũtũraga wĩ stagnated, tondũ ũraiguithania na njĩra ĩrĩa ũthurĩte. Amen. Amen. Niĩ ndũgamĩte ndĩ mũira wa Ngai, Ngai no eke ũrĩa oigĩte. Ngai no eke ũrĩa ekĩte atĩa? Oigĩte. Na niĩ ndamwĩra Ngai no eke ũrĩa ekĩte atĩa? Oigĩte. Twathiaga na magũrũ kuma Cape Cabos gũka Kamũyũ Cape Cabos, twathiaga na magũrũ, twakinya Moro, gũtiarĩ mbathi cia gũthiĩ Eriguruoni, twathiaga Leguruoni na magũrũ, kuma Moro gũthiĩ Leguruoni. Kĩu nĩkĩo twarĩ nakĩo, twarĩ anake na twarĩ na hinya. Rĩu andũ acio matuonaga, tondũ amwe nĩ matũire, manyona V8 moigaga Ngai, Ngai, na nĩ ngoiga Ngai, moiga Ngai, na nĩga Ngai. Ona niĩ Ngai nĩ angegetie, Ngai no akũgegie. Angĩkorwo Jabezi nĩaria na Ngai, na ti pastor wa mũririkania, na ti mũthuri wa kanitha, niwe woka kwĩ Ngai, era Ngai, reke mandigeke ũru, na ndigatuĩke ruo, garũra. Onawe hoya ihoya rĩu. Hallelujah. Niĩ Bishop John. We Bishop, andũ aya aku, arĩa mekũigua ũndũ ũyũ, mane megũ surprise. Aya megũtwarithia ngari ciao. Rĩrĩa itarĩ na ngari tũigaga atĩrĩrĩ, ĩno no ĩgwe ingĩikarĩra. Ndigaikarĩra ithandũkũ rĩhanyũre gwe. Nderaga Ngai atĩrĩ, Ngai, na tena magũrũ merĩ mwathani. Ngai, reke ndĩmwĩre, ngĩthiĩ Nandi Hills, kuma rũcinĩ thaa 11 gũthiĩ Savannah Tea Estate, nĩ ngũhĩtũka Nandi Hills. Na reke ndĩmwĩre, ndatuĩkanagĩria mĩgũnda ya thũngũ ya kahũa na ya majani. Ndona mũndũ okĩte na ngari ngamwĩka ũguo, makona ũyũ wĩ wike kahũa-inĩ no gũthiĩ no Ngai mũgũrũki kana mũici. Magatwara ngari na nyamũ, gakĩhũra na rũkũngũ. O rĩrĩa ndarũgamia kora, ngakĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, ona ngorwo ndũkũmaindi niĩ-rĩ, ndũkĩmaindi ibuku rĩrĩ. Ndũkĩmaindi, rĩu Ngai, niĩ nĩ nguĩte Bible. Ona ngorwo, na nĩguo ndahoyaga Ngai, ona ngĩakũ, even if you don't mind me, ibuku rĩtikĩgarũkĩirwo nĩ rũkũngũ mũno. Rĩu ngari ĩno ndĩngiuma mũciĩ tũtarĩ na Bible, tondũ Bibilia nĩyo yaheirwo ngari. Wow. Wow.
ĩno ti ngari ya marai, ĩno nĩ ngari ya Biblia. Na nderaga Ngai nĩma andũ acio na marĩ atũrĩku Ngai ta ici ndĩrameka ũguo kwamba nĩ hũtie to nyumire kamũyũ rĩu gũkũ nĩ kũrĩa akiben rĩu ngageria ĩna ngarũgamia ĩna thoguo ĩkongererwo maguta rũkũngũrũ enough ndĩcoka kũhingũria maitho ndecianĩrwo thĩ ngakĩrwo Mwathani Ngai, even if you don't care me buku ĩno yaku ndĩkĩgũrũkĩirwo nĩ rũkũngũ mũno. Rĩu niĩ ndakĩheo ngari nĩ ndamenyire ti yakwa nĩ ya Bible. Niĩ nguagwo nĩ ngari ĩno hetwo ha gũkuĩrwo nĩ Bible. Nĩkĩ ũngĩra Ngai? Nĩkĩ ũngĩra Ngai? Nĩkĩ ũngĩra Ngai? Na Ngai rĩu nĩ agwetereire. Right now inyuĩ mũikarĩirwo nĩ ciama. Ongorwo ũrenda kũhona nĩ ũkũhona, ũrenda mũgũnda nĩ ũkũhona, ũrenda gĩikaro nĩ ũkũgĩa, ũikarĩirwo nĩ meciria ma biacara na ciana, rũgamai na magũrũ manyu. Rimwe nĩ ndĩrathire kũndũ ndirakora kwĩna cia makanitha ngoria haya nderwo ko ũhoere Kenya gĩkĩ nĩ kĩao nĩ gĩa kanitha tũrahirwo nĩ nyũmba ya Waithaka haya tukahoera tugaikaraga tugathiĩ kũngĩ gĩkĩ nĩ kĩa kĩraheanirwo no nĩ nyũmba ya Samueli haya tukahoera andũ acio rĩ ona ũngĩethogo wa Tanzania ona ũreheogo wa South Africa ona wa India ndũkagiria marathimo. Amen. Tiga gwĩka tondũ andũ nĩ mareka gĩa na gũtũkũrĩa kũiguaga gĩa na ritho rĩrĩa rĩonaga toguo wike Jobu akoiga thĩinĩ wa mũndũ kwĩna roho ũheagwo breath ya Ngai ũkagĩa na ũgĩ tuĩka wa mwanya. Amen. Tiga gũtuĩka ordinary ndũkanarĩhe mbeca ciĩte gĩcunjĩ itarĩ gĩcunjĩ ogo ti gĩcunjĩ ciĩte mũhothi nĩ ikũigua tondũ Ngai arĩga try me in this oguo nĩ kwa kĩrĩa gwĩta gĩcunjĩ ma nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa gwĩta mũhothi nĩ mũhothi no tiĩkua nĩ gĩcunjĩ na we nĩ wĩti gĩcunjĩ oguo no ta mũndũ ũrĩa waiya na we ndũkĩrĩ mũici. Ngai I hope nĩ mũkũnyenda niĩ nĩ njũĩ nĩ hinyire ihũa rĩa andũ amwe haha na nĩ ndahinya rĩrĩ rĩngĩ inyuĩ arũme ũkĩrai tũgetha indo. Amen. Nĩguo inyuĩ arũme ona ngondũ kũndũ ũgũthiĩ ndwĩ na wĩra ũkĩra ta wĩna wĩra. Yes. Ona kama ũkĩra thome Biblia ũcoke ngondũ na wĩra tiga kuonia ciana ndũrĩ wĩra thiĩ kanitha-inĩ hoya Ngai. Amen. Atĩ ũtũre TV-inĩ ndũrĩ mũndũ wa TV ũtoĩ na hũria mũbira nyonaga andũ moĩ nginya wa mbere na wa mũthia. Na ũngĩmũria John 3:16 nĩ ariganĩirwo. Ũngĩmũria Malachi 3:10 ĩyo ndarĩ amĩona atĩ ngeriai. Niĩ ndĩrenda kũ communicate ũtũhoe. Nĩ Ngai ũroiga try me in this. Amen. Wahota gũthiĩ Katoroni no ũgĩthoma nĩ ũkorwo nĩ Ngai try me in this. No thiĩ Heaven's Gate na ikare kwa thikũ 21 na 40 ũkĩhoya gĩkĩ na gĩkĩ na Ngai akwĩra stop try me in this. Ene oe bia tisia kwĩhingĩrwo by the way. No. Kĩama kĩa mbeca nĩ kĩhũthũ mũno. Kĩama kĩa bia tigia kwĩhingĩrwo. Acha. Wona mũndũ ũrehinga nĩ ũndũ wa bia mwĩre amba ũkĩre. Amba ũthiĩ John 3:6 Malachi 3:10. Tiga gũthiĩ kũhoya mũgerie. Ene mũranjigua. Wakora mũndũ ũrathire kwa thikũ ithatũ nĩ ũndũ wa mbeca mwĩre amba ũkĩre thiĩ mũndũ gwĩtwo Malachi 3:10 try me in this muone kana ndikuria ta mbura indo ciage ha gũikara. Niĩ nĩ ndamwĩra nĩ ndahoire kaburi yakwa ndĩkanakome kĩ mũndũ ũtarĩ gĩthomo ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩamendi ngĩmwĩra he handũ ihũa rĩrĩa rĩtarĩkire Mwathani na tondũ ũkoragwo wĩkuo tene na tene rĩ nĩ tũkuongerera na ndĩkanakome mũthĩni kaburi cianyu itigakoma thĩni. Amen. Ndoiga kaburi cianyu itigakoma kĩ athĩni. Amen.
na niĩ ndinamũtũma mũgakua mwatonga. Acha niĩ ndikũrehete gĩkuũ. Kwanja harĩa ndĩkĩonire tondũ ndĩkĩonire ndigetha kĩigĩrĩra ihiga gĩtingĩmenya na kũrĩa niĩ njũkire. Wow. Finally, ũndũ ũrĩa wĩkaga we mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ ũgatũma Ngai akũrathime ũmenyerere. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga Ngai agũtue exceptional atĩ nĩma we ndũragiĩka na nĩona maũndũ nĩ marathiĩ. Ũndũ ũrĩa Ngai onaga ndũkaweherie. Ũcio ũtũmaga Ngai acerere biacara yaku, acerere ciana ciaku cia thukuru, acerere mũthuri guo kana mũtumia, acerere aciari yaku arĩa ũhoyagĩra. Kĩu Ngai onaga, ona ingĩa kũhunjia makĩria hau, kĩu Ngai onaga makĩgitĩre. Ũngĩona ici moka ũrana kĩu tu. Tondũ mangĩkua igoti na mbia na ngari, magũtigĩre kĩu gĩtũmaga Ngai agũcerere, nĩ ũkũhe na ngari njega. Amen. Ili gwĩka atĩa Ngai ũrathime andũ aya. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jabez akiwa mwathani ĩtĩkĩra ndiganyitwo nĩ ũru na ĩtĩkĩra ndigatuĩke ruo. Onawe mũtumia ũyũ maihũra-inĩ rĩaku, mũthuri we nyũmba ĩno mwanake na mũirĩtu, ona mũhunjia ihũra-inĩ ritũ, atĩ Ngai tũtigũtuĩka ruo, tũgũtuĩka kĩrathimo. Na watuĩka kĩrathimo to kĩrathimo andũ mekũrathimwo, ona kĩrĩa wahutia nĩ kĩrĩrathimagwo, na ũrĩa wambĩrĩria nĩ ũrĩtheremaga. Oya moko maitũ, nĩ ndamwenda ĩka 5 o mũndũ ahona mũtigaikare thĩ, no rĩrĩ no kae no ndũkarĩre tu no kae ĩra Ngai ũndũ. Father, in the name of God, oh Lord, this is the 2024, Lord. This is the year of settlement, year of establishment, year of enlargement. Father, in the name of God, we pray that in the name of Jesus Christ, every boy, every girl, every man, every woman, every business, every endeavor, every project, everything that is present here will be a miracle from now. Guturu dotego tuweka kiama. Alimere itu honio. Machiria mahonio. Mwadhani, enlarge our mind. Enlarge our territory. Enlarge our thinking. Enlarge our vision. Enlarge our victory. Enlarge the previous victories. Enlarge. Oh, Rimatanda Rababu Shindiriranda. Fitayarama Satarabaranda. Oh, Rimatayarababa Satarabaranda. Oh, Rimarababa Shandarababura. Newega Gai. Nitwale yago tuweka ruo. Kuri athuri aitũ kana atumia aitũ na ciana citũ na aciari aitũ na andũ aitũ na andũ a kanitha nĩ twarega gũkorwo twĩ ruo, nĩ twarega gũkorwo twĩ thĩna, nĩ tũgũtuĩka kĩrathimo. Indarama satarababura livasaya rababa shandarababura lilababa shandaraba likundia saya rababa liklamasi kuramaga yesuta leva yetu nirababa kamsia litarama baba shanda. We go sidia. In the name of God. Oh, Rima Satarababura, Lilla Baba Shandara Babarata, Sitarababaranda, Likusipoya Rasieta, Litarama Baba Shandara Baralanda, Inda Yarababu Kamsierata, Oh Rama Baba Shandara Babura, Inya Rababa Kamsa Gurutienga, Miguya Sata Yarababaranda, Litarama Babaranda Rababura, Inda Yaraba Satarababura, Oh Rima Baba Shandara Rababura. Ngai rathima kĩgongona gĩkĩ, rathima ndungata John, rathima dada Rachel, rathima O Rima Satarababurianda, Litarama Baranda, rathima shosho wa kĩgongona, rathima kanitha ũyũ, rathima andũ aya, rathima mĩtũrĩre. Nĩ twarega gwĩtwo ruo, nĩ twarega kũhana ruo, nĩ twarega kũrehe thĩna arĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, arĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona kĩko-inĩ gitũ. Riba endelea kuhoya, o moko na igũrũ, kaĩra Ngai wa igũrũ,
tigana na andu hoya mahoya maku gutukuria kuiguaga ni gwaku ritho riria riona ni akuhete ni agwikira miumu ngoro-ini no uigue no uhige indarabasata tugukuhoera Ngai Intarama satarababushu riba sandarabalanda o rima satarababaranda o rima satarababarande li satarababurianda Sietarama satarababurianda onda ya satarababu o rama satarababura o rima satarababura o rama shata second then Rima satarababurianda sandarama shendiria kuspelevara mitriva satarama babushu litrima sitarababura liva satarababura my Bible for the same Second Peter so that I can understand it both well. Gainia wekawe already you are blessed. Good. 2 Peter chapter 1. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and in Jesus our Lord, and his divine power has given us all things that pertain to life. Negwenda kuhoya mahoya meri nitukwamba njurie Bishop Jenga oke haha na Bishop John na Reverend oke haha maikare gatagati to tutihota kumukinyira inyuothe no inyuothe ni mukurathimwo ndoiga inyuothe ni mukurathimwo twaiga mwaka wa 2024 ni mwaka wa settlement mwaka nyumba na mucikare mutiguciaka mukue muguciaka na mwike atia na muikare mukuge na biashara na ithereme ni mukuheo mianya ni Ngai iria turaga imehithe iria turaga imehumbere. God will surprise you.
Oya imoko na iguru. Oya imoko na iguru. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord. Verse number 3. As his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by the glory and virtue. Gai wale amemuwe ne walia na ngoro citu maandiko ma maroiga mwathani ndure na thiri ndure kindu hingiriirie. In accordance to this book, you have instructed grace and peace be multiplied unto you. Guy, you have also instructed your divine power to provide everything we need pertaining to life and godliness. Oya moko manyu na igode mwire. Guy oiga grace ni weta gwatana ikoyu. Wega na thayo wa Ngai ituike multiplied. Ngai ni ahingura account nawe. You will enjoy the grace and peace of God. Come on, you will enjoy the peace and the grace of God. Number 2, you got ready. His divine power, hinya wake wa Ngai ni umuhete na tondu ndurokite na ni ukire ni waheo. Hinya wake wa Ngai ni wamwekeria giothe mwendaga muturire-ini uyu na muheo Ngai nigetha indo icio itikamugoithie. Mutigatungatire indo, mutungatire Ngai. Ndarathima maguru manyu kuria mwathie kurogia thayu. Ndarathima moko manyu kiria mwahutia kirorathimwo. Ndarathima meciria manyu kiria mweciria kirotherema. Twetambia na ritwa cimwethe thiini wa ritwa ria Jesu. Twiga kirathimo kia migunda, kia nyumba, kia muthuri, kia mutumia na ciana, kiromucaria, kiromwihumba ta nguo. Ngai wa muoyo athie mbere yanyu na thutha wanyu mwena na mwena. Oya moko na iguru ihware uruthikiririe kiria giothe aciari aku matageire, kiria giothe gukagu atunyirwo, kiria giothe baba wa guka wanyu atunyirwo, nitwagiathiriria, nitwagita kiamberie kumwetha, kiamberie kumucaria. Ari migunda, ari ithaka, ari mbia, ari biashara, nicio icio niciambĩrĩria gũka. Murugame wega thiini wa Ngai, murugame wega thiini wa kiugo, murugame thiini wa ngwatanĩro, na murugame wega kanitha-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Araika Ngai marotuĩka arĩithi anyu, maromugia mbere na mamugie thutha. Miturire yanyu iroraiha, nitwakania gikuũ, nitwakania mitino, nitwakania ndwari, nitwakania thina, nitwakania kirumi, nitwakania ũru thiini wa ritwa ria Jesu. Yukiai kirathimo kia Ngai. Mahindi manyu marogea na hinya mweru, ngoro cianyu irogea na mahinya meru, ngoro cianyu irogea na maguta meru, ngoro cianyu irogea na maguta meru. Murotungatira Ngai na ngoro cianyu, meciria na indo cianyu. Uria mwendaga gwikira Ngai na mutura mwendaga, Ngai aromuhotithia kuuhingia. Ngai aromurathima. Andu anyu aria mohetwo ni njoi makohwo ni shaitani, marianage kana thuri, maria atataguo kana mamaguo, nitwamohorithia tondu nimetanĩtio na inyuĩ, nitwamohorithia tondu nimetanĩtio na inyuĩ. Mbura ya wega iromurĩra, mwamwĩta aromwĩtĩka. In Jesus name I pray. Rugama uyo uguo please. Reka itũrĩre Ngai rũĩ rwega. Leo kwina wega ũcio nĩ ngwenda tũhoere bishop wanyu na mũtumia wake. Bishop nĩ erirĩirie
maintain neema ya migunda nigetha one ciea na one mbia cia gwaka. Ndamwira ati na ritwa ria Ngai gutire kindu gikurugama kigirirerie uguo kinye. Ngai nieka, Ngai niekite na Ngai niekire. Tuya mari tukuhoere. Rugamai please, roria moko manyu nyothe na guku. Auja ria mwi hau kai murugame haria thutha nigetha mugatuika ira ora tuigire. Rugamai ya hujia ke ona hujia cio angi ageni murugame haha. Matutige maitiriria mothe tondu na twagwitiriria ndungeino koko tuika seleini. Roria moko manyu na guku turi. Itira maguta mai. Thank you. Bishop John na mutumi wako nego murathima na kumurathimira maundu matari maingi no ni mabata no togo buku eno weiga as this book has said 2 Peter chapter 1 verse number 2, grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord, as His divine power has given you all things that pertain to life. Maundu ma kihunjio ona maria metanitio na muturire waku pertaining to life and godliness na Ngai ogukuthiururukia ukugitire ndukahoya indo ici urihoyaga Ngai. Na riu nindakwa thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru maundu maria mothe maundu maria mothe Ngai anjitiire ngeke na tondu ni woka kuri nie nindakurathima na ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru indo iria itakinyirire na itianginyirire cia gutungata indo icio igwethe. Indo icio igwethe kuria itathire Ngai akuhotithia guthie uria itekire Ngai akuhotithia gwika in the mighty name of Jesus. John na Rachel thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru maguru manyu marogea na hinya mweru. Kiria ndagitirirwo ni shaitani na ndu gitikanginyire ni ndamuohorethiria na kirathimo kiria ndinakio ni ndamugaira mutuike hokeku na Ngai na kiria gitumaga Ngai amurathime aromwe hinya wa gukigitira ndamurathimira ugi umenyo utauku kwendwo ni Ngai kwendwo ni andu gwitikirwo ni Ngai na gwitikirwo ni andu utonga wa thi uromwetha migunda na ithaka na nyumba na mbia cia gwaka makanitha mbia cia gwaka mathukuru mbia cia gwaka Bible school na Ngai aronjiga ngona maundu macio. Ngai aronjiga ngona maundu macio. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, imoko mrote na goko tafadhali. Asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu
kurathimira ugi umenyo iaka ria maguta muturire muraihu utari na njai no utari na kiriro. Kenya iromurathima, Africa iromurathima, Africa iromurathima, thĩ iromurathima, Europe iramwitikira na mirango ihinguke na tondu wa ritwa ria Ngai gikeno gia gutungata kiromuingĩhĩra. Aciari anyu na ciana cianyu marogwatĩra kĩrathimo gĩkĩ. In Jesus name nĩndahoya makanitha makwo ugaithwa kwa makanitha makwo shukuru ciakwo dispensary ciakwo in the name of Jesus. In the name of Jesus. Forever you are blessed. Forever you are sustained. Forever you are guarded. You are guided. In the name of Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen, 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 amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Thank you, Jesus. Wihoke mwathani rugendo-ini, no mumenye wega ũtarĩ kanja, ona thĩna tigawe, guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna irio menye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Nokire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ ndendaga atĩa, ndendaga gũtiga
rũgendo-inĩ no mũmenye ũtarĩ nganja ona wona thĩna ndĩguoya guoko-inĩ gwake ndũkaotwo. Twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Dr. Bishop Mungai. Amen. Na twamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Yes, Lord. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kĩrĩa ũkũmũkuithĩtie na kĩrĩa ũkũmũgaĩire ndanaikara na kĩe wiki nĩ atũgaĩra. Nĩguo. Nĩ twamũkĩra Ngai. Yes, Lord. Nĩ twoima ruo-inĩ na nĩ twa amed mahoya maitũ. Nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amen. Nĩ twoima ruo-inĩ. Nĩguo. Ti itherũ nĩ twakũrana ruo rũrũ rũtiarĩ rwa Jabezu. Nĩguo. Tondũ nĩ nyina waciaraga. Yes. Nĩwe waiguĩte ruo agĩkuithia mwana ruo. Nĩ twoima ruo-inĩ rwa aciari aitũ. Nĩ twoima ruo-inĩ rwa ihumo citũ. Nĩ watũgarũrĩra marĩtwa Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũgarũrĩra marĩtwa. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ruo. Ruo rwa ihumo citũ nĩ twetigithũkania na ruo. Ruo rũtiarĩ rwa Jabezu no nĩ atũirĩtĩtwo ruo tondũ nyina nĩ amwĩtire ruo. Nĩ rũgendo rũrĩa mũgerithĩirie. Nĩ twataũkwo ndũngi atĩ nĩ tũkwamendi mahoya maya. Nĩ tũkwamendi ciugo iria twarĩtie. Na ti itherũ mũrĩithi mwega tũtigwĩtwo athĩni rĩngĩ. Tutigwĩtwo ahunithia hĩndĩ ĩngĩ. Tũtikũhunithia wĩra-inĩ waku. Tũtikũhunithia kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũgwĩtwo aciarithia. Tũtikũhunithia. Nĩ twarega gwĩtwo ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Wĩ mũtheru mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wake. Jehova mũige matukũ maingĩ. Kĩrathimo kĩu atũrathima nakĩo twĩ hamwe na mũtumia wakwa eyonere nginya ona ũkũrũ-inĩ wake. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twahingũrithĩrio ũhoro wa gwaka makanitha na mathibitarĩ ona mathukuru. Gũtiĩ mwaka ndwĩkomanĩra maũndũ maya matahingĩte. We Ngai we Ngai na ũngai waku nĩ twaũtĩa mũno. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru tondũ wa gũtwĩhokera ũtonga mũnene wa gũgũtĩithia wa gũkũgocithia. Jehova nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera indo nyingĩ cia gũtũma rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na indo iria ũgũtũhe Ngai ona cianegenerwo ona ciorotwo itiĩhuka na itigathira na tũtigatigithĩria kũruta wĩra ũrĩa tũhete Mwathani. Ona ciaiguĩrwo ũiru citikũinaina to ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Jakubu 1:17 gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtahereirwo igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gwaka igongona. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera na gwaka mathukuru. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera na gwaka Bible school. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera na gwaka mathibitarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩrathimo gĩkĩ Mwathani nĩ twakĩamũkĩra. Nĩ twakĩamũkĩra. Niĩ nĩ ndakĩamũkĩra. Nĩ ndetĩkia wĩ Ngai ũkũgarũra ruo rũrĩa ndũrĩte naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sema amen. Hũrai rũhĩ rwega na uge amen. Ĩyo amen nĩ andũ ahũtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Sera sera Ngai sera tũrathime. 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 Ĩnĩ mandũ ahũtu mainaga ũguo. Andũ
andå ahå tu mainaga atä a mwathani arogocwo na nä guo må ihå rä irwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogocwo må no. Githä tå tiaigua å horo wa mä rutä re coka må huko nä ihinda rä a kå ruta gä cunjä gä a 10 na gä cunjä gä a 10 gä two gä cunjä gä a 10 nä ihinda rä a kå ruta magongona maitå nä ihinda rä a kå ruta mä hothi itå å nyite na guoko gwaku kuorä o nä getha tå hoe. Hä ndä ya kå ruta nä njå ä kå ndå guothe andå no megucagia no ti thä na tondå twerwo wenda gå tonga ti kwä hinga kå rä a na kä. Ngai witå akå rathime baba witå na ndakena nä tondå ndataå kwo å horo wa Ahmed. Mwathani arogocwo. Tero cio må riganä tie ona nä ndataå kwo na nä ngå cenjia. Nä ndä rarä na thä na tondå nä ndä ronaga ndingä hota gå twarithia ngari ya Mercedes tondå ndä mwanake nä nderä te Ngai tondå ndionaga ta ingä tonga kana ta ingä gä a kanyamå. Ngai å ngä kandathima nä ngagå ra ngari ya Mercedes ndwarithie ithaa rĩmwe njoke ngue. Nĩ ndagarũra. Mwathani arogocwo. Amen. Ti ihinda rĩakwa Ahmed. Rĩu nĩ ngũmĩtwarithia na ndũre muoyo. Tondũ ndionaga Ngai tangĩkinya nĩ. Githĩ mũtiona Ngai nĩ akinyanagĩria. Githĩ ndĩmũhete rũgano rũu. Rwarĩ ihoya rĩa ruo tondũ wa thĩna ũrĩa twarĩte na harĩa twarĩ. Ngĩona ai ici ngari cia Mercedes itwarithagio nĩ andũ angĩ. Ngira Ngai nĩ ũngĩkanjĩhokera. Ngũre yakwa ukanjĩtĩkĩria ndwarithie ithaa rĩrĩ njoke ngue ndigũkua. Mercedes ciambĩrĩria kũnjetha. Mwathani arogocwo. Rĩu no rĩo ihoya rĩrĩa ndirikanaga rĩa ruo tondũ nĩ ngari ya kĩrathi githĩ tiguo. Ũguo rĩu wanyona nayo menya ndigũ. Bwana asifiwe sana tondũ ihinda rĩakwa Ahmed. Na iguo tuonaga ta tũĩ no nĩ ndongo nĩ twakora tũtio na nĩkĩo twarutwo. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega ona nĩ tondũ wa gwathĩka. Nĩ wega mũno our dad nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka na ũgakorwo na ũrutani wa Ngai. Ũrutani wa Ngai nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Rĩu ũkĩinũka rĩ ũgũthiĩ ũkiugaga atĩa? Ũgũthiĩ ũkiugaga atĩa? Haya tiga kũu rĩ. Bwana asifiwe sana. Anga nĩ kwamũra no gũkwamũranaga o rĩngĩ. Nĩ kwĩrwo tũtane nĩ kũrathimĩrwo twarathimĩrwo ũhoro wa gwaka makanitha na igongona nĩgetha ũtaũkwo. Nĩ njũĩ ihinda no rĩgũkinya na niĩ nditukanagia maguta. Ithe mũtinjĩtaga Archbishop. Nĩ mũkwenda maconfirmwo. Nĩ mũkwenda guka wanyu oke aconfirm maguta ma Archbishop. Mũtigacoke gwĩtana tarĩ kĩnyũrũri. Mwathani arogocwo. Tarĩ nickname. Rĩu ndĩgũkorwo nick nĩ ekũbanga hau nĩwe ũkũbanga anjĩre ngoka mũthenya mũna kana ngoka mwaka mũna. Mwathani arogocwo. Nĩgetha narĩo rĩtwa rĩa bishop rĩkĩ atĩa? Rĩrũme na rĩconfirmwo tondũ tũkumĩra tũrĩ agima na tũrĩ atorania. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo ũnyite sadaka yaku na ũrũgame. Haleluya. Ũkĩnyite na guoko kuoreo. Ngai tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Maya nĩmo maciaro maitũ ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ orona kĩ ataitĩte thigino. Ĩno nĩ mĩnoga itũ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maitũ. Ĩno nĩ thigino itũ. Twamĩcokia wĩra-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre biacara citũ. Tũrathimĩre mĩnoga itũ. Tũrathimĩre thigino itũ. Ambararia mawĩra maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩruta indo ici twaruta tũrutĩtwo tũthomithĩtio na ngoro theru na meciria matheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Ainithia mũtigithie na mbere. Na andũ acio angĩ arĩa menja mambĩrĩre mathiũrũrũke ũguo moke ũguo nĩgetha tũtikae kũhĩngĩcana mũno haha. Tũthiĩ na mbere na nyĩmbo. Kamwanoga mũikara thĩ mũtarutĩte.
Watu wa nje tunapitia upande wa nje, tunapitia upande wa nje ya shari. Nchi tunapitia upande wa nje, tutarejea ndani. Walio ndani tutulie kwanza. Walio ndani tutulie kwanza. Walio upande wa ndani tunaomba tutulie kidogo. Tuendelee na kigosho. Walio wa nje wakiondoka hivyo ili tuwape space ya kuondoka. Haya, hilo tuamke tukuje. Hilo ndio tunakuja hivyo. Haya. Oh yes. Oh yes. Neguo Ngai, neguo Mwathani. Haya, tuko kwa hilo kutoka nyuma, tunaanzia pale nyuma. Yeah.
wapi? Uguo wendo kaumeho. Njuguna tumefika wapi? Arĩ na gĩkeno andũ a Ngai. Gũtũraho, gũtũraho. Gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtũra, gũtũra. Gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtũra, gũtũra. Gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ. Amen. Ngai ndakĩmũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ tũtiuma mũthenya witũ wa kwaria mũno, uma mũthenya wa kũririkanwo nĩ Ngai. Thiria mũrio namba 4 nĩ yake. Namba 4 nĩ ya Ngai. Na no rĩo rĩathanĩ rĩa kana ririkanaga mũthenya wa Thabatũ nĩgetha wĩkage atĩa? Ũwamũrage. Na tondũ tuma na baba witũ ndikwendaga gũitukania kana kwaria maũndũ maingĩ. Mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ warĩ. Tago Pastor Dan. Nĩwe ũkoragwo Nakuru County. That of May. Mweri 3 wa kaigana. Ndũkũrwara, ndũgũkua, nĩgetha tũtũngane kũ? Bwana asifiwe sana. Mĩtino yothe ya barabara githĩ tũtiehererio. Ruo githĩ tũtiehererio. Ũguo mweri 3 wetano tũrĩ okũ? Na tũgakinya te? Mwathani arogocwo. Na tũgakinya kĩ? Nĩ aigana marathimĩkĩte nginya hau. Hallelujah. Mũtikĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũrathime our dad. Bwana asifiwe sana. Alafu rĩ, he rwĩmbo twainaga. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matũ. Agĩtũi. Alafu tũgĩcoka tũkĩina rũngĩ. Baba dadi witũ moko matheri thie ũguo ndũ. Hei. No nginya tũrathime baba witũ. Moko matheri ndegũthio atĩa? Kũnjũra wega tondũ ndĩramenya nĩ ũkũre na icio nĩ nyinyi George wongerere mbeca. Moko matheri. Kũnjũra wega nĩ ũguo. Inyuĩ ona backslide tũcande tũrĩ gũkũ na inyuĩ ngĩmugithia ihũa rĩa tomba. Haya, nyĩmbo na mwĩke haraka. Ithuĩ nĩ twaigua ũrĩa twerwo. Kũnjũra wega thecere ũheani ũkenete. Nĩ ũguo ũheani ũkenete. Okio kiuga nĩ wehererio kĩ? Nĩ wehererio kĩ? Ruo. Nĩ wehererio kĩ? Ruo. Uga nĩ ndehererio ruo. Igongona o rĩothe rĩ confirmagwo na kĩ? Ndĩrĩkagĩrĩrio na kĩ? Ithuĩ tũthomete ũhoro wa magongona. Ĩni. Uga nĩ wehererio ruo. Nĩ ndacenjerio rĩtwa. Nĩ ndamendi ihoya. O ũrĩa Ngai egũgũteithia. Ngai amũrathime mũno na mũrĩ andũ atheki mũno. Amen.
ndehererio ruo ikaikaria miguu yake agurutado asirurumeria arurumira betonama agame mwaki katia Ngai wakwa ikondenaga mwakara awatini wadika kuninwa nego ciakwa wa mauruma kwa ihenya gateng'era twariga na mũgoma ona mundu raigua ta kuongerera hatina thina ngoro ya kuheana rathimo mwathani arogocwo Ngai amurathime rugamai wega momberarie moko manyu na iguru twerekerie kirathimo kuri our dad our guka. Bwana asifiwe sana na niguka murathime tondu nionete nginya utungata-ini tuguka tucucu tucukuru tumaitu cucu maitu guka ria gatatu utungata-ini kiu ni kiama kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ni Ngai ndaguthaitha unjenjerie ihoya ndiroigaga ati ureke tu nginye miaka 90 ni ndongerera nigetha ndionere andu aingi. Mwathani arogocwo. Ndina maundu maingi ma gucenjia na to tihinda riakwa ria kumumburira mugoka Sunday tene nigetha ndimwire maria mothe njikite atia tukwa med. Mwathani arogocwo na ningumuruta kwa med. Ambarari moko manyu na iguru muge guka witu Jehova arokurathima. Ugai ringi no ni tugucenjia ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ni guthengio ni gutwamurira Bishop na Reverend Rachel. Ni tumukumatia na ni tukunyitirira wira wa Ngai. Ni tondu wa giiko kiu tu Jehova
na atũme mwĩre yu Ngai arogũtũũria na nĩ tũkwendete na nĩ twakenire mũno nĩ ũrĩa wanyitĩrĩire our Archbishop rĩrĩa Jehova aromũrathima. Na atũme nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu watũrathima nakĩo na ũrutani ũcio watũruta nĩ twateithĩka hamwe na nyũmba yaku, mũtumia na ciana ciaku. Gũtirĩ rũciaro rwaku rũkũhurunjwo nĩ Shaitani. Gũtirĩ rũciaro rwaku rwa gũciara na mwĩrĩ na thakame ona rwa kĩroho rũkũnyarirwo nĩ ndaimono. Jehova arokũrathima. Ambararĩria indungata cia Ngai moko iria tuma nacio gũkũ ciothe, a Theophilus na arĩa matarĩ a Theophilus, muge ndungata cia Ngai nĩ tũmwendete, nĩ mũraruta wĩra wa Ngai na kĩo. Jehova aromũrathima. Amen. Tũrathime kanitha witũ wa online, andũ arĩa marĩ Amerika, andũ arĩa marĩ UK, arĩa marĩ aitũ, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ a kanitha wa online, Theophilus members, thĩno yothe ya Ngai handũ ya rũma, harĩa tũiguĩkaga, arĩa tũnyitanagĩra nao, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, na arĩa matatuĩkaga mĩgarũ, Jehova aromũrathima. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Tathama harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre twerwo tũtonge na twendane. Ndakũrathĩra mwaka ũyũ ũgĩthira, ugoka nginya ũcenjetie nguo ĩno wĩkĩrĩte. Thuti ĩyo tiyo ũgoka nayo, ona style ĩno ya njuĩrĩ tiyo ũgoka wohetwo, na atumia aitũ muohwo njuĩrĩ cia goro. Mwĩre we wĩ mũrata wa Ngai, na arata Ngai matwaranaga na Ngai, na nĩkĩo twĩtaga Theophilus Church. Jehova arokũrathima. Mwĩre niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, we wĩ mũrata wa Ngai. Wega no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na maruoro mothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndamwĩtĩria riri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũrogĩa na ũtonga mũnene, mũrotaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mũrotherema ũtungata-inĩ, mũrotherema iheo-inĩ cianyu,
cirĩ cia ũini, irĩ cia ũrutani, irĩ cia ũhunjia, Ngai aromwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kũrathima maitũ wa kĩgongona, maitũ ndariganagĩra. Ugai our Bishop Reverend Lecho wa Gĩthirĩ nĩ wĩkĩte wega nĩ kũnyitĩrĩra ndadi, nake akanyitĩrĩra guka witũ na arata a kĩgongona. Korwo nĩ ũroigire gũtigetanwo, gũtingĩretanirwo tondũ wa hinya wa ũtungata na hinya wa mũtumia. No tondũ nĩ wohorete ndadi ahote gũtungata Jehova, amen. Mwathĩrĩrie ithayũ. Tũrathime Bishop Jenga tondũ ndamũtũma thiaga ihenya. Ona wone mũritũ nĩ ateng'eraga. Mwathani arogocwo. Na kũrĩa tũhungurĩte Ngai nĩ atũhotanĩire kũndũ kũingĩ. Mwĩrei mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Bishop Jenga hamwe na nyũmba yaku nĩ tũkwendete. Jehova arokũrathima. Amen. Andũ me kĩgongona-inĩ marathimagwo. Twĩna cũcũ wake. Nĩ muona ta ndwarithagia ũru. Nĩ amenyagĩrĩra. Haha ona ti ũthoni nĩ ũra. He handũ Jesũ akinyanĩrie na arutwo ake akĩmera ndigũcoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ. Ndĩrĩmwĩtaga arata akwa. Rĩu ti ũthoni nĩ arata. No he handũ tũtigĩtie. Cũcũ wa kĩgongona. Jehova arokũrathima. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩonĩ muoyo, Iyũra nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩa na thĩnoga ciothe no thithino Jesũ amĩthithĩte matata marakame kĩheo nĩ muoyo, Iyũra nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩa na thĩnoga ciothe no thithino wendo tuĩke mũnene ĩnyihe wathĩke ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, Iyũra nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩa na mĩnoga ciothe no thithino atũme moranire nĩ mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmatokeria kĩheo nĩ muoyo, Iyũra nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩa na mĩnoga ciothe no thithino Jesũ arĩithire Ngai thithine itĩka matata marakame kĩheo nĩ muoyo, Iyũra nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩa na mĩnoga ciothe no thithino atũmwe moranire mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo, Iyũra nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno,
ucio ngä mwä re rathimwo må ndå wa Ngai, mwä re rathimwo må ndå wa Ngai, mwä re wega wa Ngai å kå igane, no tugi wa Ngai å kå igane, mwä re gä kombe gä a cai kä rendi, mwä re gä kombe kä a randi gä a cai kä rendi na kamå gate ndagatå tigä re, na nä njå Ngai nä gå tå rathima na gå tuä ka maå ndå mega. Tungatä ria itå tå gå ikara o hau, nä njå nä tå kå hangä rwo o hau tå ikarä te thä, na nä njå Ngai witå nä mwä hokeku. Ndå kahatä kane, cai nä må ingä, ndå ngä thira, mä gate nä mä ingä, ndå ngä nina. Å guo reke twambä rä ria arä a me harä a nja, na nä njå tå ngä hoeirwo nä tå ngä ambä rä irie, na nä njå Ngai witå nä gå tuä ka maå ndå mega nä tondå nä mwagä rä ru na nä mwä hokeku. Pastor Karo, tå hoere cai. Tucokie ngatho baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru. Thengio nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte na kĩndũ tũngĩnyua ona kũrĩa. Ndahoya ĩtuĩke kĩrathimo tũkĩnyuanĩra na kũrĩanĩra hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Thank you so much. Ketwambĩrĩrie ciana citũ arĩa me harĩa acari. Thank you. Kanitha witũ online, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ũguo Ngai wa mwaro mũrathima. Njũgũna ciana citũ tũngĩciambĩrĩirie hau ũguo wameanza Theophilas TV. Monthly prayers. Vinwa Theophilas TV.
kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma. Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria. Guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge. Nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma. Nĩngwĩrirĩirie na nyota
kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ yaigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre
kahorie. Monthly prayers. Thĩinĩ wa Theophilus TV.